Andamwacũnithia itunda ekorire magerio-inĩ kiugo nĩkĩneka embu ndũrũme gĩũkaga thutha. Andamwacũnithia itunda ekorire magerio-inĩ kiugo nĩkĩneka embu ndũrũme gĩũkaga thutha. Chunga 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 sana kũhurumũka kĩroko wikore rumu na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ. Chunga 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 sana kũhurumũka kĩroko wikore na gĩtha no ambuti Ngai ũtakenda kuona. Macharia wa Wairimo salimia ngeno wakaria sana. Kĩrabu kĩrĩ matawa marona marundurundu mamenũkĩra mũrebi netiwaki ndangĩmĩona. Ona cũcũ mũkũrũ angĩtuĩkania kĩrabu thĩinĩ nĩũkũigua mũrebi akiuga kairĩtu ũkonyue mũcuba. Ona cũcũ mũkũrũ angĩtuĩkania kĩrabu thĩinĩ nĩũkũigua mũrebi akiuga kairĩtu ũkonyue mũcuba. Chunga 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 sana kũhurumũka kĩroko wikore rumu na gĩtha no takenda kuona rĩngĩ. Chunga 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 sana kũhurumũka kĩroko wikore na gĩtha no ambuti Ngai ũtakenda kuona. Wikore na gĩthanwa. Yeah. Gĩtawo exhauster ũrĩa ũkũrĩa Rongai. Salimia Gakumo sana arĩa ũkũrĩa Magumu. Gĩtawo wa Kagwanja ũrĩa ũkũrĩa Komothai Gĩthũngũri iko kitu. Steve wa the Bulls. Mũciri wa Maina ũrĩa ũkũrĩa Gatũndũ ndeithia jeshi mũno. Chunga sana. Weka Waweru wa Fine Police. Salimia watu wa Dagoretti. Etagwo Franco Wasubu arå rwĩtagwo gĩthanwa rwakinya ndagĩka 31. Icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Karibu sana, tũcũacũe twĩ hamwe, kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. 22989 Inoro KE Njũgũna Irimũ official na of course mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra tũigue wega mũno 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 mũno. Tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe o nginya muda wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Karibu sana. Tũrĩrũgama ciahanda ĩmwe ya hwaĩ-inĩ no mbere ĩno arĩ mũthenya mwega wa Health Thursday, tarĩki 14 ũyũ wa kanana mwaka wa 2025. You're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. O jambo jambo jambo, jambo. Atĩrĩrĩ. Wanyua. Wanyua kinĩ. Wanyua. Wanyua kinĩ. Wathubĩni. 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 Wathubĩni mũthuri. Niĩ ndirĩ kaũru. One hũ. Rũgongo rwanyu nĩ rwega. Rũgongo rwitũ rũtirĩ problem. Gĩtogothi kwerwo atĩa? Gĩtogothi nĩ kĩhoro. One hũ. Gĩtogothi nĩ kĩhoro. Andũ akuo nĩ akenu. One hũ. Nĩ ngatho tũracokia oro ũguo. Ti bũthi kana ũndũ mũnene. One. Tũracokia ngatho nĩ Mwathani. Na nĩ agĩrĩire kũgocagwo. Nĩ tondũ nĩ wa gwĩkwo atĩa? Nĩ wa kũgocagwo. Mahinda marĩ mothe. Na ndarĩ irio ingĩ arĩaga. Abana. Aca arĩaga kĩgoco. Mũtungatĩri. Hĩndĩ ĩrĩa wamũgoca rĩ, Nĩ arũme o wa gatũĩ. Harĩ mũtungatĩri ona no mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Jeremia. Nĩ na rwĩmbo rugaga o ũguo. Atĩ kĩgoco Kĩgoco nĩ irio cia nĩ Ngai. irio cia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa wagoca Ngai rĩ, nĩ akenaga mũno. Na agagĩkũhingĩria oro tũmabata oro tũnyinyi. Na ti atĩ Ngai ndakoragwo oĩ mabata maku. Aca, nĩ akoragwo amoĩ, no nĩ wega ũgakĩmwĩtaga kĩ kaingĩ ma. One hũ. Ĩĩ, ũkamwĩtaga kaingĩ ma. Ona nĩ harĩ rwĩmbo rwĩragwo o ũguo. Rũkerwo. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ? Ĩĩ, kũmwarĩria kaingĩ ma. Ĩĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩtĩre gũkĩmwaragĩria kaingĩ ma? Ĩĩ, rĩu ũgakĩmwaragĩria kĩ? O kaingĩ ma. Na tene rĩ, tene tene gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndũĩ Ngai nde, okay, Ngai arĩ kuo, no Jesu Kristo ndaingĩrĩte. Jesu haya, mbere ya mũthũngũ okĩte Afrika rĩ, Ngai nĩ arĩ o kuo. Ngai arĩ o kuo. Kĩrĩa kĩagaga nĩ Jesu. Nĩ Jesu. Jesu na nĩwe Mary, na tũtataũkĩtwo. Mary, na Juthubu. Andũ acio othe a New Testament rĩ, tũtiataũkĩtwo. Na Ngai witũ wa mũgĩkũyũ rĩ, ndarĩ handũ andĩkĩtwo. Aca, ithuĩ twamũĩ, twataũkagwo nĩ Ngai kũringana na mawĩko make na maũndũ marĩa we mwene ekaga thutha wa kwĩrwo nĩ andũ ameke. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩweka wega nĩ kũgweta ũguo. Ta njĩtĩkĩria ngũrie atĩrĩrĩ tu, na hihi tondũ wa itũmi ciaku cia kĩwĩtĩkio, ndĩrehoka ndũgũkĩoya offense. We nĩ ngwendete. Ndingĩoya offense. Nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩraga kũũrio. Ĩĩ, niĩ njũragia kaingĩ ma, tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, ũhoro ũyũ ũhithĩtwo njũhĩga na imenyi, ũkahithũrĩrio andũ matarĩ kĩene ta mũkũrinũ karwĩmbo. Atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo njũhĩga na imenyi, ũkahithwo andũ mena ndigiri, ũkahithwo andũ atongu, ũkahithũrĩrwo mũkũrinũ ũthiaga na nduthi. Rĩu rĩ, niĩ ndĩna wĩigĩrĩrĩki, tondũ gĩtũmi gĩakwa rĩ, no ũkorwo na ndiandĩkirwo Inoro atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Mũriũ, no ũkorwo ndandĩkĩtwo gũkũ ndũkanahĩe. One hũ. Tũikaranie nawe, ndigĩrĩre nĩ wona muoyo, na nĩ ndĩtigagĩra mũno ndũkambe kũhonoka, tondũ mission yakwa ya gũkũ no ũkorwo ĩrĩ gũkũhonokia. Wetĩkĩra Ngai rĩ, njũke ũngĩkua. Ĩĩ, rĩu nĩ ngenaga rĩrĩa ũraregarega ũguo, ngamenya mission ciakwa itirĩ irathira gũkũ thĩ ĩno, no gũikaikara, no gũikaikara. Atĩrĩrĩ, ndeithia atĩrĩrĩ, mũndũ mũirũ rĩ, amenyaga Ngai kumana na ciĩko ciake. Gatagatĩ ga ciĩko ingĩ nyingĩ cia Ngai rĩ, kuria mbura nĩ gĩko kĩa Ngai? Kuria mbura nĩ gĩko kĩa Ngai. That was directly connected to God. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ira mathaa ma thaa 1 ũguo, ma thaa 2-inĩ rĩ, ĩrorete rĩ, nĩ ndĩrahĩtũkire harĩa Gĩkũyũ, na nĩ ndĩrahĩtũkire handũ hegwĩtwo Mũthĩga, na nĩ ndĩrahĩtũkire handũ hegwĩtwo 87, na nĩ harathuthuaga. Nĩ Ngai ũrathuthuagia? Nĩ Ngai ũrathuthuagia mbura ĩyo. Nawe. Nĩ Ngai ũrathuthuagia mbura ĩyo. Through order, his own order. Through order nĩ atia? Ke ngũtarĩrie. Rĩu ndĩrenda wambe ũhingũre njĩra ciothe cia kũigua, njĩra cia Ngai cia kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ. Nyinithia karwĩmbo karĩa ga kũhingũra. Bas, kuno. Wasumbundĩraheirwo rũgano tango nĩ Ndiendete, ndĩrenda ũthomithie karwĩmbo kau, ndĩrenda kũinithagia Wairimũ. Kuno kunũra matũ, uga ũguo. Kuno kunũra matũ. Kuno kunũra matũ. Kuno kunũra matũ. Waigua mwathani agĩta kĩrĩndĩ, kuno kunũra matũ, ndũine. Waigua mwathani Agĩta kĩrĩndĩ, kuno kunũra matũ. Haya, tũine hamwe rĩu. One, two, sing. Kuno kunũra matũ, kuno kunũra matũ, waigua mwathani agĩta kĩrĩndĩ, kuno kunũra matũ. Ndĩrenda ũkunũre matũ, na nĩ ngũgũcokia thutha hanini, nĩgetha kĩũria kĩu gĩaku rĩ, ndĩkĩhande, ndĩkĩrĩmĩre, ndĩgĩthikĩrĩre, na kĩgethwo thĩinĩ wa ngoro yaku. One hũ. Ngai rĩ, nĩ Ngai wa mũbango. He's a God of order. Ngai nĩ arĩ mĩtaratara. Ngai nĩ arĩ mũbango na mũtaratara wake. Nĩkĩo wonaga ngui rĩ, ĩciaraga kagui. Nĩkĩo wonaga mboco rĩ, ĩciaraga mboco. Nĩkĩo wonaga mũbebe rĩ, umaga mbembe. Nĩkĩo wonaga Njogu rĩ ĩciaraga gacogu. Gacogu. Ĩĩ. Tondũ nĩ Ngai wĩkĩ otherwise ko Ngai ndarĩ mũbango rĩ, na nĩwe ũkoragwo na ũciari rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkiraga ũkona mũndũ aciara kana kena mũguongo, ko gũtirĩ onda ya Ngai. Iko shida. Rĩ ũkona kana kena kaniũrũ karaihu na wakanengereria cai rĩ, handũ hakoe na moko rĩ, ũkona kaũnyita ũũ na iniũrũ, Katango. because God Ehe. is God Kũrĩ of hĩndĩ mbũri order. Harĩ hĩndĩ mbũri ĩngĩciaraga kĩihũ. Ĩĩ, ũgakora mbũri yanyu ĩraciarire kĩihũ, kana ũgakora atĩrĩrĩ, ngũkũ yanyu rĩ, nĩ yaciara kagogo. You get? No Ngai nĩ Ngai wake. Wa mũtaratara. Ngai wa mũtaratara. Okay. Ngai ithuĩ agĩtũmba rĩ, we are co-workers of God. Ehe. Ehe. Mũndũ akĩũmbwo nĩ Ngai rĩ, nĩ marutithanagia wĩra na Ngai. Wanyita? Twĩ co-worker a Ngai. Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩake kĩonene akĩruta wĩra rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutithanagia wĩra nake. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ kuo mũthĩ ũyũ rĩ, othe ti Ngai wamombire. Ngai ombire andũ, agĩcoka akĩrehe order yake, tũkĩambĩrĩria gũciaranaga. That is right. Ũgakora mũthuri na mũtimia rĩ, nĩ maciara kamũndũ. Kamũndũ gaka nako gaikaikara gakaneneha gakagĩa mũtimia, gagaciara tũmũndũ. Tũmũndũ tũtũ natuo tũgaikaikara tũgaciara tũmũndũ, because we are co-workers of God through his order. We ona ũngĩenda gũciara gacembura ndũngĩciara, tondũ Ngai nĩ Ngai wake Wa wa mũtaratara. Mũtaratara. Agekĩra mũtaratara ũcio thĩinĩ waku, nawe ũgatuĩka co-worker of of God. God. Hau nĩ wamba wanyita? Yes. Ngai through mũtaratara wake rĩ, na through we as the co-workers, atũhe mũbango ũcio rĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia nĩcha na mbere rĩ, through ciĩko citũ njũru rĩ, tũgathũkia, through ciĩko citũ njega rĩ, tũgathondeka. You get? Very well. Ngai nĩoĩ nĩ gũkura, no ithuĩ thuru na nĩ abangĩte mbura, no ithuĩ through ciĩko citũ rĩ, no tũgirie mbura yure. Number one, through climate change, twathũkia environment rĩ, Ngai ona arĩ na mũbango wake rĩ, na arĩ na kĩrĩ, no age gũtũhũthĩra tũhana co-workers. Nĩ wanyita? Ta rĩu rĩ, sorry to say this, it is a very bad example, but it is the only example that I have, na ũnjohere nĩ gũkĩhũthĩra example ta ĩno. Ũmũthĩ ũyũ ingĩtuĩka wa hũra ũmwe rĩ, Ngai ona akĩendaga ngie ciana rĩ, no ngie, tondũ wamba wathũkia kĩ order ya Ngai. Mũtaratara. Nĩwanyita? Wamba wathũkia order ya Ngai, onako Ngai nĩ akwendaga ũgĩe ciana, nĩ ũkwaga kĩ? Ciana. Nĩ ũkwaga ciana. Are you getting it? Do you know? Do you Hau know? haraurire rĩ, tũngĩthũkia rĩ rĩera rĩ, nĩ ũrĩa ciana haure. Gũthũkia rĩera atĩa? Tũngĩthũkia rĩera, okay, ti gũgĩthũkia rĩera ritera rĩ. Wasukundirairwo rũgano. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tuchafue mazingira. Oh, okay. Tũthũkie Marĩa matũrigicĩirie. Marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ũreciria ta Wauga rĩera rĩ. Ĩ, ndaigua gũthũkia rĩera rĩ. Haroneka ta gũtũ gũkĩrĩte tũboco. Iko shida. Nĩ atĩrĩrĩ, mũtaratara wa Ngai. Hau nĩ ũrauga wega. Ngai nĩ arĩ mĩtaratara, nĩ arĩ maũndũ marĩa abangĩte nĩmo nomo. Marĩa mangĩ tuonaga rĩ nĩ abnormality. Nĩ abnormalities. That is okay. Do you know ndakũria ũguo nĩkĩ? Ndakũria kana nĩ Ngai ũrauragia nĩ tondũ wa rĩrĩ, mabũrũri maingĩ ma kĩarabu rĩ, ma Middle East rĩ, nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo cloud seeding. Gũ cloud seed rĩ, nĩ gũita cumbĩ matu-inĩ. Wanyita? Cumbĩ rĩ, mũtugo waguo ũngĩitĩka handũ rĩ, he kaũndũ mũndũ akoraga wĩ mũhuhuyu. That one you know. Yes. Nĩ tondũ Humidity. Ĩĩ, nĩ ũndũ concentration ya rĩera rĩ, ya wĩigũ nja wa rĩera rĩ, ĩgũkũ atmosphere-inĩ, ũguo ũgakorwo atĩ concentration ya cumbĩ ĩ igũrũ thĩinĩ wa molecule cia cumbĩ, koguo ĩgataha maĩ. Nĩguo ũngĩrĩa cumbĩ mũingĩ rĩ, chances nĩ atĩ nĩ ũkũ dehydrate. That one you know. Nĩguo. Mabũrũri ma kĩarabu rĩ, mara cloud seed, magaita cumbĩ kũrĩa igũrũ, kũrĩa kũhehu. Ndũĩ o ũrĩa the higher you go, the cooler it becomes. Rĩu kũu kũhehu rĩ, magaita cumbĩ. Maita cumbĩ ũcio rĩ, cumbĩ ũcio ũkaura wĩ mbura. Are they making the rain? Tauga biũ. Nĩ mbura marathondeka? Gũtirĩ mbura marathondeka. Tauga biũ. Gũtirĩ mbura marathondeka. Nĩ gũcokanĩrĩria maracokanĩrĩria maĩ marĩa mauma kũrĩa atmosphere-inĩ. Atmosphere-inĩ. Order ya Ngai ĩrĩ oho. It is only that they are becoming co-workers of God. O makomba. Ĩ no kũmba maromba. Maromba- Na ti maromba kũmba kabura. from nothing. Acha. No gũcokanĩrĩria maracokanĩrĩria mbura ĩyo ĩkaura harĩa mamĩbataire. No, that is right. You get? So they are co-workers of God. God. Gũtirĩ handũ maunĩte order ya Ngai. They are co-workers of God. Nĩ gũteithĩrĩria marateithania na Ngai wĩra. Magacoka makahanda. Mahanda rĩ, nĩ chegathiĩ na mbere. They are co-workers of God. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tene na nĩho tuma rĩ. Nĩ kwarĩ Ngai. Tamba ũnjokerie atĩrĩrĩ, tamba ũnjokerie atĩrĩrĩ, nĩguo nyotoke hau. Ngai rĩ, maũndũ mothe tuge kwa mũhiano kũrĩa gwitũ Gĩtogothi gũgĩthuthua rĩ, kana kwanyu Kagonye gũkiura rĩ, kana kwanyu Kagonye kwĩ riũa na gwitũ kwĩ kĩbii rĩ, Ngai nĩ amenyaga gwĩ kĩbii Gĩtogothi? Ngai nĩ amenyaga. Ngai Nĩ maũndũ marĩa atindagĩrĩra namo? Ti within maũndũ marĩa atindagĩrĩra namo, tondũ nawe nĩ akũhete rĩrĩ. Because tũ maũndũ tũingĩ tuo. Nĩ akũhete rĩrĩ ũgĩ wa gũkorwo ũrĩ co-worker. You are the co-worker of God. That is right. Ũkamenya atĩrĩrĩ, twaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩ, itũ mbura Gĩtogothi ndĩkaura ĩ. One hũ. Kaĩ Kenya itũ nĩ kũma ĩ. Ũguo mũgathondeka mbura yanyu through kũhanda mĩtĩ, kwaga gũtogia mũno, gwĩka atĩa, mbura ĩkauraga o ũrĩa Ngai abangĩte through order yake. Okay. Na wanyita? Tucoke Gĩkũyũ. Rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ maragia na Ngai na mbura ĩkaura. Oh. Ĩni Gĩkũyũ-inĩ magĩthiĩ kũhoya Ngai harĩa mũgumo-inĩ, magĩthiĩ gũthĩnjĩra Ngai rĩ, magĩthiaga na macoya. Ti magũthĩnjĩra icoya rĩa rĩrĩ rĩa irigũ. Ihuti rĩa irigũ. Ihuti rĩa irigũ. Ti tondũ wa gũthiĩ gũthĩnjĩra ho. Aya. Ĩhĩ nĩ tondũ marĩinũka makiuragĩrwo. They would ask for rain and God would, oh yes. Kwagĩte mbura kana gwĩ kĩmera gĩtanye. Kwagĩte mbura biũ harĩa yuragĩra kĩmera-inĩ ĩkaga. Makahanda maita ta merĩ ikĩũmaga ikĩũmaga. Makauga ĩhĩ reke itũthaithe Ngai rĩu. And they would go and they nĩ mathaithaga Ngai na akaigua. O ta ũmũthĩ ũrĩa tũmũthaithaga na akaigua. Nĩ mathaithaga Ngai na akaigua. Ko ũtarona na harĩa hanyu Rĩmuru tũrarĩ mahoya mũthenya ũngĩ. Ma Ma accidents, ma mĩtino. Ma mĩtino, ĩ. Ndũrona atungatĩri acio nĩ marutire wĩra mwega na ndinakiuga ũguo ngoma igue atĩ acokie mĩtino hau. Ndũrona nĩ hahorerire tondũ Ngai etwo nĩ aiguaga. Okay. Are you getting it? Yes, I do. Ona tene hĩndĩ ya Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Ngai etwo rĩ, no ekaga atĩa? No aiguaga. No aiguaga, no One hũ. tũtiũĩ Jesu. Ithuĩ tũtiĩtaga Ngai through Jesu Kristo. Acha. Abana. Jesu Kristo nĩ gũka arokire ara introduce off late. Hĩndĩ ĩyo Arokire mũgeni. Arokire mũgeni. Na agĩũka na tũkĩmwĩtĩkĩra. Kĩrĩa ithuĩ tũiguaga Jesu tarĩ wa gũtũũra gũkũ tene na tene rĩ, nĩ tondũ twaciarirwo o akĩhunjagio. Twamũkoreire arĩ o kuo. Arĩ o kuo. Okay. Na okire, tũkĩ-introduce-rwo Ngai rĩ, nĩ aingĩranire wega mũno na Mũafrika. Mũafrika agĩkora rĩrĩ, tũndũ tũrĩa tũrerwo Ngai wa Isiraeli arenda rĩ, anga no ta tuo nake Mũgĩkũyũ arenda. Kwanja One mũno hũ. mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Kũndũ kũrĩa nĩ maruaga, na ithuĩ nĩ tũruaga, makĩona rĩu nĩ igongona rĩmwe ũngĩehereria Mũgĩkũyũ aigue arĩ failure. Ta rĩu kũroka ndini yuge Mũgĩkũyũ ndakaruage. Ĩyo tũngĩhũrana nayo kuma gĩcũa-inĩ. Ona ndĩngĩingĩra na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Tũngĩmĩrumĩria harĩa Voi. Nĩkĩ? Tondũ nĩ yamba yathiĩ na our right of passage. Ũguo korwo okĩte kuga tũtikarue rĩ, ndini nĩ tũngĩarũire nayo. No rĩu okire tũkĩona haiya. Yona mũndũ ũyũ nake ti kipi. Na ithuĩ tũtirenda gũtũra tũrĩ ipi. Na Ĩkĩingĩra. at that time rĩ, at that time, ndagwetire ũhoro wĩgiĩ irua rĩa atumia rĩrĩa rĩarĩ kuo matukũ macio. Rĩu rĩtiambire kũhũranwo narĩo. Ndagwetire ũguo. Okay. Ndambire kwaria, rĩu rĩoka kũhũranwo narĩo thutha wa Oh, much later. civilization. Much later. Even after independence. Nĩrĩo rĩoka kũhũranwo narĩo. Irua rĩa mũirĩtu rĩ, rĩahwererekera tarĩ. Rĩu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Mostly. Thĩinĩ wa interiors, tatigana na kũndũ ta hihi gwitũ Kiambu, na gũkũ Nairobi, na hihi area cia rũgongo rwa Rĩhe Mũrang'a, gũkũ area after cia Gatanga. independence, after 60s rĩ, nĩrĩo rĩu rĩoka rĩarũo narĩo nĩ thirikari ĩno current. Otherwise mũthũngũ no arũaga narĩo, but he wouldn't have made it. Rĩu rĩarũo narĩo nĩ thirikari ĩno. Because them nĩ mendaga atumia arĩa marĩ kuo ihinda Nĩ rĩu. mendaga na yarĩ right of passage. No rĩu rĩ, nĩrĩa mũthũngũ no ahũranaga narĩo, no ndangĩatoririe mbara ĩyo ĩtarĩ from within. Nĩkĩo rĩu rĩoka rĩ rĩu rĩkĩhũranwo narĩo from within. Ĩĩ. Namba tu rĩ, Ngai ũrĩa wokire rĩ, wa kuma kũrĩa majuu rĩ, tuoka kwĩrwo ũhoro wake rĩ, nĩ athĩnjagĩrwo, tondũ twaheagwo ng'ano cia Elija, nĩ twaheanagwo ng'ano cia mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, na ithuĩ nĩ twagĩthĩnjagĩra mũgumo-inĩ, na nĩ moĩ Ngai nĩ athiaga gũthĩnjĩrwo kĩrĩma-inĩ. Tũkĩigua hĩ marathiĩ kũhoera kĩrĩma-inĩ, ĩ no athiĩte kĩrĩma-inĩ? Ĩ Iburahĩmu akĩrĩ kuo athiĩte gũthĩnjĩra mũriũ? Haiya, Mutha agĩrire mathaniko kĩrĩma igũrũ. Haiya, na ithuĩ tũhoyaga Ngai waku akĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma. Anga nĩwe. Ngai nĩ ũrĩ ũyũ. Atĩ kĩrĩma, ona Jesu rĩ, athire kũhoera kĩrĩma-inĩ. Ngai nĩ ũmwe ũyũ. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩtĩkagĩra. Tondũ maũndũ maingĩ nĩ mekire atĩa? Nĩ mahananire. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa tũtekaga, tũtiahoyaga through Jesus Christ, no Ngai arĩ o kuo. Mũthũngũ hĩndĩ aroka rĩ, na karũgano kau anga nĩ ndĩkũhoya hĩndĩ ĩmwe wega. Hĩndĩ ya mũthũngũ aroka rĩ, nĩ okire akĩgwetaga Jesu kana okire kũmũgweta thutha mũtheri? Mũthũngũ agĩũka rĩ, surprisingly rĩ, okire akĩgwetaga Ngai na Jesu, wanyita? Okay. No ũririkane andũ aya matiokire marĩ kanitha ũmwe. Hau wambe ũnyite. Ĩĩ, mũthũngũ ũmwe agĩũka kumĩrĩra na haha Rabai missionaries. Mũthũngũ ũcio ũngĩ wa Scotland nake agĩũka akiumĩrĩra haha Gĩkũyũ. Thogoto. Thogoto. Mũthũngũ ũcio ũngĩ nake wa mũgatoriki rĩ, nake ndaumĩrĩire hau. So maumĩrĩire kũndũ kũingĩ. Mũroma. Mũroma nake ndaumĩrĩire hau. Na nĩ kũrĩ angĩ mathire rĩrĩ, area ĩrĩa cia Kĩnjabi. Cia Kĩnjabi. Hau na no harĩ na nake. Hau ũguo. Ũguo ũnyite atĩrĩrĩ, o ndini rĩ yokaga noguo ĩtĩkĩtie. Ndini nyingĩ rĩ nĩ cietĩkagĩra ũhoro wa Jesu Kristo, no imwe rĩ itiahunjagia Jesu Kristo throughout ũguo. Aca. Mambire magĩũka na Ngai. However, acio mokire concurrently, o hamwe. Kĩrĩa matambire gũtwĩra athũngũ rĩ, nĩ atĩ nĩ maroka na ũndũ political. Tauga biũ hau. Matiokaga na anything to do with the civilization kana anything to do with atĩ gũtũ colonize. No, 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 no. Mũthũngũ agĩũka, mũthũngũ ũrĩa warĩ wa mbere kũingĩra gũkũ rĩ, nĩ mĩgate ĩno wonaga ĩtagwo Elliot's. Ĩno ĩno ĩno. Ĩno ĩtagwo Elliot's nĩ mĩkũrũ. Ĩyo nĩ mĩgate mĩkũrũ. Acio nĩo mambire kũingĩra kũndũ kũrĩkũ na matiarugaga o Marĩ mĩgate. aigithia. Ĩrĩ kambuni ya wonjorithia. Magĩũka, moka rĩ, moka rĩ, makĩhũra thikũ cigana ũna. Nĩwanyita? Makĩona bũrũri nĩ mwega ũyũ. Magĩta angĩ, magĩta angĩ, magĩta angĩ. Gavana magĩũka, makĩgĩa na gavana kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Akĩhoya rũtha kũrĩ Her Majesty the Queen kana no etĩkĩrie agavanage gũkũ. Makĩambĩrĩria kũrũa na andũ magwĩtwo Jeremani haha tũtanathiĩ Second World War. Mĩhaka ĩno ĩgĩcorwo rĩ, ndĩarĩ ya kũrũĩrĩra Kenya. Aca. Ona ti Tanzania yaheagwo, ona ti Uganda waheagwo. Nĩkĩo ũrona mũhaka wa mbere rĩ wacoretwo ũgakinya haha Naivasha. Onaga ũrĩa Museveni augaga atĩ bũrũri wake ũkinyĩte Naivasha akĩrĩma. Chunga sana. Wakinyĩte hau. Girigiri. Ĩĩ. O, mĩhaka ĩrĩa rĩ Ĩgĩcorwo. yarĩ ya Scramble for Africa. It was scramble for Africa. Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gũtharana gĩtarũ gĩkĩ. Mũthũngũ mũnjeremani okaingĩra haha Tanzania rĩ, nĩ kuona monire nĩ maraingĩra na kũrĩa Serengeti na Masai Mara. Makĩona nĩ maraingĩrana na mũngeretha. Mũngeretha mũbritĩini. Mũndũ agakĩra jurisdiction ciake. Ĩni. Magĩcora. Agaturũkia. Agaturũkia, magĩcora mĩhaka o ũguo. Rĩu gũkũ kũiguanĩra, inyuĩ mũrĩkinyaga haha na inyuĩ mũrĩkinyaga haha, na nĩho Ũganda wakinyirio ha haha Naivasha. Ũganda wakinyio Naivasha rĩ, na twatũra na twaikara o ũguo, no tũtiũĩ Acha. atĩ Naivasha nĩho Ũganda ũrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nginya tũtikĩrĩra mataitũ. Nĩwanyita? Gwathio kũndũ gũgwĩtwo Lancaster. The Lancaster. The Lancaster. Nĩrĩo gwathire gũgĩcorwo mĩhaka. Mĩhaka ĩno yacorwo rĩ, nĩrĩo Ũganda wacokirio Busia, nayo Tanzania rĩ, Mount Kilimanjaro ĩgĩtigwo Kenya. Wanyita? Kilimanjaro gĩkĩ. Ĩni gĩrakĩrĩ gĩkĩrĩ gĩa Kenya, kĩrĩ gũtunywo tũratunyirwo just the other day. Gĩatũra Kenya, gĩatũra Kenya, gĩatũra Kenya. Mũhiki mũnjeremani rĩ, Mendana na mwanake mu Britain British enda muhiki wa kundu kuriku Njerumani mwanake ũyũ agĩa na birthday Jeremani aruta mũcene kwao yauga atĩrĩrĩ Kilimanjaro ĩno ĩrĩ mwena wa Kenya rĩ nĩ twahe Jeremani rĩu gũkũ ti Kenya gũkũ nĩ Britain Protectorate Kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kilimanjaro kĩrĩ Britain rĩ ithuĩ tũhana Britain rĩ nĩ twamũhe kĩhana kĩheo kĩa mbathi inyuĩ mũrĩ Jeremani gĩgĩcokio TZ. Shua shua Tagwo Fantas Kirago kuma Doha Qatar to gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA. Tagwo Wairimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tagwo Joe Kiarie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tagwo Kĩbaya kuma Boston Massachusetts. No tũratuĩkania Wanatua Wangui kuma Wichita Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya shua shua. Shua shua. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njuguna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Kiambu Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo ceceni ya ũndũire witũ mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũrĩ waigua mũndũ akĩrwo nĩ gĩkuũ araikia ndahi ndua ĩrĩa yahandagĩrwo njohi nĩ yaikagio ndahi nĩguo kũmenyeke kana njohi ĩyo nĩ hĩgu ũrĩa kwagĩrĩire nake mũndũ ũgũikia gĩkuũ ndahi nĩ kuga arathaka na ũgwati ũngĩmũikia thĩna-inĩ atekũmenya. Andũ amwe nĩ egereri mũno ta wĩcirie mũndũ akĩrurumia ngari atagatĩire insurance na akamĩingĩria barabara rĩu nĩ itherũ inene mũno na gwĩka ũguo no ũndũ ũmwe na gũikia gĩkuũ ndahi. Wa mbere ũmenye atĩ kũu nĩ kuna watho wa traffic na wa kerĩ umenye atĩ mũtino ũngĩyumĩria we mwene ngari ĩyo ĩtarĩ na insurance nĩwe ũgũkuithio mũrigo wa hathara yothe ĩrĩa ĩngiumĩra hĩndĩ ĩyo mũtino wahanĩka. Nĩ wega ũmenye atĩ mũthigari wa traffic tiwe tũgatagĩra insurance no insurance nĩ gũkũhũthĩria kũhũthagĩria mũtũrĩre waku na gũkũhe thayũ wa meciria mũtino ũngiumĩra. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Big shout out to Vince on the beat, by the way. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, nakusifu. Whether rich ama poor, juu najua utacheza kama wewe. Nikikanyanga kanyanga chini na stop shetani akemewe. Tuimboka imejipe na ni nice nikijua for my freedom and you had to pay the price. Ukiniona nimechizi nikisifu sishangae. Asishangae kuniona na upako, na ukitaka mpe maisha yako, na si utani njo upate thamani, usiwache shetani akukalie chapo. Wendo jua mali uniweka, sitishiwi na mali ya mapesa juu ya dunia ni ya kupita, ipo siku mbinguni tafika. Mfanya msafi dhambi ukanfuta, siwezi kukupay for all this grace. Maisha yangu we ndio controller, haijalishi nini mina face. Sami ni mali juu yako, omera tuliwacha kusandore. So tumsifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Ndakusifu tena kila siku, wendo kila kitu, tena kila saa, vile inafaa, juu vile inafaa, nataka nisifu. Daily naona mkono wako, wendo unafungua milango, bado unatenda maajabu. Amen. Siwezi hata count time nimefikiria na joka ni show wendo bado bazeng ka niko down au niko juu haina issue, najua vile story na end. Twende na plan yako juu yangu ni kufuata penye unaongoza my friend, yake ndo crown, hizi zingine zinanga uzito mbele ya Elohim. Yeah, naona my blessing, naona mapenzi, amazing grace ni soundtrack ya play ya maisha ya mine. Naanzanga days na prayer na smile na peace of mind. Daily naona mkono wako, wendo unafungua milango, bado unatenda maajabu. Amen. Sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Ndakusifu whether rich ama poor, juu najua utacheza kama wewe. Ndakusifu nikikanyanga kanyanga chini na stop shetani akemewe. Eh bana, aroretaga sifu Bwana. It's one of the oldest songs. Kiriyo Tune iyo. Hey, ni rwatene muno. Ya sifu Bwana. Sifu Bwana. Ndakĩrũinaga ndĩ natharĩ. Oh, is it? Yeah, ici akĩrĩ cio nyĩmbo iria twainaga na rĩrĩ. Na rũngĩ rwarĩ rwa Ruthu wa Mũyũ rũrĩa rwathia wina wina. Rwarĩ rwa Ruthu wa Mũyũ? Rwa Mũyũ. Ndiũĩ. Ndugaga nĩ rwa natharĩ. Ndainĩte ndĩ natharĩ. Ona niĩ rĩu nĩ twainaga icio. No niĩ mũndũ andaiguire anga. Ĩyo ata rwarĩ mix ya Ruthu wa Mũyũ. Wina wina. Na kana gaku gakĩrũina nĩ wona hata karĩ kogĩ gũkĩra tũrĩa tũngĩ. Tũkĩina rĩrĩ. Tũkĩina nacarĩ rhymes cia Gĩkũyũ. Rĩu na rũrũ no ruo twainaga na rĩrĩ rĩu tũrĩ ihĩ. Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Na noko kaumĩte na rĩrĩ. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa. Tondũ twathiaga hĩndĩ ĩyo kĩrĩa. Nĩwona hĩndĩ ya maomboreci. Nĩ ndirikanaga tũhũrĩtwo mbara nene mũno. Tũkĩrwo atĩ tũragiria Ngai acere nĩ gũthũkia rwĩmbo rwake. But I'm sorry, twarĩ ihĩ. Twarĩ ihĩ. But I'm sorry. I'm very sorry. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩka mĩtugo ĩyo. Maugaga atĩa? Rũu rwa Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Ithuĩ handũ ha tũcokie ũguo rĩ, tũrĩ mahĩ. Twainaga atĩrĩrĩ, Bwana Yesu anameria mata, anameria mata. Mani twahũrirwo. No ndakĩririre mehia macio ndingĩina ũguo. Na harĩ kangĩ, harĩ kangĩ mani. No twarĩ ihĩ, ũguo mũndũ ndagakĩngue na ũru. Ihĩ ona ingĩcina mwana itiũragio. Harĩ kangĩ mani twathũkagia karo iskimu. Gĩtau wa Ng'ang'a aranjĩrire atĩrĩrĩ, Gĩtau wa Ng'ang'a wa Mathu nĩ aheanaga kĩrĩra, anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ihĩ itirĩ thahu. Ihĩ itirĩ thahu, ona kĩngĩcina mwana wa mũndũ mũgo gũtirĩ ũndũ kĩngĩka. Rĩu ithuĩ twarĩ ihĩ. Rĩu harĩ kangĩ mani karo iskimu twathũkagia karĩa keragwo atĩrĩrĩ, we nĩwe nisi, we nĩwe nisi. Rĩu tũgeterera nĩgetha tũcokie. Ona herwo atĩrĩrĩ, we nĩwe njire, na ithuĩ tũgacokia ĩĩ nĩ twenjire. Bwana, sifu We Bwana nĩwe daima. njire, nĩ nyenjire. No twakire mahĩ, sorry. Arĩ Sawe tuigue matemo. Sawe tuigue matemo. Ĩĩ nĩ nyenjire. Nĩ thaa 11 twacokerie na gĩthaa gĩa kerĩ na tũgũkorwo na daktari. Oh yes. Daktari wĩtagwo Kĩnuthia wa Njenga wa kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Tũgũkorwo nake kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri ciaku, tũrie ciũria ciaku, nĩ tũgũgũcokeria nyingĩ o ta ũrĩa tũkũhota, tũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kĩnuthia Njenga. Hĩndĩ ĩyo tũgũgũcokeria ha 22989. Rĩu nĩ thaa 11. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, matemo ma mohoro. Mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya thothaitĩ ma kũramata marĩhi ma kahũa na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ no mathiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ arĩmi. Na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi kuma ithĩi-inĩ 14 iria ciĩ rungu rwa thothaitĩ ya Othaya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũrũgamagĩrĩrwo nĩ amwe ao ũkinyanĩri-inĩ wa matua makoniĩ thothaitĩ, magĩthingata minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya ateanĩrie rĩendekithia rĩu kaimana hamwe na rĩendekithia rĩa kũmarĩhaga mbeca na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa ministry ya mathathaitĩ gũkorwo ĩrũgamĩtie gũkinyanĩrio kwa mamwe ma mendekithia sekta-inĩ ya kahũa, arĩmi a mũmera ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ mendekithia macio marĩa maragweta gũkorwo mathugundĩtwo kũmahinyĩrĩria. Twauga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarega mũcemanio wa andũ 15, nĩ tondũ rĩrĩa tũratua kahũa mũgũnda, andũ acio matiũkaga gũtũtuithia kahũa. Ithuĩ twarĩ ta arĩmi nĩ twarega. Gĩtũmi nĩ tondũ kahũa nĩ gaitũ na nĩ ithuĩ tũtuaga, ũguo nĩ ithuĩ tũrabatara tũrĩ arĩmi ithuothe tũgoka mũcemanio nĩgetha tũtuĩre cira witũ ũrĩa tũkwenda. Hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa ithĩi 14 iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Othaya, arĩmi mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra minista Wycliffe Oparanya nĩ marĩhi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na rĩendekithia rĩa ũrĩa matua ma thothaitĩ marĩkinyanagĩrio arĩ mendekithia marĩa maratetio makĩria. Rĩu ũkĩte ũkeiguĩra na ũgeka na ũgathikĩrĩria na ũkona. Ũguo ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũcemanio rĩ, ithuĩ nĩ twarega gũkũ nĩ andũ 15. Nyũmba citũ tũrĩ nacio Nairobi, twaingĩ Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, ndatũmĩrwo mbeca nĩ mũthuri ũyũ rĩ, ngamenya no andũmĩra. Ũkoria ũ? Kiro ciaku itũrĩte na rĩ? Ũkoria ũ? Na ũndũ ũcio ndaigua ũmũthĩ, niĩ nĩ wanjĩkĩra kĩeha kĩnene mũno atĩ mũcemanio ta ũyũ wa delegate ũgokwo nĩ andũ 15. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno, thirikari nĩ ĩkũbatara gũkuruhania mũrĩmi wa kahũa harĩ ũthugundi wa mawatho thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, kwaga ũguo mendekithia ma thirikari marĩgũthaga ihiga o hĩndĩ. Minista Oparanya ona gũkĩrĩ ũguo arauga mogarũrũku maya nĩ marabatarania. Nĩ andũ mathiaga magaikara harĩa magathondeka kabuku makauga mawatho nĩ ũndũ mũna, na tũngĩũria akorwo kwĩna changes ikũgĩa kuo, tondũ rĩngĩ no ũkĩgĩe, we are the coffee farmers tũgatuĩka included, na twatuĩka included, we are the society tũkandĩka maũndũ marĩa twahĩtũkia, no ti marĩa mahĩtũkĩrio nakũ, tondũ maũndũ maya mothe DSS ti rĩu Oparanya aragwetire yokĩte kabere o hĩndĩ ya minister ũgwĩtwo Kĩunjuri nĩrĩo arehirwo, na tũtũrĩre tũregete ithuĩ ta machairman ya cooperative societies, no still they are just pushing the same. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Ti rita rĩa mbere ambunge gũkorwo magĩkuruhanio na ciĩko cia kwamũkĩra mahaki kũrĩa mũthenya wa ira President William Ruto aramoririe mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ na ngoro ĩmwe na metheme mũtugo ũcio wa gwĩtagia mahaki nĩguo marute wĩra ũrĩa mathukĩirwo. No na kũhana ũguo ambunge nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya president makĩmũria atemanie ũira ũrĩa arĩ naguo kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩguo arĩa makuruhanĩtio na mũtugo ũcio wa wagi wa thoni matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na gĩkundi kĩa Mzalendo kĩrĩa kĩnyabaraga mũrutĩre wa wĩra wa ambunge kiugĩte ciĩko cia ambunge gwĩtia mahaki ti ng'eni gũkũ bũrũri-inĩ. Swala hili si swala ambalo ni geni. Ni kweli kuwa bunge letu lina watu ambao ni corrupt. Rais mwenyewe ni kiongozi wa chama, na ikiwa anataka swala hili liishe katika bunge letu, kama kiongozi wa chama anaweza waita wanachama wake na waeleze njia ambayo wanafaa kuifuata na waeleze maadili ambayo wanafaa kuyafuata. Atoe amri yule ambaye atakaye patikana akiwa corrupt, chama litachukua sheria fulani. Matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra ona cia handathi na cara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugĩcũa cũa. Cũa cũa. Round 2. Wambateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Shũa Shũa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro eni oyo Wandaro i Mwaruna ona mangĩgĩa ihenya na makorwo na haraka matirĩ hĩndĩ magoka na mbere. Rĩu nĩ matũ mau. Nĩ matũ mau. Manyamũ mau ũikaragĩra. Haiya. Ĩ mombirwo maikarage na kũu thutha. Mombirwo maikarage na thutha. Ĩtĩkĩra position ĩrĩa Ngai akũheire. Tiga kwenda gũteng'erania atĩ rĩu maya tũikaragĩra rĩ atĩ marenda gũtuĩka maitho. Nĩ ũramarehe atĩ nĩ morona namo. Kũngĩhana atĩa? Na maitho tũtihumbĩraga. O kĩga wĩra wakĩo. Nĩ tũtimahumbĩraga tondũ ti mwĩrĩ. No mwĩrĩ. No mwĩrĩ. Koregaga kũhumbĩra matũ nĩkĩ na iniũrũ? Nĩguo. Na no mwĩrĩ. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Wandaro. Wathiĩ mũcemanie na iniũrũ rĩ, mwĩre omĩrĩrie mũrukĩ. Tondũ nĩguo wĩra wake. Omĩrĩrie mũrukĩ ũrĩa ũrutagwo nĩ mau ũikaragĩra. Tondũ othe rĩa mwĩrĩ ũmwe. Na Ngai amwĩkĩrire hau aiguage mũrukĩ ũcio. Na Wandaro ndũngĩcenjia. Rĩu andũ nĩ matiga kuona ta twĩ hĩndĩ tũkaiganana. Nĩguo. Hau nĩho point ya kwĩrĩ. O kĩga wĩra wakĩo. Kĩga kĩ wĩra wakĩo. O mũndũ nĩ amenye wĩra wake. Mũndũ nĩ amenye Na wĩra wake. agwatĩrie ũndũ-inĩ ũcio. Na warĩkia kũmenya wĩra waku rĩ, thigithigi na kũgiginyana rĩ, nĩ ciathira. Ĩ kweli. Yeah. No kũgĩa thayũ wa ngoro. Nĩwe wa Ndaro nĩ kũrĩ andũ matũraga marĩ arakaru. No ũngĩmũria ararakario nĩ kĩĩ, ndũngĩmenya. Na ndangĩkĩakĩra gathĩ gake aikare ika. Ĩ nĩguo. Yeah? Ĩ hau ĩna point. Ngwenda kũmwĩra na ngĩigua mũrukĩ rĩ. Warutwo no mũrũ wa nyina ũrĩa wĩ kĩanda. Ĩ. No mũrũ wa nyina. No mũrũ wa nyina. Ĩ. Na nĩwe mũrũ wa nyina ũcio waruta mũrukĩ ũcio mũru wenda ũiguaga. Atakĩrĩ na iniũrũ. Ona to ũguo. Kuma kũmbwo gwake rĩ, ombĩtwo ekage ũguo. Aya. Ĩ. Gũtirĩ kĩga kĩngĩ kĩombirwo gĩke ũguo. Koguo wa Ndaro mũndũ ndagatinde akiuga ĩ kuria hana, kuria ekaga, kuria igaga. Ngwĩra atĩrĩrĩ Paũlũ. Thikũ nĩ igĩrĩ nĩ iria njũĩ cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũthenya wa gũciarwo tondũ no nginya ũgĩciarwo ũke gũkũ thĩ. Na ndwawonire. Mũthenya ũrĩa ũngĩ wa bata mũno rĩ, nĩ rĩrĩa wamenya waciarirwo gũkũ thĩ wĩkage atĩa. Aya. Aya. Tondũ kũrĩ andũ matũraga thĩ ĩno bua, ndarĩ ũndũ oĩ atĩ nĩguo okire gwĩkaga. Rĩu mũthenya ũrĩa mũndũ e realize amenya niĩ ndaciarirwo njĩkage ona rĩ, mũthenya ũcio nĩ wa bata mũno mũthenya wa mũico-inĩ ma mũndũ gũkĩra mũthenya wa gũkua. Tondũ wakua nĩ wathira, ũhoro waku nĩ wathira. No wamenya kĩrĩa gĩatũmirwo ũciarwo rĩ, no ũcenjie thĩ yaku, no ũcenjerie mũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ wa Ndaro, atĩ no ũcenjie thĩ yaku. Ĩni. Ũrenda gũtua atĩ ndĩ harĩa hakwa harĩa harĩ thi kũrĩa magumu no ndĩhatue runda. Ona to hau, ngĩaria ũhoro wa thĩ yaku rĩ, nĩ mwĩrĩ waku we na marĩa makũrigicĩirie. Ona ũngĩthama ũthiĩ Gathĩga, hau wathiĩ nĩ ho thĩ yaku, na no ũhacenjie hakwagĩrĩre kana hagũthũkĩre, gũkũringana na ũrĩa ũkwenda na kana nĩũĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũka gũkũ thĩ. Ĩka mũthuri gũka gũkũhe ũhoro watuĩka Na nĩwe ndirĩ na ũrahe. ũru, ndirĩ na ũru. Kagũka gũkũhe ũhoro watuĩka nĩwe ũrahe. No, ndũĩ ona ndĩkĩrĩ o kaũndũ njũĩ. Mũthuri ũngĩ augire atĩrĩrĩ, ndirĩ maingĩ, no harĩ o kaũndũ njũĩ. O kanini. Ĩ, ndiagĩte o kaũndũ njũĩ. Ĩ, rĩu nacio ciĩga nĩ ikĩmenye ĩ. O kĩga kĩmenye na kĩrute wĩra wakĩo wega. Ndakwĩrire atĩrĩ Paũlũ, mũndũ no andĩkwo wĩra wa kũhata. Nĩguo. No athiĩ ahate handũ. Nginya andũ arĩa othe merĩhĩtũkĩra hau makoiga handũ haha nĩ hahate nĩ mũndũ uma serious. Na no kũhata. No no ũkore mũndũ ũngĩ ũgũthambagia handũ hathiminde ĩ. Ona warora ũkona haha handũ nĩ hahunyĩrĩre. Ĩ. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na ũrute wega ũũ atĩ mũndũ wothe ũkũhona nĩ ekuona ndarĩ kĩndũ angĩcokera arute hau. Koguo andũ matige gũtuĩka ndongomothi. Ĩ na kwenda gũtinda akĩgerekania na gũkobia andũ arĩa angĩ. Na kũiguaga angĩagĩrĩra korwo no atuĩke kuria, ndũngĩtuĩka kuria. Ona ũngĩthiĩ kũ? Ona ũngĩthomera kũ? Thĩinĩ wa thĩ yothe. Gũtirĩ kuria ũngĩ no we. Watũma nyinũke ndĩ mũnoru ngoro. Yes. Thengiũ mũno. Bata nĩ kwĩmenya. Thengiũ. Thengiũ Athiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Cũa cũa. Tagwo Fantas Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na Njĩtagwo ng'ongo. Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Shoa. Thikagĩrĩria Shoa Shoa. Nyumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Cũa cũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa cũa. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tiga nĩ mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Tiga nĩ mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. a Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ngai angiuria mbura kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ ĩterere omere bũthi nĩ woneka. Ngai angiuria mbura kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ ĩterere omere bũthi nĩ woneka. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas, rĩu thaa 11 hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ tũraigua wega mũno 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 nĩ gũcagũra na ona toguo wika kwenda gũkũ kwa Inoro na makĩria tabarĩra ya cũacũa ĩrĩa rĩu tũcokereirie na gĩthaa gĩa kerĩ. Mũthenya ũyũ mwega twanagia ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ndereti ĩyo. Nĩ tũnyitĩte ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kinuthia Njenga, ũcio nĩ wa kuma thibitarĩ wĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, ũkoragwo kũrĩa matũũra-inĩ ma Rwaka. Tũtanamũnyita ũgeni nĩ wageithio mũno No. nĩ mũthuri wĩtagwo Mike Makarina. Mike Makarena. Nĩwe Mike Makarina. Mike Makarena ndĩmuonaga nĩ ndĩmuonaga mũno mitandao-inĩ na ngakĩona no arĩ o mũthuri friendly no nĩ tũgĩcemanĩtie na agakĩngenia mũno ona gũtuĩka ũkĩheana ndeto cia Makarina atarĩ ho rĩ no ũmenwo mũno nĩ andũ no mũgĩciaria na Makarina arĩ haha rĩ nĩ very interesting. No, no, he's an interesting man. He's a very interesting man. Niĩ ndiĩrĩgĩte kũigua mũndũ ũreĩtĩkĩra. Okay, Makarina ndũĩ ndarĩ magũrũ, ndarĩ kũgũrũ ona kũmwe. Magũrũ make matingĩthiĩ. Rĩu augaga atĩrĩrĩ, augaga atĩ mimi ni nyoka bana, sina miguu lakini nakaa jangwani. Njakũgeithie. Ndageithĩka mũno. Nĩ mũthuri mwega angĩkũhe kĩrĩra gĩake rĩ nĩ ũgũkena mũno. He's a very interesting guy and he's a comedian. And igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, he knows and accepts yes atĩ nĩ arĩ na wonje. You see kĩrĩa kĩrĩaga andũ aingĩ rĩ no face ya kuma Kuona ũndũ na gwĩtĩkĩra. Acceptance ĩyo ya gwĩtĩkĩra rĩu atĩ niĩ wĩra ũyũ nĩ ndũire naguo, it is just about time rĩu ritae. Wanyita? Nĩkĩo wona mũndũ rĩ agĩthiĩ kugongerwo mĩaka ĩno It is true. kana mĩaka 3, not because ndathũkũmĩte kũigana, but ndarĩ arahota kũ detach na wĩra ũcio ekaga atĩa, wĩra ũcio arutaga, kana rĩngĩ ũgabutwo, kana rĩngĩ mũtumia akora. Rĩu ũgwĩtĩkĩra tu atĩ mũtumia nĩ orĩte rĩ, na rĩu wĩ it single is a mother. phase, it is a phase altogether. It is true. Ĩbataraga wĩke atĩa? Wĩtĩkĩre Ũmĩtĩke na kũrũga. ũmĩ-transition. It is true. Rĩu Makarina rĩ nĩ ekire ũguo with ease and he is happy. Very happy, na nĩ Arĩkia. mũndũ mũũgĩ mũno. Makarina is very very bright. Field-inĩ iria atindaga rĩ, ĩ njũhĩga yakua. Is very very bright, na mũngĩikara nake rĩ, ndũngiuma ũtagaĩte. Hawana. Hapana, ndageithĩka mũno. Nĩtũkũmwetha. Nĩtũkũmwetha twarangie. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maura Manchester. Wageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wawerũ. Wawerũ wa Umoja Serious. Nĩndageithĩka mũno. Wa kũrĩa gwĩtagwo Limuch. Namsalimia. Ndageithĩka biũ. Na Kamande nĩ ũrakĩonire? Kamande rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda kũigua kana nĩ ngũkarĩa ũmũthĩ. Nĩ ndigire kahagĩrwo. Oh, okay. Nĩ ndigire ndaruta bunjo kahagĩrwo, tondũ nake thahabu ndendaga ũhoro wa gwakia mwaki wa nja. Hapana. Wendete gathagiri. Rĩrĩa akenete ndĩmwĩtaga thahabu, no rĩtwa rĩake nĩ Rahabu, rĩu ngamwĩta thahabu. Akaigua wendo ũkĩrĩ oho. Akaigua wendo ũrĩ oho. Rĩu thahabu rĩmwe nĩ nyonaga ta kwenda kũgũtara. Rĩu ũmũthĩ ndigire wĩ watho. Auga kamande kau ndigagakore. Na kaga kũrugwo kĩu nĩ kĩgau gũkũ gũtikanarĩo kamande. Ũguo rĩu no nginya eke atĩa? No mũhaka akĩhagĩre. No nginya ĩkahagĩre. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ngũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Wĩtagwo Wawerũ. Wawerũ. Umoja Serious Limuru. Rĩu rĩ, wageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo CPA John Miano. CPA John Miano. Yes. Nĩ mũthuri mwega, na ũmenye nĩ twehotorire tũkiuga ũũ harĩ andũ erĩ tũrekĩra campaign mangĩkarũgama Na tũtikamorio na nakĩ. Tũtikamorio nakĩ, nĩ tũgekĩraga ngari citũ maguta tũgathiĩ mũcabara. Ũmwe nĩ John Miano. Ũmwe nĩ CPA John Miano. Tondũ nake nĩ mũthuri ũhĩgĩrĩire mathabu mũno mũno mũno. Tũmuone thirikari-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ Zack Kĩnuthia. Zack Kĩnuthia. Angĩkarũgama nĩ ũndũ wa mwena wa gĩthomo. Zack rĩ, ũngĩenda kũmwĩta wega rĩ, ĩka ũndũ angĩkũne kanyamũ kanyinyi, no kage, no ũngĩenda kũne kanyamũ kanyinyi rĩ, mũndũ amwĩta ithe wa mũgũre. Ithe wa mũgũre ũcio nake rĩ, ũcio tũgatigĩrĩra ingĩra gĩtĩ kĩrĩa akabata. Kĩrĩa akabatara. Nĩ athuri eka oneho matukũ ma mbara physical, hau nĩ tũrĩririkanagia Gĩkũyũ mũno ũhoro wa gũthura andũ arĩa mangĩhota kũhũra mũndũ rĩ, no ta gũte. It is true. No ta kwananga. Matukũ ma mbara physical, kũnyitana, kũrũnda na kũrũa nĩ mathirire. O hĩndĩ ĩrĩa gwatahagwo mahiũ, ndagĩka ĩno gũtahagwo resources. Nĩguo. Na cititahagwo na gũtharana. Aca. Citahagwo through mĩtaratara, mendekithia na Lobby mawatho. one. Wanyita? Ndĩtwĩrĩ hau. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire gwĩka ũguo ona mangĩgĩa hinya rĩ, nĩ ega. Nĩguo. Mangĩwaga mohĩgĩrĩre rĩ, nĩ ega No ona ega ona makĩria. Makĩria. Ũkũnyita? True, true. For that reason, ageithio nĩ mũndũ wĩtwo CPA John Miano. Salimika sana. Ageithio nĩ Njũgũna wa Luthuri. Ndageithĩka mũno. Acoka ageithio mũno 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babja. Nimesalimika sana. Nĩ kũgeithĩtio kuma kũrĩa gwĩtagwo Amerika, itũra rĩtagwo Virginia. Ndageithĩka. Kũndũ ndagĩtarĩ agĩthiĩte na agaikara ihinda rĩigana ũna. Ndagĩtarĩ arĩ Virginia. Ĩĩ, Nĩ ndũĩ ndaikara mwena ũrĩa ũngĩ wa Seattle. Niĩ ndaikarire mũno Seattle. Ndahurũkire o kĩndũ ta wiki 3. Seattle. Na ndĩrarĩ na matanya ma Warĩ gũthiĩ Seattle ha? America. Warĩ Seattle ha? O hau shopping center-inĩ. Hau nĩ handũ njikarĩte. Hau kambĩ. O hau kambĩ ya Seattle rĩ. Mwena ũrĩa ũrũge bump ya mbere. Bump ya kerĩ. Harĩ buroti ĩrĩ na hau thutha. Ndaikaraga hau. Wagĩtũraga. Rĩu kuma kũrĩa gwĩtagwo Virginia, ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Joe Kiarie. Ndageithĩka mũno. Asema kusalimu kutoka pale kunaitwa Virginia. Asante sana. Rĩu rĩ, thaa 11 na ndagĩka 29. Ndagĩtarĩ ũyũ, ndagĩtarĩ. Yes. Mũtigai kũgeithia meni. Nĩ ndageithĩka ĩ, na ndakenio mũno nĩ kũigua karwĩmbo. Warĩ Virginia Shopping Center. Mũtũri wa shopping center. Actually ona ndĩrarĩ thiĩ rũciũ, na okay, tigiti wakwa ndirĩ ndĩraneo. Rũciũ nĩ birthday yakwa. Oh, So nĩ ndĩrarĩ na visa, visa nĩ ĩrangiagiĩte, no rĩu nĩ ndĩrakorirwo ndamĩnyita. Rĩu Rĩu tigiti ngũnengeragwo ũmũthĩ. Harĩ kandera njethagĩra tigiti o ũguo tondũ ĩthiaga na ndege. Rĩu tũrarĩkanagĩra ũrĩa tũkuonana. Rĩu twauma haha nĩ ngũkĩmĩarĩria. So mũngĩnjaga rũciũ mĩtambo-inĩ mũkĩmenye nĩ thire nĩ enda Seattle. Enda Seattle. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ, gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, na tũrĩ o kuo kũrĩa Rwaka, One. St Peter and Ann Medical Center. Onehu. No tũrahudumia wananchi na ngeithi nyingĩ kuma kũndũ kũu. Heho nĩ ĩrathirathira rĩu kũu, to kariũa karanjia gũka hapa na pale. Rĩu nĩ kũragĩa kariũa. Rĩu rĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo St Peter and Ann Medical Center, mbere ndaya rĩ, ndĩna andũ aingĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, handũ hau ndagĩtarĩ augaga ũhoro waho nĩ habiũ. Oh, very good. Hau nĩ habiũ, ta twĩre hau. Kahigo stage rĩ, harĩa thibitarĩ itũ ĩrĩ rĩ, ũngĩũka ũke mũndũ wĩ Rwaka, handũ hetagwo roundabout ya Rwaka, tene hetagwo gĩtĩri-inĩ. Ah, woe rĩu njĩra ĩyo nĩ nduo tondũ rĩu ĩna njĩra igĩrĩ. Woe service line, ũkĩambata na ndenderũ rĩ, ũgũthiĩ kĩndũ mita 300 ũguo, nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ, na nĩ handũ ũgũkĩingĩra na hau thĩiniĩ. No the good news is nĩ tũrathama hau na tũra hope soon, no for now twĩ hau. Tũthiĩ handũ hau mbere tu, o hau mbere hetagwo Gacarage kana Ambassador. Ĩyo rĩu ĩrĩkoragwo bara-inĩ ĩyo na ndĩgũkorwo na iriga. Oĩ mũndũ arĩmĩonaga ona ĩ barabara. Ona barabara ũrĩa ũmĩonagĩra hau, no hau Kahigo rĩ, wĩ Joyland supermarket rĩ, nĩ hau kĩndũ 300 meters. Yes. Rĩu rĩ, na tũtirĩ branch ĩngĩ no Aya. ĩyo. Mũtirĩ handũ hangĩ? Hatirĩ handũ hangĩ, onao no hau. Hihi no ngakũrĩgĩa in future? No ngakũrĩgĩa in future. Yes. Tondũ no tũgĩciĩ tũkĩhingũre ithuĩ nawe, ndagĩtarĩ okage consultancy agathondeka na ithuĩ tũkahonia. Na niĩ ndĩna kĩũria kĩrĩ kũrĩ ndagĩtarĩ. Kĩũria kĩa mbere mũkĩndekere njũrie, tondũ nĩ kĩnjagithĩtie toro kuma ndĩ o mwana mũnini, na hwaĩ kĩũria kĩu nĩ ndĩrakirire, kĩrangia mũno. Ah, nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, Njũgũna, na ndiũĩ kana kĩũria gĩkĩ nĩwe ũgũcokia kana nĩ ndagĩtarĩ. Tũrĩ Kĩngĩrara anini rĩ, kĩngĩrara no njokie. Kũrĩa tũrĩ anini rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahingagwo mbara nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ amũkiha ũmwe, mũndũ ũtarũaga, ona ũngĩamũrumire ndangĩkũgũtha, ona ũngĩmwĩka atĩa ndangĩkũria. Andũ acio a mũkiha ũmwe rĩ, hinya ũcio wao nĩgetha mũndũ akandĩkĩrwo marũa nĩ ndagĩtarĩ, erwo anwani na kuhusu, erwo usiwahi pigana na mtu hapa duniani, nĩ kũrĩ andũ ta acio? Atĩ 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 atĩrĩrĩ, kwĩna andũ merirwo matingĩgũthana na guoko kuorio tondũ no akũrage. Atĩ nĩ wa mũkiha ũmwe nĩ ũgũkua. Angĩ nĩ kĩũria kĩega. Nĩ twendaga mũno kũmenya. Kĩu nĩ kĩega mũno. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ta tũteithie hau, mũkiha ũmwe nĩ mũtũĩ? Kĩũria kĩega Kana mũno. mũkiha. Kwĩrĩ andũ kĩrĩa meragwo atĩrĩrĩ, "Eh, ũcio nĩ wa mũkiha." Ndũgathake nake. Ndũgathake na wa mũkiha. Kuga mũndũ nĩ wa mũkiha nĩ kuga atĩa biũ? Asante sana. By the way rĩ, nĩ mũrũngarĩte wega mũno. Oh, Mũno is mũno it? mũno. Oh. Metonyo mwĩkĩrĩte rĩ, nĩ mwĩhumbĩte wega mũno ũmũthĩ. Ah, thank you. Yeah, you guys are looking amazing. Mũthĩ rĩ, tũkwendete nginya harĩa thĩinĩ wa Facebook rĩ, andũ rĩ, marigwo ndagĩtarĩ nĩ ũrĩkũ. No nĩ mũkĩnyumire memo, mũnyumire memo. We Tũkwendaga ũke o ũguo. Ah, okay. Rĩu rĩ, number one, wambe twambe tuge nĩ misconception. Guoko rĩ, tũngĩkũrora kuma haha ngingo rĩ, kĩrĩa Kĩande. shoulder, kĩande rĩ, guoko kwĩ ihĩndĩ rĩmwe hau. Ihĩndĩ rĩu nĩrĩo twĩtaga the humeral bone, nĩrĩo rĩnyitithanĩtie kĩgokora na Kĩande. Kĩande. Wakinya kĩgokora gũka haha wrist, tuohaga tha he mahĩndĩ maya merĩ gũkũ kwa mwena wa thĩiniĩ rĩ, nĩ radio na nĩho tũthikagĩrĩria pulse. Gũkũ kwa nanja rĩ, tũgĩtaga auna. Na wona gwakinya haha wrist, haha guoko gĩtina-inĩ gĩa guoko rĩ, nĩ harĩ tũmahĩndĩ tũikaranĩire, tũmahĩndĩ twĩtaga metacarpals. Na rĩu gwagĩũka ici moko-inĩ. Now, Rĩu njara. Njara, ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wa mũkiha ũmwe, aca. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Nĩ myth basically. Ithuothe tũmbĩtwo ũguo, na tũngĩkora mũndũ wĩna ihĩndĩ rĩmwe nĩ tũmakaga no ndirĩ ndona, na ndirĩ ndona ibuku rĩandĩkĩte. So na gũtirĩ ndĩgĩtarĩ one kũrũa nĩ against the law. Ĩĩ nĩ mũgarũ wa watho na ũngĩrũa ũgũthe mũndũ no wohwo. Ũngĩgũtha mũndũ ũtekwe ũmũgũthe ũguo akue, we nĩ wathiĩ, ĩyo nĩ manslaughter. So gũtirĩ Kana ona ndĩgĩta gũkĩmũmunya igego. Ĩĩ, mũndũ wothe wĩ muoyo rĩ, nĩ arĩ prescription thĩ ya thirikari kuga ndakanarũe. Okay, so kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe me hinya gũkĩra arĩa angĩ, na hinya ũcio rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ombĩtwo. Ombĩtwo, Na so acio nĩ arĩa me hinya atĩ angĩkũnyita ndiga nĩ ũranyitwo nĩ mũndũ ũkaigua Kũrĩ mũndũ imũndũ ũcio ciĩ hinya. Ũkaigua na no athigina. Mũnyitĩrĩ. Hatirĩ bata wa kwĩguthagutha. No icio hinya umaga muscles-inĩ, ti mahĩndĩ-inĩ na ti mũkĩamba. Idea rĩkoragwo arĩ muscles icio rĩngĩ nĩ aci exercise-ĩte. Okay. Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, guoya tũtigũcoka kũgũra. Tondũ nĩ tũticĩtwo ihinda inene Tindo mũno. wa mũkiha nĩ ndahingĩirwo mbara nĩ ndagĩtarĩ na ndĩna marũa, kuna kitu kama hiyo. Hakuna. Mũndũ ũrĩa rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ tweheria rũgano rwa mĩkiha, reke tũke atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũngĩ, nĩ agĩa mũtino, tuge kwa mũhiano wa magũrũ, wa ng'ong'o, wa moko, kana o harĩa hangĩ hothe, kwĩna mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, na tũragĩa na kandereti kau o ũguo handũ socially, gatiarĩ na disagreement kana agreement, no tũrarangirie atĩ ũngĩhĩtia unĩke, tuge kwa mũhiano magũrũ, kana unĩke kũmwe, atĩ hinya ũcio rĩ, ũthamagĩra moko. Nĩguo hau Oh, magĩkĩra. is it? Ĩĩ. Nĩ Nĩ kandereti survival. karanenehire mũno. Nĩ survival. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ wathe wa magũrũ rĩ, kaingĩ nĩ atendaga kũhũthĩra moko mũno. Mũndũ wĩ wathe wa magũrũ, moko rĩ, nĩ ahũthagĩra magũrũ mũno. So kaingĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rĩ, muscles icio igeka atĩa? He kĩndũ Ika develop. ĩĩ, he kĩndũ twĩtaga theory of use and disuse. Disuse. Theory of use and disuse ĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũhũthĩra kĩĩga kĩu nĩ gĩthiraga kana gĩgakundera. Kũhũa. Ĩĩ, kũhũa. Ũngĩhũthĩra nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ kĩimbaga. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa moyaga cuma kĩ Oh, tondũ nĩ moire na macũ mũno. Moire na macũ mũno, cieka atĩa? Ona so Ĩyo nĩyo theory ya use. Ciĩga ciothe ihũthĩrwo itikae gũtuĩka disused, kĩnyihe. Ta atĩrĩrĩ, hau noho ndagĩtarĩ rũgano rwa mũting'oe rũrokĩra. Rĩu gũtuĩkaga mũndũ nĩ eka mũtong'oe. Ĩĩ, mũndũ nĩ arĩ. Rĩu ũguo rĩ, itĩ ici tũngĩthondekagĩrwo citarĩ na kanyamũ gaka ga gwĩtiria nĩgetha ũcunjurie mũting'oe na nĩgetha ndũkaunĩke mũting'oe. Nduonaga tũcituru tũ twa rabu, tũcituru twa rabu ugaga karima kau nĩ gake. Gakũrikia. Ĩtigakũharũkĩria mũting'oe. Ciarĩ cia tene, nĩ mundo wa tene, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ homo erectus, makĩrega gũcenjia muundo ũcio. Nduonaga twa cuma. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ, icio nĩ indo imwe cithiaga igeka atĩa to tũtirahũthĩra ũguo waiga na tũraikara thĩ na gatĩ kau gakoragwo ke funny tondũ tailbone ũngĩikara thĩ rĩ, kamũting'oe remnant kana remain ya kamũting'oe ĩrĩa ĩ hau rĩ, ĩthecaga hau kamũting'oe karĩ Hau karima-inĩ kau. Karima-inĩ kau. So nĩ ngetaga off the pressure ĩrĩa otherwise exertagwo. Ĩĩ. Okay. Nĩ weka wega ndagĩtarĩ. Mau maũndũ merĩ rĩ, nĩ watũteithia namo mũno, tondũ no makĩrehete gathĩna kanini. That is true. Reke rĩu tũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo. Hena mũndũ ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ aratuĩkire atĩ magũrũ make nĩ maraimba mũno. Na tu ataratarĩria akoiga atĩrĩrĩ, thĩna ũcio wothe ũratirĩcwo na haha ng'ong'o, haha ng'ong'o, spine-inĩ, along spine ũguo. Hena kaũndũ aratara tũmahĩndĩ tũu. Anga nĩ tũrĩ kaũndũ tũtaragwo ũguo, tũmagego tũu tũkomanagĩra. Atĩrĩrĩ, magũrũ na function yamo na mũnyiginyigi cirutanaga kũ? Very good question. Nĩ irutanaga, no wĩimbo wa mũnyiginyigi kaingĩ ndũkosaga kũimba. Ũcio nĩ thĩna different. O wĩrũgamĩtie kĩũmbe. Ĩĩ, wĩrũgamĩtie kĩũmbe. Mũndũ ombĩtwo atĩrĩrĩ, signal control board ĩ hakiri-inĩ, na he kĩndũ twĩtaga the central nervous system. Na peripheral nervous system. Central nervous system rĩ, nĩ hakiri na mũnyiginyigi. Kuga information yathondekerwo mũtwe, barabara Thika Road ĩrĩa ĩgũtwarĩrwo rĩ, nĩ mũnyiginyigi. Na mũnyiginyigi ũyũ wanjĩtie ngingo ũgoka haha tũraiga njikarĩro-inĩ, na nĩ ũgayanĩtio tondũ haha igũrũ nĩ hakĩrĩ cervical ngingo, thoracic gĩthũri, lumbar na haha thutha wa nda, sacral haha mũting'oe-inĩ kĩanda njikarĩro-inĩ. So sacral nĩho hanyitanĩte na ihĩndĩ rĩa pelvic. Ĩĩ, na haha thutha. So wona spine ĩyo, mũnyiginyigi ũcio woka ũguo rĩ, wakinya hau kĩanda rĩ, nĩ ũthiaga nginya kĩara gĩa kũgũrũ, mũico-inĩ wa kĩara gĩa kũgũrũ. No hau rĩ, ũrekagio ta mũting'oe wa mbarathi. Actually nerves icio ũngĩcirora rĩ, ciumaga na nyamũ twĩtaga kaudo akwaina, nĩ kuga ciacomoka ciĩ mũting'oe ciothe, nĩ nerves nyingĩ mũno. Cihana ndigi. Nĩ njambo yo ũguo. One ciana ndigi ta cia makongo cithuranĩtio ũrĩa ikoragwo. No nerve ĩ handũ ĩtũmagwo, na harĩa ĩratũmwo nĩho twĩtaga dermatome. Ĩyo nĩ kaũndũ hau nĩho ĩraikara, nĩho ĩra. So angĩkorwo mũndũ ena thĩna wa mũgongo rĩ, na ũmenye nerves icio hau ũraiga rĩ, icio tũciĩtaga disc kana vertebral bones, iria he tũmahĩndĩ tũgayanĩtie, na tũmahĩndĩ tũu hau gatagatĩ nĩho nerves ici icomokagĩra, nĩho o nerve ĩcomokagĩra ĩgĩtũmagwo level yayo. Na so hangĩkorwo na thĩna wa mũgongo rĩ, nerves ĩyo hihinywo rĩ, hau yumĩire rĩ, imagine wĩ transformer ũngĩrenga waya icio irauma transformer-inĩ, andũ acio mena kũu kĩanda matirĩ thitima. Mwaki mationa. Nĩguo haha hahianaga nerves ihiana waya cia thitima, ĩngĩhihinywo harĩa yumĩte ĩtwaraga thĩna harĩa ĩgũthiaga. Na so nĩkĩo wonaga mũndũ rĩngĩ ena thĩna wa mũgongo, no amũthikĩrĩria ũkaigua ndarahota gũthiĩ, nĩ agandire magũrũ, nĩ mahiũhire, nĩ mahehire, no ti kũheha actually, nĩ mahiũ no araigua me mahehu, to nerves icio nĩ irarehe thĩna. Nĩkĩo wonaga mũtumia ũraheo mwana athecagwo na hau thutha, nĩguo nerves icio igandĩrio harĩa ciumĩte na kũu thĩiniĩ gũhiane kĩ. So angĩkorwo na thĩna wa mũgongo rĩ, nĩ akorwo na thĩna wa magũrũ. Na twĩtigagĩra angĩanjia gũkorwo magũrũ nĩ matuĩka weak, angĩanjia gũkorwo magũrũ nĩ mahĩnja, angĩanjia gũkorwo magũrũ ma Gũcekeha. Ĩĩ, arathiĩ akĩrekagia kũgũrũ, nĩ twĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, no ũngĩanjia foot drop, ũrona mũndũ agĩthiĩ nĩ ta kĩgũrũ kĩragwa rĩ, akĩmandaga thĩ rĩ, nĩ tũroraga nerve ĩyo ndĩgakorwo nĩ hihinye mũno. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa mũnyiginyigi agathiĩ agatema akamĩiga ũrĩa ĩikarĩte na agathengia harĩa hihinyĩtwo. Now the thing is, kũimba nĩ different. Mũndũ ũraimba magũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo higo, tondũ higo okorwo itiraruta maĩ na itirathambio ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, especially stage 3 na kũu 4 rĩ, mũndũ no anjie kũimba magũrũ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo ngoro, tondũ angĩkorwo ngoro ya mũndũ ndĩrahota kũhũra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ aimbaga magũrũ. Ũkiuga kũrorwo ngoro ũramaanisha pressure? Pressure na kana ngoro nĩ ĩna congestion, tũmĩtaga congestive heart failure. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo, to ũmenye ngoro ũmĩrenganĩtie merĩ, mwena wa ũmotho nĩ ũrĩa ũtwaraga thakame mwĩrĩ wothe, mwena wa motho ndũgĩtwara, wa ũrĩo ndũgĩtwaraga mahũri-inĩ, na nĩ harĩ system ya gũthiĩ na ya gũcoka. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerwo ndagakorwo na kuroti ya thakame, na arorwo ndakae gũkorwo na infection. Na kũrĩ andũ maimbaga magũrũ o ũguo tondũ ena nyamũ twĩtaga lymphadenopathy, korwo nĩ magũrũ tu, lymphedema, korwo tu no magũrũ mareka atĩa, maraimba. Kũimba nĩ different. Thĩna wa magũrũ mũnyiginyigi tũhĩndĩ-inĩ tũu rĩ, mũno wonaga atumia, na atumia mũno thĩna ũrĩa makoragwo nao nĩ level ĩrĩa twĩtaga 4 and 5 lumbar disc. To hau rĩrĩa arathiĩ kwĩigĩrĩra mũkũtũngi rĩ, rĩrĩa arehiũrĩria mũrigo rĩ, nĩ hau. Na hau nĩho rĩngĩ disc icio nĩ ithiaga iga slide. Ingĩthiĩ rĩngĩ cikorwo na disc herniation, ciana ta cia slide rĩ, nĩ ihihinyaga nerves icio. Nerve iria ĩkumaga hau ĩgĩthiaga magũrũ. One. Okay, tũrĩ o hau ndagĩtarĩ rĩ, ta tũrehe atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ angĩ nao moigaga atĩrĩrĩ, one nĩ matereba a long distance, two nĩ andũ arĩa mekaga body building, 3 nĩ atumia arĩa makuaga mahuti na ng'ong'o. Ũũ atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa hihi nĩekwenda ehiũrĩrie kamũrigo kuma thĩ, he gatekiniki keho gaikagio ũguo, gagathiĩ ng'ong'o. Mũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ ndereba ũrathiĩ long distance, na hihi nĩ ararĩa corrugation nene, ĩkũrũ kũmũthukathuka. Nake wa gatatũ nĩ muoyi wa mahiga, ma kuongerera mayũ. Nake ihiga rĩ harĩa thĩ rĩ, ena kaũndũ arenda ainamũke narĩo, kaũndũ mũndũ acũgaga ũguo, akĩinamũkaga, akĩinamũkaga. Ona gũtuĩka hihi mũndũ ndekĩrwo ndagagĩke maũndũ mau mothe tondũ hihi nĩ part ya livelihood rĩ, ekũmenyerera atĩa mũnyiginyigi? Very good. Andũ acio atatũ me ũgwati-inĩ mũno mũno. Andũ ũgwati ũrĩa mũnene, twanjie na mũndũ ũyũ ũrathiĩ long distance rĩ, ũyũ ũrathiĩ thabarĩ ndaihu rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta addiction. Addiction nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta addiction ya gũikara thĩ. By the way, gũikara thĩ nĩ mũndũ aiguaga comfortable mũno. Na nĩ mũrimũ mũnene ũtũreheire hathara ĩmwe nene mũno, tondũ aingĩ tũrona mena thĩna wa mũgongo nĩ gũtinda matĩnĩkĩte. Kuna irunda gĩtanda. Ĩĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara makĩria ya ndagĩka 30. Ndagĩka ũikarĩte. Ĩĩ, agĩrĩirwo after 30 minutes ũrũgame, wĩnogore, ũikare thĩ. Mũthuri nĩ Waigua, mũthuri mũthuri ũngĩmemerekia gũkũ rekondi 10 rĩ, no gũthũke tondũ njohero citũ no igĩkorwo itarĩ ho. Tũgokĩragio na kirini. Kage tũcurĩtio igũrũ. Gĩtũmi rĩ, wona rĩrĩa waikara thĩ ũguo rĩ, nĩ mũnyiginyigi ũikaragĩra, ũikarĩte thĩ, mũnyiginyigi ndũrĩ support. Acha. So pressure yothe ĩthiaga harĩ tũmahĩndĩ tũu ũrauga na nerves icio, tondũ muscles ici nĩ cia relax, iria twĩtaga the paraspinal muscles nĩ cia relax. No wona warũgama rĩ, mũnyiginyigi nĩ ũrelaxaga, muscles icio ika engage. So wongĩikara mũno rĩ, na impact ĩrĩa nene ĩthiaga haha lamba haha mũnyigi mũgongo wa thĩ. So it is very important. Number two, mũndũ ũrathiĩ kuoya cuma, mũndũ ũcio nĩ ekwenda ambe athiĩ training. Ngenaga o rĩngĩ ũkĩrora gũkũ, aingĩra gũkũ kuoyagwo cuma, wakora mũndũ no kũng'ang'ana arang'eng'ana na cuma. Na ihiga rĩa kiro 180. Ĩĩ, na Na ũngĩthiĩ nĩ wa kiro 60. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Amerika rĩ, mũndũ ũranjia kuoya cuma kuma e thukuru rĩ, nĩ arĩ trainer, na trainer rĩ, akoragwo athiĩte kĩrathi kĩa ergonomics. Ergonomics nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire rĩ, ũngĩcoka thutha wa gĩtĩ wĩ mwande, tondũ nĩ mũnyiginyigi ũcio. Tige gũikarĩra, ũrakanio gũikarĩra mũnyiginyigi ũcio, mũgongo woe sk ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya mũrigo na mũgongo, na ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya weight na mũgongo. Nĩkĩo twĩraga mũndũ woyaga weight no thĩ, ũngĩkarora mambaga kũiga kũgũrũ kũmwe mbere, na kaingĩ tugaga kũgũrũ kũrĩa gwaku dominant, korwo wĩ wa right hand ũige mbere. Ongo wĩ wa ũrĩo. Ĩĩ. Ũige kũgũrũ kũu mbere. Kũu mbere, nĩguo watua kuoya mũrigo rĩ, ũ program mind itware weight ĩyo kũgũrũ-inĩ kũu, ti mũgongo. Otherwise thĩna ũyũ twaiga wa disc nĩ ũkuonekana, na mũndũ nĩ ekũgĩa thĩna wa nerves. Na nĩkĩo ona matioyaga cuma gũkũ, ndũkona mũndũ ũroya cuma mĩaka 10, within 5 years agĩthũkia mũgongo, tondũ aroya ũrĩa gũtagĩrĩire. Na wa atumia arĩa marakua mũrigo rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩigĩrĩra wĩhiũrie. Wagĩrĩirwo nĩ itha wone mũndũ gũkuoithia, kana wĩigĩre mũrigo handũ igũrũ, ũwoe ũke atĩa. Ũkũgwĩre. Ĩĩ, na mũrigo ũcio ndũgakorwo wĩ mũritũ, tondũ impact na pressure ĩrĩa nene rĩ, the pressure point ĩrĩa nene rĩ, nĩ hau mũnyiginyigi-inĩ. Na mũnyiginyigi ũcio ũikarĩte hau rĩ, nĩ ũrehaga thĩna, na no ũtũme mũndũ anjie gũkorwo rĩngĩ akĩanjia gũturwo nĩ mũgongo na magũrũ mau. Andũ acio atatũ othe mena mũgwati na mũtino wa mũgongo. Rĩu thĩna wa gũkũ Njũgũna rĩ, ndũĩ kaingĩ ona tũtithiaga njimu, nĩ mũndũ akinya class kĩ, class form 1 rĩ, agetha thimiti na mũtũngi, akarenga, akahũrĩrĩria mũtũngi. Rĩu mũkorage hau haho nja atĩ arĩ o wiki atĩ nĩ kuoya njimu. Mũndũ ũcio arĩa agate gũkĩra mũgongo, unĩkaga na mũtego wa huko. Mwena ũyũ rĩ, ihiga rĩrĩ rĩ, ndũĩ nĩwe wethimĩra. Mwena ũyũ nĩ kiro 70, ũyũ ũngĩ nĩ 30. Aihũragio motho mũtheri. Ngundi yake ĩrĩa ĩngĩkũraga nĩ o motho. Akomete hau nja. Abu mani o mũthenya ũcio oya mahiga rĩ, agathiĩ kwĩrora na gĩcicio ũrĩa aihũria na mũthenya ũmwe. Agacoka, tondũ ona irio no ngunderu rĩ, akanũra ikombe 3 cia ũcũrũ. Ndagĩtarĩ, rũgama ũguo. Kũrĩ hĩndĩ ũiguaga atĩ maũndũ nĩ makũritũhĩire mũno, ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na ibata rĩa hinahi, ibata ũtoima narĩo rĩgagũkorera rĩngĩ ta gatagatĩ wa mweri ta haha rĩu tũrĩ, ũkaigua atĩ mabata maya nĩ maingĩha mũno, no ningĩ wahutia nguo-inĩ ũkaigua ndũrĩ onaki. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia mũingĩ, nĩ wega ũtege gũtũ wĩigue ndeto ĩno njega. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ twenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Kũu gũtikoragwo maratathi, gũtikoragwo referrals, payslips, nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũbataraga kũihũria nĩguo ũnengerwo ngombo cia My Mobi. Ũheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũcokaga kũrengwo thĩinĩ wa mũcara waku wa mĩeri ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra. Rĩu ũngĩgĩkorwo rĩ thĩinĩ wa mũtaratara, nĩ wega ndũkae gwĩthĩnia hĩndĩ ĩngĩ wĩyandĩkithie kwa My Mobi. My Mobi kwĩyandĩkithio kũhihinya star 531 hash, wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu, star 531 hash, wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, namba yaku ya wĩra, ka ĩyo payroll number nĩyo namba yaku ya wĩra, ona ningĩ nĩ ũgwĩtio namba yaku ya kĩbandĩ. Kwa My Mobi tũrakwĩra nĩ quick cash bila drama. Kwa My Mobi definitely uko sorted. Rĩu twĩna ndagĩka 9 itigarĩte mbere ya thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi he reke ngwĩre miumagarĩre yakwa rĩ, no thũmbĩ ũrahumbwo. Ona mangĩcemania handũ mauge nĩ megũgũtũmĩra kĩndũ rĩ, mbeca ndige gũcita ngĩciĩtaga kĩ tondũ mbũri tigĩtũraga. Ũngĩhana ta ũyũ mũracĩrie ona ndige gwa thuri makũnjĩta mahumbe gĩthii nĩkĩ. Ye nĩ megũgwĩta. Nĩ tũkũria mũndũ wa culture ũgwĩtwo rĩ, Kĩgoci, director wa ũndũire rĩ, egwĩtwo mũthuri ti Kĩgoci wa Waimĩri rĩ, nĩ ngũmũhe ndeto ĩyo. Na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgo, wĩra ndĩndutĩte, nĩ tũyaine nao na ndinogete, no tũgũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, amba wamũkĩre ngeithi cia mũthuri ũgwĩtwo rĩ, Vita Mũtũra. Mũtũra ndageithĩka mũno. Nĩ wa harĩa rĩ, nĩ wa harĩa hegwĩtwo Mĩiri, Mĩiri-inĩ Gatũndũ North. O kũu Gatũndũ he mũthuri wĩtagwo Njagĩ wa Cegei, ũikaraga haha Rũirũ, na nĩ mũthuri onake wa kĩrĩra, na hatikĩrĩ o mũthuri onake wa kĩrĩra mũtonyi wĩtagwo Wacira wa Kĩboi. Athuri acio ti athuri arata. Ona he mũndũ wanjũragia atĩrĩrĩ, he hĩndĩ twaikarĩte thĩ tũkiuga, ndiĩ kana nĩ ũtukũ kana nĩ mĩaka ya tene, tũkiuga niĩ nawe nĩ tũkwĩguĩka kaũndũ keho ĩ ga kũgomithania aheani a kĩrĩra, atonyi othe, atonyi twĩna mũgambo warĩ nĩ wega gũcokanĩrĩra ĩ na rwario rũmwe, kĩmenyi ũmwe rĩ na tũraga akĩrĩ nĩguo, ndũkae kwaria ndeto mũgarũ, akĩrĩ nĩguo mũkaheanaga mwaki. Na twanoiga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ rũgongo rũrĩa rĩ, ũkore mũgarũ ũrĩa ũĩ, tiga kũmera ũrĩa we kwanyu mwĩkaga. Acha nĩ rwario rwao, tondũ ti kwanyu mũrĩ. Rĩu ũngĩthiĩ gwitũ ũkore nyaigĩrĩ, ũngiuga nĩkĩ nĩ agwĩkua magũrũ. Kwanyu no kũmũmĩtaga ithaha. Nĩ nĩguo ni. Ĩni. Ona kũrĩ maremagwo nĩ kuga ithaha makoiga rĩrĩ ithatha. Ona kũrĩ metaga itindiri, itomboya, one angĩ makaiga rũnyanjara rũgara. Na ciothe ciretĩka ũndũ ũyũ, ũndũ ũmwe, na ndũngĩkiuga mũndũ ũcio ndoĩ Gĩkũyũ. Nguma haha ngathiĩ Kĩrĩnyaga, ũka igongona rĩa ũthoni, ngĩona marehe thota mbere, ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩkunya mũthuri ngĩmwĩra haha nĩ ici nĩ ciaka, haha nĩ meka atĩ nĩ mathiĩ mũgarũ, ithuĩ tũrehaga tũkĩrĩkia, atumia athuri marĩkĩtie kwaria, ũkiuga wetererwo njohi. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, athuri rĩu gũkũ rĩ ti kwanyu, gũkũ twĩkaga ũguo, gũkũ twĩkaga ũguo, na nĩ kwagĩrĩire. No ningĩ ona kwagĩrĩire rĩ, Gĩkũyũ-inĩ ũcũrũ nĩ wakuagwo nĩ atumia na nyonaga tarĩ ho thota acokire. Nĩguo. No ti ũru tondũ ahiki a rika rĩa Mũthoni rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia rĩ, matingĩnyua ũcũrũ wa gũkio. Acha. Nĩ ũkũmagagatĩra marigwo nĩ wa ndũi. Matikũigua wĩna cama. Na wa karĩndi. Matingĩũnyua. Mekũrigwo nĩ ndũ ici. Koguo no manyuire thota. Nĩguo. No Ũgĩkũyũ ũcũrũ nĩ wanjagie. Ũgacoka ũkaimwo thutha nĩkĩ? Nĩ thota. Nĩ thota. Wakanyanya na wakanyanya makanyita mũndũ kĩihũri. Magakundana na magacenjania ciihũri irĩkũ. Nĩgetha rĩrĩa tĩkĩra kairĩtu gaikare gwakwa, amini kairĩtu gaikare gwaku. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩaragia o ũrĩa athuri macenjanirie hĩa. Na maita njohi thĩ na merathima. Na maiga nĩ twetĩkanĩra athoni aitũ. Ona wakanyanya nĩo matigagwo na muku. Hata kwa gatumia kau kena mwarĩ wakwa rĩ, kana gatumia kau na mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ gatumia kamũcuti kega kena kĩnyiria. Ũcũrũ nĩguo waheanaga mata, nĩ makundania mata. Nĩũranyita? Wakanyanya na wakanyanya. Ũyũ nĩ nyina wa mũirĩtu na nyina wa mwanake. Nĩguo. Ũguo ũcũrũ rĩ, gwitũ Gĩkũyũ-inĩ wĩna philosophy, wĩna rũgano, wĩna nongorio, ndũhana thota. Acha. Thota nĩ nyuo, no kĩrĩa gĩkwanjia nĩ kĩ? Nĩ ũcũrũ. Nĩ ũcũrũ ta ũrĩa njohi yambĩrĩirie ya bia ndĩngĩambĩrĩria. Tondũ ya bia yandĩkĩtwo it makes us equal. Ũguo we na nyũkwa mũrĩ ũndũ ũyũ. Na thoguo na mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa. Mũrĩ ũndũ ũmwe. Na rĩngĩ ona no yuge mũtikĩruĩte. Nĩguo ni. No no aigua mũratina nĩ ũrĩ mũtaratara. No bia itũ o ũguo ĩtagwo bia rĩ, nĩ ũĩ kĩrĩa ĩthiaga. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ta mahe namba nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndĩreciria. 0720 51 14 41. Haya, rĩu rĩ mũndũ ũngĩkĩenda gũkĩaria na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ Makungu wake nĩ arie nayo na ugaga ndakahũre thaa cigana? Ũtukũ. Tondũ ũtukũ naguo nĩ bundi, nĩ hĩndĩ ya bundi. Wagwatũra mbaũ. Na mabundi matiendaga gũtangwo. Rĩu nĩ tũgũcoka ũhoro wa makĩrĩti ma mũthuri ĩ. Tondũ tũmũrutĩtie o kana ga kahĩĩ na nĩ tũratonyete ũhoro wa kĩambi kĩogotho. Tũgathiĩ o matathi. Rĩu tũgũcoka hau matathi-inĩ tũgĩcokereria mũthenya wa rũciũ. Hatirĩ nganja. Ũcio nĩ mũthuri ti Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũ ma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Yatiriri nĩ ũkwenda ngari njerũ ya family kana kũgũra kĩndũ gĩa family, icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing. Ũretha bengi, bengi ĩrĩa ũretha ti ĩngĩ nĩ Family. Family Bank nĩ ĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga. Kana ũkwenda asset finance, stock financing, tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kũmenya cia Family Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. As rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ wa ĩno nĩ arĩkia kũingĩra na ndũ kũingĩra nĩ mwageithio mũno ndagĩtarĩ. Yes. He mũthuri, he mũtumia ũkoragwo kũrĩa rĩrĩ kũrĩa Denmark. Oh, Denmark. Wow. Wĩtagwo Wanjirũ wa Karũri. Nĩ anjĩra nĩ ũthomithagia gĩthomo kĩega mũno. Thank you. Thank you, thank you. Nĩaiguaga anga ta gĩthomo gĩaku gĩkũranĩire. Oh, thank you. Thank you, thank you. Nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Na ningĩ no mwageithio. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mwaura Manchester na muthuri ũngĩ wĩtagwo Njũgũna wa Ruthuri na rĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wĩtagwo Gacoka wa Mwangi. Oh, Gacoka wa Kĩongo. Amũgeithia na amũgeithia. Ndĩmũgeithie mũno. Na akoragwo akĩrĩ mũrutani. Oh, okay. Ndagĩtarĩ, by the way, nĩ wanathomithia? Nĩ thomithĩtie. No mũno mũno thomithĩtie kũndũ gwĩtwo Western Michigan University. Oh yeah. Michigan. Kũu ndathomithagia. Michigan. Ndathomithirie kĩndũ mĩaka 2. Ngĩona nyambe ndige gũthomithia rĩu ndure andũ ndĩkĩrĩa. One hau. Rĩu twambe tũigue matemo. Tũgũcoka na icio cia Michigan. Tũgũcokereria. Ningĩenda gwĩkwo nĩ we. No wega. Niĩ nĩ thiĩte ona ũkorwo Michigan ndiakinyire rĩ no twamĩonaga. Ũtukũ ĩĩ twĩ Seattle rĩ ũtukũ nĩ wonaga thitima rĩu kũrĩa kĩanda. O Michigan nĩ kĩanda. Ĩrĩ kĩanda ona gũkĩrĩ kanda ciaumaga Seattle na nduthi igathiĩ ndaci Michigan. Rwĩmbo rwa ũrĩa rwa Rick Ross, Justin Bieber, Rihanna, acio othe nĩ andũ twathiaga rwĩmbo rĩu kũu kĩrĩa Michigan. Okay. Rĩu rĩ twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Maya nĩ mathi na cara twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ. Michigan. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩtigĩrĩre andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo nĩ mararũgamĩrĩrwo ngarama ya ũrigitani nĩ kandi ya SHA. Arwaru a mĩrimũ ta kansa maugĩte harĩ bata SHA ĩmarũgamagĩrĩre ngarama ya ũrigitani nĩguo kũmanyihĩria mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makiaria mai dispensary ya Kawina vingo ya mutata wa kuthimwo gwa atumia murimu wa kansa ya nyumba ya aciari atumia ni maũtũ kwa makĩyumĩrĩra wengi ni gũkwa makĩthimwo na kuonekana atĩ mũrimũ ũyũ ũkamenyekana tene nĩ ũravota kũrigitĩka. Lilian Wanjiru Njoka na ũrĩa nĩ wa kuma itũra rĩrĩa Kamvyo mwena wa Manyata na ũrĩa ũvurete mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari agĩtũmĩra mweke ũyũ aeta mũtumia kĩonereria gĩa atumia arĩa engĩ makaumĩra kũthimwo mũrimũ wa kansa no ũvote gũkorwo ũkĩvora. Okay, niĩ nĩngoretwo nkĩthondekwo mũrimũ wa kansa kuma 2019 na from 2021 na confirm wanaga ndina mũrimũ wa kansa ngoretwo nkĩthiĩ kiriniki ĩbinta kwa ĩbinta na nona nĩ wega mbuke nĩguo ndorue wanania cienke makĩrorua na mbarie na atumia wezangu nĩmere mũrimũ wa kansa nĩ ũvoraga. Wanjiru akiuga kĩatigagia kwĩyumĩria tene na kũmenyekana mũrimũ wake ũtarĩ mũtheremu nĩkĩo avotire kũthigitwa na avota kũvora. Ũngĩtĩkĩra kũkororue tene nĩ ũkororue woneke wĩna thĩna kana ndũrĩ akũra wĩna thĩna wanjie kũthondekwa no ũvore. Percent ya andũ aingĩ nĩ marauga atĩ marorua mũrimũ wa kansa tondũ mũrimũ wa kansa nĩ wa kũraga ndũvoraga, no niĩ mbũkĩte kũmahakikishĩra atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũrathondekwo kabora tondũ nĩ mũthondeke na ngabora. No tuona kũnaĩ wa ũguo Wanjiku agĩtũmĩra mweke ũyũ kũũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũrathũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa na ĩrĩa ĩngĩtabaragwo na ihenya ĩkuona maratangĩkĩra mathibitarĩ ĩrĩa ĩkũmaigana na kĩvĩngĩcano ĩkĩa mũtaratara wa SHA. Na thirikari nĩ ũndũ wa kandi ĩno ĩretwa SHA asa mũndũ ũrĩa mũrwaru kansa nĩ aratecwo mũno nĩ SHA tondũ kwĩ kũndũ ũrathiĩ ũkerwo atĩ rũngamĩrĩra kũmwe ũkathiĩ ũkerwo nĩ rĩba tũpia tũnini cũkũra kamangĩ tũroria metĩkĩre gũtũthondekera kandi ya SHA mũndũ athiĩ agatiga kũgi wathondekwe nĩguo ningĩona wega tondũ percent ya andũ aingĩ nĩ mararwara makarega kũthondekwa makegua binya ta rĩu mũndũ arerwo athiĩ arĩbe mwaka mũgima. Gũkũ atumia arĩa engĩ kuma mwena wa Kũgũri na arĩa makwĩyumĩrĩtie magĩtecania ndeto iria cioithĩtwo kwa igĩtũmĩrwa nĩguo kũbabũkia atumia arĩa makwa makĩenda kũthimwa na kũria atumia arĩa engĩ wa njĩra cia kũthimwo ciĩna ũvũthũ na itirĩ na ruo na ũguo kũmenyekana tene mũtumia no avore. Wathimwa no kamenya buria wikari na still aria maravenywa makĩrwa mũndũ nĩ araturwa gũtĩ gũturwa kwĩvo kũrĩ andũ manera andũ wathi no kwĩngirwa kanyamu na wengirwa kanyamu nĩ ũgaturwa lakini ngenda kũmaumithia nĩ mere niĩ nĩ one of the CHP na nĩ mbũkĩte kũthimwo ona makaroria vanhu mamone na nyamu iria ndite kũthimwo nacio. Ngĩribotera kuma itũra rĩrĩa Carolina gĩcigo rĩ o mũngĩ kĩa Manyata mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Waki wa barabara ya Juja Farm gũthiĩ Athi nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria barabara ĩyo ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkinyĩte taũni-inĩ ya Athi mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na barabara ĩyo wona yarĩka nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũra matũũra ma mwena ũcio na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Thutha wa gũkwama kwa ihinda rĩa mĩaka 2, rĩu waki wa barabara ya kuma Juja Farm gũthiĩ Athi, Komo na mũthia ĩnyitithanie barabara ya Garissa Thika nĩ ũcokereirie. Mwene kandarathi agĩtungumania kũhĩtana na mahinda ma kũrĩkia barabara ĩno nginyagia Athi mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ĩrakwamĩte ota kũrĩa ma contract marĩa mangĩ mothe marakwamĩte tondũ wa wagi wa mbeca. No twĩna ngatho cia mwanya especially kwĩ thirikari tondũ wa gũtambũra umuhimu wa barabara ĩno na gũcokereria waki wayo. Barabara ĩno yaheanĩtwo ĩ contract ya kilomita 25 ya kuma harĩa handũ hetwo hegwĩtwo Free Water ĩikũrũke kũndũ gwĩtagwo Athi Shopping Center, ĩcoke ĩthiĩ handũ hetagwo Hamũrage, ĩringĩrĩre ĩthiĩ nginya kũndũ ĩkahutanĩra barabara ya Garissa Road. Aikari matongoretio nĩ Wambui wa Gĩtaũ makiuga barabara ĩno ndĩgerekaga na mũno makĩria rĩrĩa kwaura. Na rĩu nĩtũrona barabara ĩno nĩ ĩgũtuĩka Juja Farm Super Highway kũringana na ũrĩa rĩu ĩkũrĩka. Rĩu nĩtũkenete mũno na tũgacokia ngatho, na rĩu tũtigũcoka kumĩrio nĩ ng'ombe, rĩu tũrĩkuagwo nĩ ma Super Metro na mabathi marĩa mangĩ tũrorete ya Nairobi. Nĩtũkenete. Bara ĩno ĩkoretwo ĩ njũru rĩrĩa kwaura, ndĩgerekaga, nĩ ndoro na marima, ona andũ a nduthi matingĩthiĩ, nĩwaigua na wĩna mĩrigo rĩngĩ nĩ ngari nĩ yarega gũthiĩ, rĩu no ũcaririe gĩkari kĩu kĩa gĩthiĩ gĩkururagio nĩ ng'ombe gĩkacia gĩkumĩrĩrie mĩrigo, tondũ ndũngĩgĩkua na ng'ong'o na ngari ndĩthiĩ. Na rĩu bara nĩ njega tondũ rĩu gũtirĩ ngari ĩtangĩthiĩ. Rĩu marenda waki wa barabara ĩno ũhanyũkio na ndũgakwame rĩngĩ ta na hau kabere. Tũrona ũndũ ũgarũrũkĩte na nĩ tũrahoya barabara ĩno ũguo ĩrathiĩ na mbere ĩthiĩ ĩrĩkĩte, ndĩgathiĩ ĩhanĩte gũkwama handũ. Ithuĩ no tũhoe ĩthiĩ inyitane na Garissa Road, tondũ ithuĩ tũgĩũka gũkũ twakuagwo na pick-up. MCA wa wodi ya Karimoni Godfrey Waiyaki Mũceke akiuga barabara ĩno nĩ ĩgũcenjia ũthiũ wa matũũra ma Juja Farm na mũno makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Health Thursday. Tũgĩcũa cũa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete kwa ihinda nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũkũhutia ũhoro wa varicose veins. Atumia mũno nĩo magiagwo nĩ ũhoro ũyũ tondũ rĩmwe nĩ tũrakĩenda gwĩkĩra nguo nguhĩ, nacio varicose veins gũkũ ũguo ciero-inĩ na gũkũ magũrũ-inĩ rĩ cikiũmĩrĩire na tũtirona ũndũ ũtarĩ mwega. Varicose veins cithiaga atĩa? Cardiologist ũgwĩtwo Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital nĩwe ũgũtũtarĩria makĩria. Dr. Mathenge. Wambui, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ Inooro. Niĩ nĩ niĩ Dr. Robert Mathenge, ngoragwo ndĩ cardiologist kũrĩa Nairobi Hospital. Nĩkuo ngoragwo ngĩrigita mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha ya arteries na veins. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mĩkiha ĩrĩa twĩtaga varicose veins. Kũrĩ andũ wonaga Wambũi mũndũ arũgama, kwanja rĩrĩa mũndũ arũgamĩte, ũkona kĩmũkiha kĩnene kiumĩrĩte magũrũ-inĩ, ũkarigwo haiya nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Na nĩ mũkiha mũnene, nĩ wĩkũnjĩte na nĩ mũirũ hanini, na mũndũ ũcio ahota rĩmwe gũikara aikaranga ona we mwene mũkiha ũcio tondũ nĩ arawona, wahota rĩmwe gũikara ũigue nĩ watura ona nĩ wahiũha. Mĩkiha ĩyo yagaga hinya ĩkarama, nĩyo twĩtaga varicose veins, na yũkaga ndĩũkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ we mwene wĩkĩte, no ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ka weakness gake. Mũndũ ũgũkora weakness yake nĩ mahũri, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ ngoro, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ higo. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness gake. Mĩkiha ĩyo nĩ kuga ĩkoragwo ĩrĩ weak hanini, na koguo ũritũ wa thakame ũgatũma yarame. Yarama, ũrĩa thĩna ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ ndĩhotaga gũtindĩka thakame wega yume magũrũ nĩguo ĩgĩcoke kũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ, kũrĩa ngoro-inĩ. Na thĩna ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ nĩ ĩtũmaga magũrũ mambĩrĩrie hihi kũimba hanini mũno mũno. Mũndũ onaga ũgakĩona mũkiha ũcio nĩ mwariĩ. Wa mbere ndũrawenda tondũ ũkĩrĩ mũnene na nĩ mwariĩ. Wa kerĩ ũkona magũrũ nĩ mambĩrĩria gũcenjia rangi, kwanja ũgĩkorwo ũtarĩ mũirũ mũno nĩ ũkuona magũrũ maku nĩ mambĩrĩria kũira. Ningĩ warũgama ũkaigua magũrũ maku nĩ manogu, nĩ maraigua ti mega, ona rĩngĩ mahota kũimba. Rĩu ũngĩona ũguo ũngĩũka thibitarĩ nĩ tũrĩ ũrĩa tũroraga, he ga scan twĩkaga getagwo Doppler, tũkona nĩ ha thakame ĩracokera, tondũ nĩ gũcoka ĩkorwo ĩgĩcoka magũrũ. Tuona harĩa ĩracokera nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũthondeka. Twĩ njĩra igĩrĩ cia gũthondeka. Njĩra ya mbere nĩ ya laser tũthondekaga, tũtũmagĩra gacindano, tũtitũmagĩra kahiũ, gacindano tũgekĩra kawaya getagwo ka laser, tũkahinga mũkiha ũcio naguo ũgoka wega. Kũrĩ angĩ tuonaga tũkahe mĩkiha ĩyo ndawa, kũrĩ ndawa tũthondekaga ĩkahana ta mũhũyũ, nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ foam, tũka inject mĩkiha-inĩ ĩyo. Twa inject mĩkiha ĩyo ĩgoka ĩgakundera na ĩgoka wega. Mĩthondekere ĩyo yothe ĩkagwo mũndũ akĩaragia na ũrĩa ũngĩ, tondũ tũgunagia o hau tũrathondekera na gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra kahiũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga mũndũ ũngĩona tũmĩkiha tũu wĩteithie na maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ kũnyihia ũritũ, tondũ ũritũ nĩ tũĩ nĩ ũtũmaga mĩkiha ĩyo pressure yongerereka na ĩnenehe. Nyihia ũritũ. Wa kerĩ ĩka exercise. Wa gatatũ ĩka wĩhumbe tũthogithi tũrĩa twĩtagwo compression. Ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wothe ũmwĩre tũthogithi tũrĩa twa gũtindĩka mĩkiha nĩtuo twĩtagwo compression stockings, tũu ũtũmĩre. Na kũrĩ ona tũtawa tũkĩheaga mũndũ. Koguo varicose veins nĩ ĩrĩ mĩthondekere ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthĩnja. Thikũ ici tũtithĩnjaga, thikũ ici tũthondekaga, tũmagĩra gacindano na kawaya, mũndũ atathiĩ atakomete, atathiĩ twarĩtwo theatre nene ya kũgonio. Koguo andũ no mateithĩke mũndũ angĩkĩmenya na ethe ũteithio o na ihenya. Nĩ wanyita ũhoro rĩu. Na ningĩ atĩ nĩ kuga atĩ nginya stocking ici tũraĩrwo nĩ ndagĩtarĩ waheo ndũgũcikaria oro ũguo, nĩ ũrĩciĩkĩraga na mũno makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ. Na ningĩ toro ũguo ĩ, nĩ ũrĩkaga kĩndũ kĩrĩa twĩtagwo atĩrĩrĩ, kana twĩragwo nĩ orthopedic surgeons, keep your joints moving haha na harĩa, nĩgetha ũikare wĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, ngorono ya wonjoria, ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie baida ya ciringi birioni 14 na milioni 100 thĩinĩ wa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Baida ĩno yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 8.4 harĩ igana kuma ciringi birioni 13 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Thĩinĩ wa ihinda rĩu ũtonga wa bengi ĩno nĩ ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 13.2 harĩ igana na gũkinya ciringi birioni 811 na milioni 900. Nacio mbeca iria amemba maraiga irongerereka na gĩcunjĩ kĩa 7.9 harĩ igana na cirakinya ciringi birioni 587 na milioni 700. Nacio ngombo cia mbeca iria amemba maroya irongererekire na gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana na cirakinya ciringi birioni 391 na milioni 300. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gideon Mũriũki, augĩte umithio mũnene wa bengi ĩno ũthiĩte na mbere kumana na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ya ũkũria na kwararamia wonjoria. Mũriũki augĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa kũiga kana kũruta mbeca thĩinĩ wa bengi ya Cooperative ĩrakinyanĩrio na njĩra cia kĩrĩu oro hamwe na agent ao a Coop kwa Jirani Agents arĩa nĩ makĩria ma 16,000 guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yugĩte nĩ ĩratanya kũgacĩrithia mĩrũri ya intaneti nĩgetha onjoria kũhĩmbĩria wendia wa indo nenda-inĩ. Minista wa marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo nĩwe Anthony Sitienei augĩte maratanya kwambĩrĩria gũtambia intaneti thoko ciothe cia kaunti ĩyo nĩguo onjoria makahota gũkinyĩra agũri makĩria. Augĩte mũbango ũcio nĩ wa thirikari na onjoria matirĩrĩhagio. Eldoret is one of the safest cities. I think this project is going to be one of the smartest in sub-Saharan Africa. We are also installing internet. Under the internet model, we are going to provide free access of internet to our markets so that they can also use them for purposes that are within those particular departments. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Readout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herald Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta absoluta, leaf minus harĩ nyanya, Diamond bark moth harĩ kabici na ũme hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Picocab nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa purple blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silverzol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya Five Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Nditimũrano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ĩ hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na kũingĩra knockout stage? But Stanley Mwandi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Orgam. Orgam turns left, fires home! Kenya lead! Kũmenya maingĩ megiĩ CHAN 2024, nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Goso ne goso so. Gokamana diumeiria. Etagwo Gigs, rũrũ rwĩtagwo ngũcũ nĩ ngũcũcũ. Ĩyo. Nĩ araiga atĩrĩrĩ, Eh. atĩ nĩ ekũgĩra ira. Eh. Ira ira nĩ itũĩ. Tira. Aira. Ira. Ira. Nĩ itũĩ rĩu. Atĩ ta ina rwĩmbo rũu hau arauga ũhoro wa ira. Nĩ ngũgĩra ira, nĩ ngũgĩra ira, ciana ikona gĩa kwĩhaka. Ti aira. Rwambo rũrũ no Nĩ ira. Ĩyo. Ĩyo. Rwambo rũrũ no rwa itimũ. Ĩ mwambĩrĩro Tũndũ tũu twĩrĩ. mwambĩrĩro mũru no wa itimũ nĩguo kũu rwambo rwambo rũru no rwa itimũ. Oneho. Ĩyo nĩyo ĩtagwo rĩrĩ, ah, ĩtagwo the artist license. Artist nĩ akoragwo na license ya kũgarũra kiugo na gĩgetĩkĩrĩka. Ĩĩ, nĩguo Thiĩ na gĩbiti. magũrũ, Nĩguo thiĩ gĩbiti by kĩrĩa. foot. Gĩthũngũ kĩega rĩ, rwĩmbo rũu ti rwĩtĩkĩrĩku kuga thiĩ by foot. Acha. Aca, wagĩrĩire gũthiĩ on foot, no nĩ ũndũ wa license ya mũtungi na mwandĩki nĩ akorwo ahetwo license ĩyo rĩ, akandĩka ũguo. Ira rĩ, ti ira, nĩ ira, nĩ ngũgĩra ira. Nĩ ngũgĩra ira. Ira rĩkoragwo rĩrĩ rĩerũ mũno mũno mũno. It is a whitish chalk. Ira nĩ rĩa white na nĩ rĩiguithanagia andũ, nĩ rĩhakagwo andũ nĩgetha maiguithanie mangĩkorwo marĩ na differences, kwanja social differences, nĩ maheagwo ira nĩgetha ta rĩu tũngĩkorwo tũgĩthaka nawe ũndemenge rĩ, kana ũndeme handũ rĩ, no ũhakwo ira. Nĩguo tũiguane. Ĩĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Onehu rĩu rĩ, twĩna ndagĩka 24 ici nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thinacara cia hwainĩ. Ndagĩtarĩ, nĩtwakũnyita ũgeni rĩngĩ. Aca, ĩĩ, ngatho mũno. Na ũndũ twakũnyita ũgeni rĩ, Ĩĩ. Tũgũthiĩ tũrikĩte ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ cia mũthikĩrĩria, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩwamũcokeria ciũria cigana o ũna. Ah, no worries. Tũkĩambĩrĩria hau nĩ atĩrĩrĩ, hena mũtumia ũmwe ũroiga atĩrĩrĩ, ngwendete kwambĩrĩria na kĩũria kĩa mũtumia ũcio nĩ tondũ okay, arauga atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo na blood pressure. Nĩ ndaiguire atĩ ũngĩnyua kahũa blood pressure nĩ ĩthiaga igũrũ. Ah, kĩũria kĩa mbere nĩguo wa kerĩ atĩ ndikanacoke kũnyua indo ta chocolate, coco, Milo, ona ningĩ biribiri ndikanae kũhũthĩra, nĩ njũru, nĩ kwambatĩria pressure. Njĩtagwo Wambũi, ta njũrĩria ndagĩtarĩ. Wambũi, nĩ kĩũria kĩega mũno aroria, na mũno nĩ njiguaga those issues, ĩgaigua mũndũ akiuga anyua kahũa nĩ ekũgĩa na pressure, nĩ ekũgĩa maũndũ. To some extent, kahũa nĩ karĩ chemical twĩtaga caffeine, na caffeine rĩ nĩ stimulant. Stimulant nĩ kuga nĩ yambatagĩria pressure, nĩ ĩtũmaga mũndũ age toro, nĩ ĩtũmaga ngoro ĩteng'ere na maũndũ ta macio. Angĩkorwo aranyua gĩkombe kĩmwe kana igĩrĩ rĩ mũthenya mũgima rĩ, no problem. No akorwo nĩ aranyua kaingĩ rĩ, nĩ ekwanjia gũkorwo na pressure ĩyo, tondũ nĩ ĩrĩ property ya kĩndũ twĩtaga vasoconstriction. Vasoconstriction nĩ kuga mĩkiha ĩyo yakundera, blood pressure nĩ ũndũ wa vascular resistance igakorwo nĩ yanjia gwĩka atĩa, kwambatia. So akorwo nĩ kanini rĩ, we don't worry, gĩkombe kĩmwe no anyue. Statistically ndionekanĩtie. Actually, funny enough, gũtirĩ one of the indo iria tũnyuaga ciĩkĩrĩtwo ũtuĩria mũno rĩ, kahũa nĩguo. Na most recent study ĩrĩa ndĩronete, which was kĩndũ mĩeri 2 rĩ, nĩ ĩronekanirie mild coffee intake rĩ ndĩambatagĩria pressure as much. For it kwambatĩria pressure, nĩ ũgũkorwo ũnyuĩte kahũa kaingĩ mũno mũno mũno, but it's okay kũnyua in moderation. Ici ingĩ arerwo drinking chocolate na kĩrĩ, onacio nĩ o ũndũ ũmwe. Icio kĩrĩa irĩ rĩ, especially nĩ irĩ a little bit sedative, no ikorwo mũndũ rĩngĩ gũcũnga kana estrogen, but I'm not worried about mũndũ kũnyua gĩkombe kĩa drinking chocolate, kũnyua gĩkombe gĩa kahũa ona ena pressure, as long as pressure yake ona ĩngĩ increase nĩ minimal, ndĩrĩ na statistical difference atĩ nĩ ĩgũthiĩ 10 millimeters of mercury or more. Nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Okay. Ah, hau no atũcokeria wega. Thank Nĩ you. tondũ ngwĩciria kĩũria gĩa kahũa na pressure, ah, na toro na atĩa kahũa nĩ kagwetagwo mũno tũmaũndũ-inĩ twa mũhĩrĩga ũcio. Ĩ tondũ nginya mũndũ agĩcũngĩrĩra nĩ atuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩhiũkia ngirathi ya kahũa, Ĩkwanja ũgĩtwarithia ngari. toro nĩ gĩkĩ. Harĩ toro rĩ, nĩma, it's true. Kahũa nĩ stimulant. So ĩ stimulant rĩ, nĩ ta mĩraa, nĩ gũgũ keep macho, nĩ gũigaga maitho, na nĩkĩo ĩnyuagwo nĩ andũ marathiĩ thabarĩ kana magĩthoma, nĩguo matigacũnge. So angĩkorwo nĩ ũranyua kahũa rĩ ũgĩthiĩ toro rĩ, ndũkũhota. Actually, kuonekanĩte mũndũ ũroraga thimũ agĩthiĩ toro, screen ĩno rĩ nĩ stimulataga brain ya mũndũ. So ũngĩhũthĩra 30 minutes thimũ-inĩ ũgĩthiĩ toro rĩ, wahiana mũndũ ũnyuĩte ikombe 5 cia kahũa. Nĩ ĩteaga toro, na nĩkĩo njiguaga ũgwati mũno ũkĩona andũ marathiĩ toro na thimũ, atĩ ambe one TikTok hanini akome. Mũndũ ũcio Kwĩigĩrĩra. Mũndũ ũcio ndonaga toro. Wagĩrĩirwo thimũ ĩtigwo mathaa 2 mbere ya gũthiĩ toro, na ũgĩthiĩ toro rĩ, ndũkae gũkorwo na thimũ, ũmĩkĩre na ĩrore thĩ. Ĩngĩrĩra no woe, no yarora igũrũ, ũtheri ũcio nĩ ũteaga toro. Okay, ndagĩtarĩ, tũrĩ oro hau rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũnyua cai, cai mũndũ agĩtua gũthiĩ toro rĩ, ũhana atĩa rĩu cai? Teheria kahũa, ta tũhe cia cai hanini. Ona macani nĩ marĩo, ona macani nĩ marĩ caffeine. So mena caffeine ĩyo rĩ, onayo equally nĩ stimulant. So ĩkũ one wamĩnyua rĩ, one ĩgwĩka o ũrĩa kahũa kareka. Caffeine ĩrĩa ĩ kahũa-inĩ rĩ, no ĩno ĩ macani-inĩ, na so ici igĩrĩ nĩ igũkorwo ciĩ stimulant. The other thing nĩ atĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ndũrenda cai, tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ mekĩraga cai cukari. Cukari gĩciko kĩmwe wĩkĩrĩte ũgĩthiĩ toro, no ũritũ ũkwĩongerera, no kũ increase risk yaku ya kũgĩa cukari, kũgĩa pressure. So niĩ ingiuga, especially ũgĩthiĩ gũkoma, no ũtigane na cai. Cai wagĩrĩirwo nĩ wakinyia 4 5 kĩndũ thinacara ũtigane naguo, tondũ wanjia gũthiĩ kũrĩa ĩna caffeine, na caffeine ĩyo rĩ no ĩrĩkũgia ũtukũ ona wakoma rĩngĩ rĩ. Nĩ ũrona mũndũ aikaraga puru, ũgathiĩ harĩa hariku ũkaumĩra. Toro witũ ũhiana ũguo. Waingĩra toro rĩ, ũthiaga the shallow end, nĩyo twĩtaga rapid eye movement. Hau nĩ harĩa atĩ ona kĩndũ kĩngĩ kĩrenja nĩ wonaga mũndũ nĩ eka atĩa. Nĩangurumũka. Ĩ, iroto iria kaingĩ tũririkanaga rĩ, nĩ hau shallow end, harĩa hatarĩ hariku toro-inĩ. No toro wanjia gũkinya mathaa 2 na kũu mbere rĩ, ũingĩraga deep, the non rapid eye movement phase. Ĩyo no ũngĩrota ndũririkanaga, kũngĩiywo ndũiguaga, nĩ ĩrĩa mũndũ ainainagio ũgacoka ũkoneka atĩa. Na ici nĩ ogĩ tondũ mokaga thaa 8, 9, 10, hau nĩho tũkoragwo twĩ that non rapid eye movement. So andũ aya marathiĩ na thimũ, andũ aya maranyua kahũa na cai rĩ, matingĩraga hau. Ndagĩtarĩ, ideally nĩ kĩ mũndũ agĩrĩire kũnyua hĩndĩ ĩrĩa atua gũtuĩka atĩ nĩ egũkoma? One, tũtiagĩrĩirwo kũnyua tũgĩthiĩ toro. Nja wa irio. Nja wa irio. So twĩkaga atĩrĩrĩ, ũtukũ twakoma rĩ, blood pressure itũ nĩ ĩthiaga thĩ. Among blood pressure ĩgĩthiĩ thĩ rĩ, na kĩrĩa metabolism ya mwĩrĩ nĩ ĩthiaga thĩ. So need ya mwĩrĩ kũrĩa atĩ ũrarĩa ũkome ũhũnĩte, which is very bad. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkoma e mũhũnu ona Ndũbatiĩ gũkoma wĩ hanini. mbũĩ. Nĩ ũru, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Hakĩrĩ kaũndũ tũrĩaga. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũgwati. Ithuĩ tũkĩenda ũkarĩa ũgathiĩ kũhuhĩra rigi rũrĩrĩ. Nĩ ũgwati. Kwĩna kũhuha rigĩ. Nĩ ĩkoragwo arĩ ũgwati, tondũ wona mũndũ ahũna agĩthiĩ toro rĩ, nĩ agĩaga nyamũ twĩtaga Pickwickian syndrome. Na Pickwickian syndrome rĩ, nĩyo tũmĩtaga hypoventilation syndrome. Diaphragm rĩ, wahũna yambataga igũrũ, na nĩkĩo ndũngĩhota gũteng'era. Nĩkĩo athaki meragwo ũrĩe tũindo right ũgĩthiĩ kĩharo, tondũ ndwĩhota gũteng'era, nĩ weyamba nda. Rĩu wathi wakoma rĩ, twakoma rĩ, mwĩrĩ nĩ conscious part ya kũhuhia nĩ ĩthiraga. So andũ aya mathiaga wona akoma atua kũhuhia rĩ, akaigua akaigua nĩ ta ekũremetwo nĩ kũhuhia, so ndangĩhota gũkoma anogoke. Ĩyo energy arĩa ahũna rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩkaga ũtukũ, mwĩrĩ no kũiga ũigaga. Na also the other thing, especially ũgwati ũrĩa wĩ hau, irio icio rĩ, nĩ ũrũngũragĩrĩrwo. Irio icio nĩ cianjagia gũcoka tondũ muscles nĩ cia relax, na rĩu ũmenye irio ici irĩ o nda. Harĩ kũnyua rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyua kĩndũ ũgĩthiĩ toro. Aca, nyua mbere mathaa 2 mbere, na kũnyua nĩ ici tũrauga ta maĩ mathaa 2 mbere. By mathaa 2 mbere, ndagĩtarĩ rĩ, ũramaanisha kĩndũ kĩu ũnyuire gĩkorwo kĩahĩtũkaga tatha? Ĩĩ, na mwĩrĩ ũkorwo woya. Reke tũnyite wega. Mũndũ ũkomaga thaa 3 rĩ, akorwo arĩte capa thaa 1. Very Na good. ndagathiĩ toro. Ĩĩ, Yani ndagathiĩ ndagathiĩ ũrĩrĩ. Aikare o hau. Mũndũ ũgũthambagia indo athambie arĩte. Mũndũ uma na kaũndũ agwĩkaga hau ta gũthoma na kĩ na kuona news na kĩ. Rĩu ũcoke ũthiĩ toro. Ũthiĩ toro. Ithuĩ twĩkaga ũguo ũngĩ ndagĩtarĩ. Twambaga gũthambia indo na tũkona news gĩtharĩ gĩgoka gĩcio kĩa mũico mũndũ ameragĩrio rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ mbũĩ mbemba-inĩ. Tiga kũmererio rĩrĩ ũrokora mũgeni mani mũndũ arĩaga ehumbĩrĩte ũrutaga mũtwe ũkĩrũma. Ĩiguaga mũndũ na kũu mĩrengeti-inĩ atĩ gau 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 na nĩ kũrĩa kwega ti atĩ nĩ kũrĩa kũrĩa gwa kĩ nĩ kwembemba na wega. Nĩ ũgwati. Ũtũtũire tũhĩtĩtie. Nĩ ũgwati tondũ ũngĩgetirwo dina nĩ mũthũngũ rĩ, ndũgathiĩ yanakĩra thaa 1 we ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩa. Dina ya mũthũngũ kaingĩ ĩkoragwo ĩ 6 p.m., 6 p.m. around there nginya 7, tondũ ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na ũcoke ũmenye akorwo ngomaga 10, by 8 ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩnyua kĩndũ, tondũ ũrenda icio ikorwo ikĩrĩte gatatha, ũrenda ũkorwo maĩ nĩ makĩrĩte ũthugume, tondũ ũngĩkoma ũnyuĩte ũgũkĩra ũtukũ gũthuguma. Tondũ ũrĩa tugire wagĩrĩirwo mũndũ nomo akome mathaa 6 to 8 hours ĩtarĩ na interruption rĩ, gũkĩra gũthiĩ gũthuguma nĩ wathũkia mathaa. Ndũgũkĩra ũnogokete na kwaga gũkoma ũkaiganĩra rĩ, no ũrĩrwara pressure, no ũrĩrwara mĩrimũ ya cukari, no ũrĩrwara mĩrimũ ya stroke, na nĩ ũrĩrwara mĩrimũ ya ngoro. Na mũno mũno mũndũ ũtakomaga wega rĩ, nĩ akoragwo arĩ ũgwati wa kũgĩa dementia kana mĩrimũ ya meciria. Aya. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, hau ndwatũthomithia gĩthomo kĩnene. Na no tũtikĩrĩ ũndũ tũtiroĩ. Tũtiroĩ. He kaũndũ mũndũ erũkaga etoro. Ĩ, ũrĩ toro rĩ. Ũkaigua tarĩ nyongo. Nyongo. Ona ũkĩgarũra ũguo rĩ, ũkĩgarũra rĩ, no ũgĩthiĩ kwĩgarũra akorwo ũkomete ũrorete igũrũ, ũkĩgarũra ndũĩ ndũngĩkoma na nda already nĩ ũrĩ ũkĩembemba-inĩ. Ũkĩgarũra ũguo rĩ, harĩ ũndũ mũndũ ahũraga ngita mĩthemba ta 3, kumbe nĩ kĩo. Kĩngĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, hau nĩ weka wega nĩ watũcokeria wega. Thank you. Twĩre atĩrĩrĩ, hena mũndũ kũnjũragia atĩrĩrĩ, atĩ we ena homa kana atarĩ, ena homa kana atarĩ, hĩndĩ ciothe ũtukũ rĩ, nĩ anyutagwo nĩ homa ĩkũmũitithia imira, imira iria ihana maĩ ũtukũ mũtheri. E toro. Ĩĩ, gwacoka gũkĩa rĩ, homa iria ndacirĩ. Very good. Kĩu nĩ kĩ? Ũcio nĩ allergy ĩyo, ti homa. See, the problem na ithuĩ rĩ, tũtirigagwo nĩ tũrigagwo nĩ difference ya homa na difference ya allergy. That is right. Homa ĩkosagwo nĩ virus, na kwĩ makĩria ya virus 200, na ĩrĩa most common ĩrĩa tuonaga na homa ici cia kawaida rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga rhinovirus. So homa yoka rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na kafiva, mũndũ ũyũ nĩ aturagwo nĩ mũmero, sore throat, mamira kana kũhingana, ahota kũrĩo nĩ mũtwe, ahota kũigua tũrwĩga tũgĩka atĩa. Na kaingĩ homa ya kũnyita ũmũthĩ ĩ no nginya ĩtware 5 to 7 days, ĩ nĩ ĩrĩ its own period. Na ona tũtiheaga mũndũ antibiotics, tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo supportive care. Supportive care nĩ kuga ũnyue ndawa okorwo wĩna fever, ndawa cia fever, ũhydrate, you rest na maũndũ ta macio. Mũndũ ũyũ thĩna ũrĩa mũnene mũno enaguo nĩ allergy, na allergy iroka nĩ rĩrĩ rumu ĩyo yake hena thĩna, na thĩna nĩ atĩ enja nĩ mwega. Ũkona mũndũ ũkoragwo nja e mwega na aingĩra handũ nĩ mũru rĩ, thĩna tiwe nĩ kũrĩa arakoma, either gũkorwo rumu ĩyo yake ĩna heho such that tondũ twakoma rĩ, rĩera rĩrĩa ihiũ rĩ rĩthiaga igũrũ na rĩrĩa ihehu rĩgatigwo kĩ. Rĩgatigwo thĩ. Akĩci wonaga rĩngĩ andũ nyũmba ciĩna floor, kana rĩngĩ nyũmba itarĩ ceiling, kana rĩngĩ ĩgakorwo nyũmba ĩyo one ĩna rĩera nĩ rĩrĩa ihehu, hena drift ya rĩera ĩraruta rĩera rĩrĩa ihiũ. Number two, ahota gũkorwo nyũmba ĩyo ĩna mold. Mold nĩ harĩa ũroraga rũthingo ũkona rũkĩũnũka kana bafu, na angĩkorwo rĩna mold icio rĩ, nĩ iheaga mũndũ allergy, na nĩ njũru tondũ long term nĩ ithũkagia mahũri. Na mũndũ wothe gũkombora kana gũikara nyũmba ĩna mold, caria ithondekwo, okorwo nĩ ya gũkombora thama, to ciana ciĩ kũu no ikarwara nĩ ũndũ wa mold icio. Number two, nĩ gũkorwo rĩngĩ rumu ĩyo yake rĩ, rĩera rĩtira circulate wega. Atigaga ahinga nyũmba mĩrango na kĩ, rĩera rĩu rĩikarĩte hau. Angĩkorwo rĩera rĩtirĩ na circulation njega, nĩ ũkũgĩa allergy. The most common nĩ maguta, perfumes. Angĩkorwo nĩ ahũthagĩra any andũ aingĩ ũrona mena thĩna, ona ciana ici rĩ, nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ mũthenya okĩra rĩ, arahuhia rĩera rĩrĩ tũrahuhia, rĩtirĩ perfumes rĩ nguo-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo ndarĩ na thĩna. Ũtukũ athiĩ gwake rĩ, kũrĩa huaga rĩera rĩihũrĩte rĩera-inĩ, rĩihũrĩte nguo-inĩ, ndeogaga, agĩkoma koma akehumbĩra narĩo. Rĩu nĩ ta kĩganda, nĩ ta perfume arathondeka. Na okĩra auma nyũmba ĩyo rĩ, rĩera rĩrĩa rĩega nyingĩ rĩkanjia gwĩka atĩa? Na ingĩmwĩra angĩkorwo nĩ ahũthagĩra perfumes, atigane nacio, tondũ nĩ ikũmũgia. Ũguo ũraigua akĩgĩa thĩna ũcio no korwo ndarakoma wega. Na nyambe njuge, mũndũ wĩ mwana, either choose perfume kana ũgĩe ciana. Mũndũ wĩ ciana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra perfumes. Ciana ici nyingĩ ũrona ikĩgĩa thĩna wa mahũri, ikĩgĩa allergy, itũra itũgiaga na homa, mwana ũkaigua agũragĩrwo ndawa pharmacy haha na harĩa, nĩ mathĩna maya ma perfumes, tondũ nyũmba nĩ yahianire mĩnungo, to mahũri maniũrũ ma ciana matiadaptĩte mĩnungo ĩyo, leave alone perfumes. Ndagĩtarĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hihi andũ acio matihota gwĩthema perfumes, ĩ tũ assume tu atĩrĩrĩ, andũ arĩa nĩ andũ mekwenda gũkorwo hihi mena maraci, megwĩka atĩa? Mehakagĩra mũromo-inĩ kana mehakagĩre living room? Nĩ matige. Sitting? Nĩ kana matige. Matige Nĩ nginya matige. Ciana ciambe ciume face o nini? Addiction ĩrĩa nene ũngĩrora ĩno ĩtagwo cosmetic industry rĩ, it's a multi billion trillion dollars, tondũ nĩ ĩkoretwo andũ makĩgĩa na addiction yayo. Now the problem is gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgakwandĩkĩra perfumes, na ũgĩaga na addiction ya perfumes, ũgeciragia nĩ ũranunga, and haha, sorry to you, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanungaga ona ĩna perfumes icio. Gũtirĩ, ithuothe nĩ tũrĩ kahera gaitũ. O mũndũ nĩ arĩ kamũnungo. Ĩĩ, na nĩkĩo karĩa getagwo ga kĩmerera. Ĩĩ, na nĩkĩo ona ũngĩikia guoko kwĩ ngui rĩ, ndũngĩrũmwo, to ngui nĩ ciũĩ mũnungo waku. Nĩkĩo wonaga ona ũngĩũka handũ ha mũndũ ũkomete rĩ, hategũtha, no ũmenye kũndũ kũu kuma mũndũ, nĩ kahera kau na nĩ pheromones iria tũkoragwo nacio. Is the same thing wonaga ngui ikĩnungĩrana. Kana ũngĩthiĩ kũndũ ũkore ngui ng'eni, ngui ici gũtinda igĩceka, ngui ĩno yuma gũkũ nĩkĩ? Nĩ kahera kau kau ũmbĩtwo nako, na is so much that ithuĩ tũtirĩ atĩ tũtikaiguaga. No rĩu andũ aya mahenagio ta mataraigua, na the over time magatuĩka addicted. Ciana cia mũndũ wĩhakaga perfumes, ũmorie, aingĩ matũraga thibitarĩ na allergy na perfumes, maniũrũ kũhingana, nĩcio icio irekwo tonsillectomy, kũrutwo ngaĩ na kĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna ma perfumes. Mũndũ ũrarera ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na perfumes. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, hau nĩ weka wega na watũcokeria wega mũno. Ĩĩ, Na thank you. ona ũndũ ũgũtũcokeria wega ũguo rĩ, kĩũria kĩu gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo maraci ma twana rĩ, ndaigua ta tũrĩgĩtonya tonya wegega. Ĩĩ, ũhoro wa maraci. Nĩ tondũ nĩ tondũ ndũĩ maraci namo nĩ mabecũrirwo. Ĩĩ, maraci nĩ mabecũrirwo mũno. Maraci nĩ kũrĩ ma 50, Na ndagĩtarĩ. makĩendwo gũkĩra ũrĩa amami mendete maraci rĩ. Ĩĩ. Generation ĩno ĩrĩ kuo rĩ, mena access na mena wendi wa kũmagũra. Na ũmenye maraci mau no marehe hathara, mwana agĩe thĩna wa ngoro. Nĩ maraci mekwenda Kaba magĩtigwo. kwarĩrĩrio. Twambe tũkĩrere we, no nĩ tũrĩingĩra ũriku-inĩ wamo, Tũrĩtonya tonya. nĩ ũndũ nginya wa rĩrĩ wa mathabuni mangĩ makoragwo perfumed Very, very scented. na detergents ingĩ tũhũra nĩ cia kũhũra nguo, na noyo ũkĩhũrire macuka nayo, wahũra pillowcases, wahũra kĩ, na noho kana gaka karagĩkoma ndubi noyo ũhũrire, ũgakora ĩna perfume, nĩgetha tũmenye rĩrĩ magnitude ya maraci maya mangĩhiũha gũthũkia mwana rĩ, nĩ ĩrĩkũ, nĩ kũrĩ Very mild, good. nĩ kũrĩ severe. Nĩguo. No wega tũrĩmenya ũguo. For sure. No mbere no ndagĩtarĩ rĩ, ask daktari if PID causes cervical cancer and what is PID? PID tũmĩtaga pelvic inflammatory disease, na nĩ njiguaga tha ngĩona andũ mena pelvic inflammatory disease, tondũ ũkoraga maradiagnoswo nĩ ultrasound, na ideally ĩyo tiguo yagĩrĩire. Pelvic inflammatory disease ĩkoragwo ĩ clinical diagnosis, nĩ kuga no nginya mũndũ ũcio a meet criteria ya one, infection, two, ruo. Na wona wamwĩka pelvic exam ĩrĩa twĩkaga atumia rĩ, ũkĩ move cervix rĩ, agĩe na kĩndũ gĩtagwo cervical motion tenderness, na acoke rĩngĩ no ague akĩgĩa na fever na white, agĩe na white count, all that. Na kaingĩ ĩkosagwo nĩ infection, na infection rĩ, rĩngĩ no ikorwo nĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ. Na pelvic inflammatory disease ĩngĩaga gũthondekwo wega rĩ, nĩ ĩrehaga thĩna ta rĩrĩa mũndũ angĩgĩa mahira hau, na no ĩrehe thĩna infection ĩyo ĩthiĩ mbere ĩingĩre nginya fallopian tube, ĩhinge fallopian tube. No nĩkĩo ndauga ndĩagĩrĩirwo nĩ kũ-diagnosewo tu na ultrasound. Mũndũ wothe mbere ya athondekwo pelvic inflammatory disease nĩ agĩrĩirwo nĩ onwo nĩ ndĩgĩtarĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ ekwo nyamũ twĩtaga high vaginal swab, oywo gĩko kĩu kĩa njĩra ya ũciari gĩthiĩ kĩrorwo microscope-inĩ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo cervical examination, arorwo kana nĩ ena ruo, na acoke agĩcekwo thakame na mathugumo, na agĩcoke all that nginya nginya kĩronda ĩna nda. Angĩkorwo nĩ onekana enayo rĩ, athondekwo, ĩyo nĩ yathira. Ndĩkocaga cancer ya cervix. Cancer ya cervix 95% ĩkocagwo nĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ wĩtagwo human papilloma virus. Nĩ virus ĩrĩa strain igĩrĩ, 16 na 18 rĩ, icio nĩcio ikocaga mũrimũ ũcio. HPV. HPV. Na nĩkĩo tugaga atumia mekwo pap smear, pap smear ĩrĩa ĩ less than, ĩ raithi ta kĩ, mathi mekwo tondũ nĩho tũ-screenagĩra. No PID ndĩkocaga, no mũndũ aranjia kwanjia kũgĩa PID rĩ, tokorwo akĩrĩ na human papilloma virus. Ndagĩtarĩ, he mũtumia ũmwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, harĩ procedure iria ciĩkuo gũkũ andũ-inĩ rĩ, pap smear nĩ ĩmwe gatagatĩ ka the most intrusive. Well, nĩgwacenjirie kana noguo? Nĩguo gũkoragwo, no ti intrusive ũguo. Mũtumia ũgĩte mwana pap smear nĩ ta gũtheka, tondũ you can mũndũ compare. anakĩohoka. Ĩĩ. No rĩu ona mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũinamanio, ĩ gũcekwo mũthiori. Pap smear ya arũme nĩ kũrorwo nĩ mũthiori. Kũinamanio nĩ nyamũ twĩtaga Ũramenya ũguo nĩ atĩa mũthuri? Digital rectal exam, nĩ nyamũ twĩtaga digital rectal exam, nĩyo pap smear ya mũndũrũme. Niĩ ndĩmeraga ũndũ ũmwe, mũndũ witũ, ũka rĩrĩa ũtarĩ mũrwaru. Woka ũtarĩ mũrwaru rĩ, icio maũndũ mau mothe, ng'ano cia marimũ ũiguaga rĩ, ũgũciona na ũinũke ũgĩthekaga. Na no gũgĩthambathamba, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona ti ka harĩ ũndũ harĩ githĩ to ng'ano nyingĩ. Na ona spectrum iria tũhũthagĩra thikũ ici rĩ, they are, sa- they are, they are, they are more user friendly. Wona wacekwo ũtarĩ wĩrwo ndũrĩ mũrimũ, ũkũinũka ũgĩtheka. No rĩu rĩ, weterera ũgĩe mũrimũ rĩ, ũgekwo ũguo. O ũrĩa twekaga rĩ, kwĩkũinamania na gwĩka pap smear no tũgeka, ndũrĩ, you are not Na hĩndĩ ĩno safe rĩu either ona rĩ. anga nĩ maingaingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ maingaingĩ, hĩndĩ ĩyo ũkainũka ũkĩrĩraga na nĩ kũgagĩa garama. Why not angĩkorwo either choose nĩ rĩu kana weterere, which nĩ ĩgakorwo too late, na nĩ ĩgakorwo tũgagwĩka na tũgeka ũrĩa tũngĩekire tene. It is very important. Na by the way, nĩ cervical cancer pap smear ĩkũheaga mĩaka 10 nginya mĩaka 15. Weka test ĩmwe? Ĩhĩ. Yare virus yaingĩra mwĩrĩ ũmũthĩ rĩ, Oh, ehe. mũndũ wĩna immune intact rĩ, ĩngĩkatuĩka cancer rĩ, ĩkũheaga mĩaka 10 nginya 15. Ũgũkorwo wekwo test na kĩ? Nyingĩ. Ĩcoke ĩngĩkatuĩka cancer rĩ, ĩkũheaga ĩngĩ ĩtano, ĩtandatũ. So andũ arĩa mararwara cancer tũkamenya stage 4 rĩu rĩ, marwara maigĩte virus 20 years ago or before, so it is mĩaka good. Mĩingĩ biũ mĩthiru. Na ũngĩmanyita tene rĩ, o gacigo kau nĩ ũthengagia na mũndũ agaikara na ciĩga ciake na akagĩa mwana ũngĩkona virus icio. So pap smear is nĩ kĩndũ tũtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrĩria. Njũgũna nĩ tũgũthiĩ gũthimwo. No ti pap smear. Ithuĩ ti pap smear. Inyuĩ nĩ kũinamanio. Ithuĩ Ĩtagwo tũgũthiĩ digital rectal ĩyo exam. Digital. Eh. No twambe tũiguanĩre ũndũ ũmwe, ũyũ ndagakorwo kũu, ũyũ atũthima gũkũ Inoro ndakanacoke ũguo rĩ, ũthure ũtware ndagĩtarĩ ũngĩ, ithuĩ tũgũka tũthimwo na ndũgakorwo kũu mũthenya ũcio. Mũkwenda mũirĩ mũtumia kana mũndũrũme? Mũtumia. Sawa. It's a deal. Mũthuri nake to mwega. Ahota gũkorwo arĩ bruto. Yona gũtheka. Akĩrĩ agambe atĩrĩrĩ. Kana atuĩke mũrata witũ, ithuĩ twĩ friend rĩ, atuĩke mũrata witũ, tũcoke tũcemanie handũ tũrarĩa ngoima na hena kamũratina, twambie story icio. Agũthehia igĩrĩ. Agũthahia igĩrĩ. Oige atĩ Na mũthuri ũrĩa ũramĩatha rĩ, nĩ mũthuri ndĩna thiri ciake. Ĩ, rĩu tũrĩkanĩre atĩrĩ, ndagĩtarĩ ndagakorwo kuo tondũ tũkũremwo nĩ kũmũria ciũria. Oneho ihu ndagĩtarĩ rĩ, weka wega hau, nĩ watũcokeria wega. Ĩno ũramĩta digital rectal exam, nĩyo ĩkagwo arũme? Nĩyo ĩkagwo arũme. Nĩyo ĩthiĩte o nĩyo ĩtagwo na karũthiomi kararararu kũinamanio. Kũinamanio. Okay. Ndagĩtarĩ, msichana akiweza toa uchafu inakaa grey, is she likely suffering from a certain disease na hakuna mahali kunauma? Mũndũ nĩ agĩa na discharge ategũturwo nĩ handũ? Mũtumia rĩ, nĩ nomo kũgĩa na gĩko gĩkiuma njĩra ya ũciari. One nomo as in agĩthiĩ kũgĩa kahinda gake ka mweri, arĩkia kũgĩa kahinda gake ka mweri, akĩovulate na makĩonana kĩmwĩrĩ, ĩyo discharge gũka na gũthira rĩ, it's okay, it's okay, it's okay. No angĩkorwo nĩ discharge ĩroka nyingaingĩ, ũramĩona thuruarĩ-inĩ ya thĩiniĩ kana ũgatuĩka nĩ arekĩra kapad, ĩngĩtuĩka nĩ discharge ĩratũma mũndũ ũcio nĩ ĩranunga, angĩkorwo nĩ discharge ĩna ruo, makĩonana kĩmwĩrĩ nĩ marona nĩ araigua ruo kana nĩ araigua kũ bleed rĩ, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo no nĩ ndĩgĩtarĩ. Tũtimenyaga discharge kaingĩ na tũtigũturitaga based atĩ ũratwĩra nĩ yellow, nĩ grey na kĩ. Although nĩ tũĩ discharge ya yellow nĩ twĩtigagĩrĩra ta gonorrhea, ya whitish nĩ twĩtigagĩra yeast infection, maũndũ ta macio. Twĩkaga just basically kĩndũ gĩtagwo high vaginal swab, tũgacirora, tũkarora nĩ kĩ na tũgathondeka based on that. Ona nĩ kũrĩ andũ tũthiaga tũgeka, ũgakora nĩ bacteria hau, tondũ handũ hau nĩ ta gĩthaka, nĩ werũ. Njĩra ya mũtumia nĩ ĩrĩ bacteria nyingĩ mũno, no ĩikaraga in peace, no harĩ maũndũ ũngĩka ũthũkie. Nĩ ta mũtitũ, is a jungle, an ecosystem. We ndũngĩka ũthũkie bacteria icio kũgĩe na thĩna. Kwĩ hingo ingĩthiĩ overgrow, na kũrĩ hingo ũngĩmũhe antibiotics ĩkorwo yeast, which is opportunistic infection, nĩ ciakũra to he bacteria ũroragire ĩkontrolaga yeast icio. So nĩ tũthiaga rĩngĩ ũgakora na hatirĩ thĩna, no tũngĩona discharge na tũtirona ũndũ rĩ, nĩ twĩkaga pap smear. Fantastic. Ndagĩtarĩ, I'm being inquisitive on diabetic condition. What is hypoglycemia and hyperglycemia condition? My name is George Bote. I'm in Githunguri. George ena kĩũria kĩega. So ena kĩũria arauga nĩ ũhoro wa cukari. Number one, he, nĩ ena kĩndũ areta hypoglycemia. Hypo nĩ low, glycemia nĩ cukari. Hyperglycemia, hyper nĩ high, glycemia nĩ cukari. So nĩ condition where cukari ũthiaga low or high, tondũ tũcekaga cukari indo igĩrĩ iria ithatũ, twambe tuge ithatũ. Angĩkorwo nyamũ twĩtaga fasting blood sugar. Fasting blood sugar nĩ cukari ũrĩa ũthimagwo mũndũ atarĩte tiga rĩngĩ gũkĩnyua tũmaĩ mathaa 6 nginya 8. Cukari ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 4 to 7 millimole per liter. Mo, ni, na angĩkorwo na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga random, toguo tũrĩ haha tũkiuma haha tũgakora mũndũ agatwĩra cekwo nĩ cukari, no ũcio kaingĩ tugaga angĩkorwo nĩ mathaa 2 kuma rĩrĩa ũrĩire rĩ, ũkorwo wĩ kuma 7 to 11. Mũndũ wothe ũngĩkanjia gũkorwo cukari wake rĩ nĩ wakĩra 11 millimoles per liter rĩ, ũcio nĩ diabetic, ende kana ndende. Okay, cukari, ndagĩtarĩ, nĩ ũcenjagia mũndũ arĩa Nĩ ta rĩu ũcenjagia. ingĩkorwo ingĩthimwo cukari rũcinĩ rĩ, ngorwo ndĩ na 4 rĩ, ndĩe kĩndathi na cai wa cukari, njoke njũne glucose ithimwo immediately rĩ, nĩ ikũ affect kĩrĩa gĩkuoneka nĩ gĩthimi? Ĩni, nĩ ikũ affect. I affectaga such that ũtarĩte rĩ, cukari ũgĩkoragwo wĩ 4 nginya 7. Warĩa rĩ, to cukari nĩ wambatĩra mwĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ nginya 11. Naguo nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ werwo kwĩna cukari mũingĩ, na reke tũiguanĩre, cukari nĩ thumu. Mwĩrĩ waigua cukari nĩ wĩtigĩrĩte, tondũ cukari gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ ũtathũkagia. So no nginya ũhũrwo, na ũhũragwo na insulin. So ũgathiĩ ũgakinya nginya 11, no mathaa 2 kuma rĩrĩa ũrĩire rĩ, cukari ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũharũrũka 4 to 7. Angĩkorwo mũndũ nĩ athiĩ na cukari wake wakĩra 11.1, mũndũ ũcio nĩ diabetic na ndakerwo ũndũ ũngĩ, to nginya anjie ndawa, no nĩ aracemwo nĩ cukari. Na icio nĩyo twambaga tũkauga nĩ hyperglycemia, cukari wĩ makĩria 11. Angĩkorwo cukari ũyũ nĩ ũragwa makĩria ya 4 rĩ, cukari ũcio nĩ hypoglycemic. Either no ũkorwo he ndawa araheo cia cukari ikagũithia cukari mũno, insulin ĩkaga ũguo. He kĩrathi kĩngĩ kĩa ndawa twĩtaga sulfonylurea, ta ĩrĩa ĩtagwo Norgluc, nĩ igũithagia cukari mũno. So ndagĩtarĩ wake nĩ ekwenda balance cukari ũcio wega. No angĩkorwo nĩ tũrona nĩ tũretigĩra rĩ, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo HbA1c, nyamũ twĩtaga glycorated hemoglobin A1c. Na ĩno rĩ, nĩ ngari iria ikuaga cukari ũcio, na o mĩeri 3 nĩ ithũkangagio, ingĩ igoka. Ĩyo recent rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ ĩrĩa twĩtaga World Health Organization, WHO, nĩ ĩramĩgũithirie. Tene ĩratũire ĩ kuma 4 nginya 6.5, rĩu ĩragũithirio ĩ 4 nginya 6. So ũngĩkĩria 6 wĩ diabetic na nĩ ũkwenda ũcekwo. By the way, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta cukari, to andũ aingĩ aya ũrona menaguo no matiũĩ. Na cukari ndũrĩ ndariri, tondũ ũngĩgakinya kũgĩa ndariri cukari na pressure, kaingĩ mũndũ ũcio nakorwo e mũtoria. Ndagĩtarĩ, amba ũrũgame ũguo. Aya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mbunge-inĩ ya bũrũri gũtumũra ndereti hiũ. President Ruto kwagithio kwagithia kĩene arĩa maroiga egũtongoria o itĩna rĩmwe. Atabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ikĩro cia ungumania honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Macio tiga gũtheka. President Ruto nĩ agithĩtie kĩene arĩa maroiga egũtongoria one term. Atĩ kwĩna ungumania nginya mbunge. Ya mbunge mani atĩ Nĩ atĩ corridor. Ambunge mani mena magego ma kũrĩa murungura. Mani atĩ mani corridor, ona ka corridor mũndũ egũthiĩ uge yes. Na tene rĩ, harĩ mũmbunge ũmwe waumĩte gũkũ gĩkũyũ-inĩ na arĩ mũtimia, na nĩ augire nĩ onire mbia ikĩgayanĩrwo kĩoro na tũkĩrakara mũno nĩ onete. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku? Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku, na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Karibu kũgũ kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, na gũkũ tugaga mũũgĩ nĩ mũtare, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũtarwo maũndũ megiĩ kũmenyerera na gũbacĩrĩra njuĩrĩ citũ nĩgetha itigage gũtuĩkanga kana kũrengekanga. Mwangi, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũtara wega na gũtũtarĩria. Reke rĩu tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ tuone ũrĩa tũngĩgirĩrĩria njuĩrĩ citũ, makĩria ithuĩ atumia nĩ tũkoragwo na stress mũno rĩrĩa njuĩrĩ yarengeka, tondũ mũndũ akora nginya nĩ ekĩrire kĩwigi, ti tondũ wa kwenda, nĩ ũndũ wa kũhitha macigo macio ma njuĩrĩ marengekete. Rĩu mũtikamake rĩngĩ, ndĩ haha ũguo mwaco wa kahũthia, mũtaramu na mwarimũ wa ũthaka na njuĩrĩ, salon ya Ciũthaka Salon and Kinyozi Donholm. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wamenyerera njuĩrĩ yaku, wacanũra njuĩrĩ yaku, tiga gũcanũra na tũcanũri tũtũ tũnini kana brush, canũra na gĩcanũri kĩnene kĩrĩa twĩtaga wide toothed comb. Kĩu nĩkĩo ũkwĩka atĩ kũrigicũra njuĩrĩ yaku. Ũgatũmagĩra conditioner hĩndĩ ĩrĩa wona njuĩrĩ yaku nĩ ĩrigicanĩte mũno. Tũmĩra kĩndũ twĩtaga conditioner kana ga treatment ũgĩcanũra njuĩrĩ ĩyo, nĩguo njuĩrĩ ĩyo ĩgatuĩka ĩhoro. Ĩkohoka wega kahora, tondũ ũngĩmĩcanũra na hinya njuĩrĩ yaku nĩ ĩgũtinĩka. Ningĩ tũtigane na indo ici cia mwaki mũno, tigana nacio. Kwĩ mĩthemba ĩngĩ ya njuĩrĩ, to nginya ũhũthĩre mwaki na to nginya ũhũthĩre blow dry kana flat iron, tigana nacio angĩkorwo no ũhote. Ta rĩu wĩna gacuĩrĩ gaku natural, no wohe indo twĩtaga spring twist, no ũmĩnyite na tũkalsi twega, tũmĩnyogondo twĩho twega ũguo, ũkahaka ka gel, njuĩrĩ ĩkagĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njorua nũ? Njorua nĩwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda, mĩako, kana we ũrokaga nduka-inĩ yaku gwetha ũboco wa o mũthenya. Na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya, Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Cifao Mobility nĩ makũreheire ndiru ũterĩga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa financing harĩ ngari ciao cia Cifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Cifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Cifao guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. As mathaa maitũ ndagĩtarĩ marorire koinĩkĩrĩra. Wa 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 wa. Mahinda anga nĩ mehĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wacera kũndũ gũkũ. Thank you, thank you. Mateng'era mau kana karwĩmbo nĩ aramateng'eria hau, nĩwe ndĩrona agĩ control maũndũ. Mathaa maguthaguthũka motiguo tũgũtanyĩte, no hĩndĩ ĩrĩa ndereti ĩrĩ njega rĩ, mathaa nĩ monekaga ta mateng'era. Ndagĩtarĩ, nĩgetha tũkuohore rĩ, tũgũkuohora na kĩũria gĩkĩ kĩmwe kĩa mũico. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amira akoima thakame? Very good. Kuma thakame ĩtagwo epistaxis. Epistaxis nĩ kũnunuha. Idea rĩrĩ, maniũrũ maya maitũ rĩ, mena indo igĩrĩ mekĩtwo, ithatũ. Kĩndũ kĩa mbere mambĩte magekwo nĩ makoretwo makĩheo nyamũ twĩtaga mucosal lining. Lining ĩyo rĩ, ĩkoragwo atĩ nĩguo kũngĩgĩa na infection rĩ, ĩteng'erio kana ingĩona kĩndũ kĩrenda kũingĩra mahũri-inĩ, to maniũrũ wĩra wamo nĩ gũcunga, macungaga nĩguo mahũri matikaingĩrwo nĩ indo. Number 2, nĩ makoragwo na njuĩrĩ. Njuĩrĩ ya maniũrũ wĩra wayo nĩ mĩtego ya kũgiria kĩndũ wahuhia ta rũkũngũ rĩtikaingĩre na mahũri-inĩ. Number 3, nĩ kĩrĩ blood vessels nyingĩ mũno, mahũri maihũrĩte thakame, na thakame ĩno rĩ, ĩkoragwo nĩguo ĩrehe njeci ciũke kũrũa. Nĩkĩo wonaga wagĩa homa kana ũngĩgĩa allergy rĩ, makahingana, tondũ njeci icio ciarehe macrophages na kĩ ciamera ũkahaha twambe tũrũe ndeto ĩno ndĩkae gũkinya mahũri-inĩ. So ũngĩkona mũndũ ũranunuha rĩ, harĩ andũ 10 rĩ, andũ 9 makoragwo makĩnunuha nĩ ũndũ wa allergy. Na allergy ici rĩ, nĩ harĩa maniũrũ makoragwo makĩanjia gwĩka atĩa? Kũ dry. So kaingĩ kũniara. Kũniara. Rĩera ihehu, rĩera ihiũ, rũkũngũ, nĩ kwanjagia gũkorwo rĩngĩ nĩ wona maniũrũ mau magĩka atĩa? Na so wona wamira rĩ, nĩ wa increase pressure. Ona gwĩthigitha ũguo nĩ wa increase pressure. So tũmĩkiha tũu tũnini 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 nĩ tũtuĩkaga. Na twanjia gũtuĩka rĩ, nĩkĩo kuona mũndũ akĩnunuha. Na gwĩ kũnunuha maniũrũ maita merĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga anterior bleed. Nĩ iniũrũ rĩrĩ tũkũnjaga rĩrĩ ũngĩhihinya, rĩngĩnunuha, nayo kaingĩ yumaga na gũkũ mbere. Posterior bleed ĩthiaga na gũkũ thutha, mũndũ akanjia kũmeria thakame. So kĩrĩa twĩraga mũndũ ũranunuha nĩ agĩrĩirwo nĩ ainamĩrĩre, ahihinye iniũrũ haha angĩhota kũhihinya ndagĩka 5 ategũtigithĩria, ainamĩrĩire. Tene twĩragwo tũkome, no nĩ tuonire wanjia gũkoma thakame ĩyo yacoka na kũu thĩiniĩ rĩ, thakame nĩ ĩtũmaga ũtahĩke, na nĩ ĩgũtũma mũndũ ũcio nyingĩ anjia gũtahĩka rĩ, pressure ĩrĩa yuma ũkĩmira rĩ, yanjie kũraga tũmĩkiha tũu mũndũ atinde agĩka atĩa. So kaingĩ kũ bleed ĩkoragwo arĩ ya mĩkiha ĩyo gũtuĩka. No mũndũ ũraikara akĩbleedaga mũno rĩ, no nginya arorwo kana akĩrĩ na mũrimũ systematic, arĩ ta andũ arĩa aiguaga rĩngĩ thakame yake nĩ yatweka mũno, arorwo kana nĩ aranyua ndawa ta iria twĩtaga DOAC, ciĩtagwo direct oral anticoagulation. Ta aspirin, indo ta Coumadin, indo ta ici iratwekia thakame. Number 2, mũndũ ũyũ no arorwo kana akĩrĩ na cancer ya maniũrũ, tondũ nayo cancer ya maniũrũ nĩ ĩtũmaga mũndũ rĩngĩ akorwo na thĩna ũcio. Very good. Nĩ weka wega mũno ndagĩtarĩ. Thank you, thank you. Mũcokerie wa ciũria ciaku nĩ wakenia andũ aingĩ mũno. Thank you. Arĩa maroiga nĩ wamacokeria ciũria maigua mwago. Thank you, thank you. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Elizabeth Eliza. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ann Mwaura. Ndamageithia. Fadhili Nelson. Stephen Mushiri. Wow. John Ndung'u na Veronica Thaiya. Wow, thank you. Othe mauga atĩrĩrĩ. Nĩ wamacokeria ciũria na njĩra ĩkũranĩire o tu. Thank you, thank you, thank you. Rĩu ndagĩtarĩ, tondũ mathaa maitũ nĩ mathirire rĩ, mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa gũgũbatara egũkũrutia kũ? Nĩ ngatho mũno, nyambe njokie ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria, kũrĩ inyuĩ nĩ gũkĩnjĩta show ĩno, na Royal Media na radio, Inoro TV radio nĩ gũkĩnjĩta. Na njuge ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, na tũkoragwo harĩa Kahigo Stage Rwaka, wahĩtũka Joyland, na tũkoragwo kuo 24/7. Mũndũ ũngĩtwenda nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center. Nĩ tũrĩ namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Thank you very much. Thank you ndagĩtarĩ. Asante. Hona wacoka kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Ũtũgeithanĩria mũno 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 mũno. Na andũ acio ũkĩmere no tũrathondeka andũ twĩ ngwatanĩro. Akĩrĩ guo, na ngakorwo ngenete mũno na nĩ makenaga mũno mũno nĩ inyuĩ. Asante sana. Atĩrĩ mũthuri, nĩ tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ wakĩona ndagĩtarĩ nĩ agĩgũthomithia. Tũinũkie thuti mũthuri. Nĩ icoke kũrĩa ikumĩte. Mũthikĩrĩria ũtigwo na wega, Ngai atũkinyanĩria tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, twagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega, rĩu arĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mbunge-inĩ ya bũrũri gũtumũra ndereti hiyo. President Ruto nĩ agithĩtie kĩene arĩa marauga egũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩmwe, na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ikĩro cia ungumania honge-inĩ ngũrani cia thirikari. Ati yule mtu hana mpango ndiye ataamua, ati yule mtu hana plan ndiye ataamua. Ni wao wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ũhoro wa ungumania nĩ wĩingĩhire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ mũteti akĩenda gĩtĩ nĩ aroka kũhoya kura na maratathi ma kwandĩka mũndũ wĩra. Nĩ tũkenete mũno na tũgacokia ngatho, na rĩu tũtigũcoka kumĩrio nĩ ng'ombe, rĩu tũrĩkuagwo nĩ ma Super Metro na mabathi marĩa mangĩ tũrorete ya Nairobi. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Ti ũndũ mũgeni ambunge gũkorwo magĩkuruhania na ciĩko cia kwamũkĩra mahaki ciikaro-inĩ cia mbunge. Mĩario ya President William Ruto mũthenya wa ira ĩkĩonekana gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio ũritũ makĩria. No na kũhana ũguo, ambunge nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya President makĩmũũria atamanie ũira ũrĩa arĩ naguo kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, nĩguo arĩa makuruhanĩtio na ciĩko icio cia wamũkĩri wa mahaki matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũratũmbĩrĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na riboti ĩyo. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ bũrũri-inĩ, ambunge amwe makĩregana nayo. No rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere ndeto kumbũka ambunge nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki gũkũ, ona ambunge amwe makiuga imwe cia ndereti mbunge-inĩ cihetũkaga thutha wao kũheo mahaki. Speaker wa mbunge Moses Wetangula akĩũria ambunge kwaga gwĩtagia mahaki kuma kũrĩ maabitha a thirikari. Avoid the temptation to have an illegal title within the committee of a member called a welfare member, so that you do not scare and cause issues that are not in keeping with the integrity that this house must have. Munene wa mihango gikundi-inĩ gĩa kũmũrĩka ũruti wĩra wa ambunge kĩa Mzalendo Gĩtungo wa Mere augĩte ndeto ĩno ti ng'eni bũrũri-inĩ. Swala hili si swala ambalo ni geni. Ni kweli kuwa bunge letu lina watu ambao ni corrupt. Rais mwenyewe ni kiongozi wa chama, na ikiwa anataka swala hili liishe katika bunge letu, kama kiongozi wa chama anaweza waita wanachama wake na waeleze njia ambayo wanafaa kuifuata na waeleze maadili ambayo wanafaa kuyafuata. Atoe amri yule ambaye atakaye patikana akiwa corrupt, chama litachukua sheria fulani. Nake mũmbunge wa Kitutu Chache Anthony Kibagendi nĩareganĩte na ndeto ĩyo akiuga President William Ruto nĩwe ũcangĩire hanene kuongerereka kwa ungumania mbunge-inĩ. Kibagendi augĩte President nĩakoretwo akĩhaka mbunge amwe nĩguo makorwo makĩhetũkia ndereti imwe bũrũri-inĩ. Rais anafaa aende kwa kioo ajiangalie. Yule mtu ataona kwenye kioo, yeye ndiye chief architect wa corruption ya between parliament and the executive. Sababu gani? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kununua wabunge wa chama fulani kutoka kule North East, akakuja akanunua wajumbe kutoka kwa Jubilee, akanunua wajumbe wa ODM, na yeye amekuwa akinunua wajumbe wampitishie miswada kadha wa kadha katika bunge. Kibagendi na Gĩtungo maugĩte mĩario ya president nĩ ya kũhũrithania ambunge na Kenya, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte ya Kenya kwagĩra mwĩhoko ambunge. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. President William Ruto nĩ agithĩtie kĩene arĩa makoretwo makĩmũria ehere ũtongoria-inĩ wa bũrũri makiuga egũtongoria o itĩna rĩmwe. Akiaria kaunti-inĩ ya Migori, Ruto nĩ okĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango menaguo wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na President augĩte hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 aikia a kura nĩo makamũrania arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa ma na arĩa makoretwo magĩtheremia ũhoro wa maheni. Wale watu wa chuki, wale watu wa kuzungusha Wakenya wengine, na wale watu hawana mpango, hawana sera, hawana plan ya kwamba Kenya hii hauwezi kwenda mahali popote na ukabila na chuki na kukosa mpango. Ati yule mtu hana mpango ndiye ataamua, ati yule mtu hana plan ndiye ataamua. Ni wao wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watakuwa one term, si nyinyi ndio mtaamua? Wale wa two term, si nyinyi ndio mtaamua? Twambe tutigane na icio riu tumurike ingi na ngucanio nĩ yehereirie gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa ũtungata wa borithi igũrũ rĩgiĩ rũhonge nĩ rũhonge rũrĩkũ rũbatiĩ gũthĩngĩcĩra mĩcara ya maabitha a borithi. Na ngucanio rĩu ĩtĩmĩire nginyagia igoti-inĩ kũmatha ũtaũku wa watho na muoroto wa kũmenya nĩ rũhonge rũrĩkũ rũthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩha mĩcara ya maabitha a borithi hamwe na kũmambatĩria ngathĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kuma gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 ĩrĩa yombire kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa borithi, ngucanio na njatũkano nĩ ikoretwo ikĩgũmĩra rũhonge ici igĩrĩ iria ikoretwo ikĩramata borithi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, ngucanio gatagatĩ ka honge ici nĩ ikoretwo ĩkĩyumĩria mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima mahũthĩro ma thirikari mbunge-inĩ ya bũrũri. Kamĩtĩ ya NPSC ĩkiuga mũnene wa borithi nĩmaregire na mũtaratara wa kũrĩha borithi. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũingĩrĩra gatagatĩ nĩgetha gwetha kĩhonia. We will work together until we find solution. This is a very sensitive sector. We do not intend to see any wrangles. Na rĩu ngucanio nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ kũrĩa ikundi gĩa sheria Mutaani na wakiri Shadrack Wambui marenda igoti rĩthathaũre nũ ũbatiĩ kũramata mĩcara ya borithi. Recruitment of more than 10,000 young Kenyans to the Kenya Police and affiliated services is on way. The commission is saying they will recruit digital. The IG says he will recruit manual. We are seeing a dysfunctional security organ. Nimeona IG amekosea. After all these years, mumeincorporate commission kwa recruitment. Simuambia hii watu IG amelifanya makosa gani mpaka mumeona muincorporate watu wenu. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩciũrĩtie kamĩtĩ ya NPSC kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. It's something that I raised in the year 2020. They are supposed to, they have the powers to, for appointment of any police officers, including the Inspector General. They have that power. But look at it, sir. This is under constitutional. And constitution is the supreme law of the land. No Amani Yuda Komora ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ gũte angĩhĩtũkio kahĩmbĩria mĩario gwethera ndeto ĩno kĩhonia. This debate of whether the physical payroll, where it should sit, is a matter that can be discussed and agreed. I don't think we need the chair to fight over positioning instead of the bigger picture. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 12 mĩthiru, nĩ gũkoretwo na ngucanio nyingĩ cia kĩũteti iria ikoretwo ikĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Magavana ma MCA hamwe na maseneta makoretwo makĩng'ethanĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mbunge-inĩ nyingĩ cia matũũra mĩaka 12 rĩu kuma gũkinyanĩrio kwa mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya. Kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Meru, Isiolo ya ica ikuhĩ arĩ na ya Kericho ikĩgarũrwo na gũtuĩka iharo cia mĩnyonyo ya kĩũteti ithenya-inĩ rĩa ũtungati kũrĩ mũingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, MCA Kiprotich Rogni wa ward ya Soin kaunti-inĩ ya Kericho atemanĩtie ndereti ya kwagũrwo kwa gavana wa kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Eric Mutai agĩcukĩrwo mahĩtia ma ngukumio arĩ rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 arathĩgĩrĩria kũhagũrwo. Magavana kwamba wametumia mamlaka yao vibaya pora mali ya raia, hasa hii maneno yetu ya Kericho kwa sasa. Kũringana na seneta wa gũthukio Hezena Lematelian, wagi wa ũtaũku wa mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya oro hamwe na muku na rũmena na iria ciakĩrĩirio nĩ ũthũ wa kĩũteti nĩguo ũkoretwo ũgĩcangĩra mbara ici. Sidhani there was enough sensitization on what devolution is supposed to do. Magavana na maseneta ni maadui makubwa. Gavana akiona seneta anaona basi hapa nimepatikana na makosa. Onao magavana magĩcukĩrwo kũnyarara ũigĩrĩrĩki wao makĩria ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ marĩa matigirwo nĩ arĩa marĩ mbere yao. Kuna zile deni inashinda ikichelewa kulipwa. Kwa mfano sasa gavana mgeni amekuja, ameingia, atakuta kwanza deni ya yule gavana aliyepita haijalipwa, na hiyo nina blame bad politics. Ndamathia ya ngukumio ĩgĩthinĩkania thiritũ ya mbunge ya Senate na mbunge cia kaunti. Gũgĩkwo mbunge ya Senate nĩringagwo ngundi ya nda nĩ magavana arĩa makinyio mbere yao mahagũrĩtwo. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Manzo akĩorota magavana nĩ kwagaga gwĩkinyia cikaro-inĩ cia gũtarĩria ũigĩrĩrĩki wao, amwe ona makĩhanyũka magoti-inĩ kũhotomia gũthuthurio kwao. Lakini kuna gavana mwingine hata akiitwa na kamati anakosa kuja, anangoja wiki mbili akijitayarisha, bado hesabu yake haijaingiana. Kwa hivyo sisi tunataka magavana wawajibike na wao wenyewe wakubwa waache kulete hongo. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Ahmed Abdullahi nĩatetetie kũhagũrwo kwa magavana anana manathĩgĩrĩria kũhagũrwo, ĩndĩ akiuga gũtirĩ mũmbunge orana kana MCA wanahagũrwo. Is it only governors that are so bad that they have to be impeached and can't finish their term? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ungumania. Na ikĩro cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere na kwehereria honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nene na thirikari cia matũũra. Na ona thengia ministry yake gũtongoria harĩ ciĩko cia ungumania, minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte ona Kenya nĩ makoretwo makĩnyita itemi inene harĩ kwehereria ciĩko cia ungumania mũno makĩria kũrĩ maabitha a borithi. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ungumania bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa monjetio tabarĩri wa thirikari na honge itarĩ cia gĩthirikari. Ungumania ũhakĩtwo maguta ta cai na mbahaca ya kumagarania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuonjia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Kipchumba Murkomen nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ministry yake ĩkĩandĩkithio ĩrĩ ĩmwe ya iria itongoretie. Mambo ya traffic police sector ya kwamba imekuwa karibu ni kawaida tu katika sehemu yote ile, kwamba mtu yoyote ako na gari, pikipiki, akifika tu akikutana na roadblock ama polisi anatoa kitu, hata polisi haulizi, wanatoa tu, anatoa. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunapambana nayo. Tumekubaliana kwamba polisi yoyote mwenye atapatikana na hatia asitransferiwe ama kupembelezwa. Hiyo nimeambia chiefs, nimeambia sisi chiefs, kwa sababu hiyo ndio inafanya pombe haramu itembee, bangi itembee. Ungumania ũyũ ũkĩhotomia ona mĩeke ya mawĩra ica ikuhĩ mĩeke ĩno ĩkĩrĩkana kũgayanwo nĩ ateti athiriti a hakuhĩ na thirikari, ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũhotomia mĩeke ya arĩa makinyanĩirie ikĩro. Ũhoro wa ungumania nĩ wĩingĩhire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Maratathi ma kwandĩka arimũ nĩ matige kũnengerwo ateti, atĩ mũteti akĩenda gĩtĩ nĩ aroka kũhoya kura na maratathi ma kwandĩka mũndũ wĩra. Reke TSC ĩkandĩkaga andũ arĩa mekwenda kwandĩka, andũ arĩa qualified, no ti kwandĩka mũndũ na njĩra ya kĩũteti. Nĩkĩo na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya anake aitũ matirĩ mawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo njĩra iria cirakũhũthĩrwo nĩ cia kwandĩka andũ nĩ njĩra cia ungumania. Harĩ mĩciĩ 5960 iria kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania yahũngire gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 11 na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku, yonanĩtie Akenya makoretwo makĩrika mũhuko na imanjĩka cia makĩria ma 200,000 kũgũra mĩeke ya mawĩra. Ũyũ arĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Corruption nĩ ĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ mage mawĩra. Rĩrĩa wakĩaga wĩra rĩrĩa nĩwathomire rĩ, mũndũ ũcio akaga mwĩhoko akeyeheria. Wa kerĩ rĩ, wakorwo nĩ mĩgũnda ya ADC ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩmwo irio cia nĩgetha ĩgũithie thogora wa irio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, yothe nĩ ĩgairwo nĩ anene aya. Okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, nĩ wathoma no rĩrĩa wathiĩ kũringaringa mũrango rĩ, kĩndũ kĩa mbere wamba ũkoria atĩrĩrĩ, bahasha yaku ĩrauga atĩa? Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, corruption nĩyo ĩtũmĩte bũrũri wa Kenya wage gũkorwo wĩna mĩeke mĩega ya mawĩra. Gũkinyĩria rĩu riboti ya kamĩtĩ ya EACC yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa Akenya nĩ manjĩtie kũrwo nĩ mwĩhoko wa kũgacĩrithio kwa bara ĩno. Ningependa kusisitiza kwamba wale polisi hawajibribe wenyewe, ni sisi civilians ndio tunaenda kubribe. So hakuna vile utasema serikali ni mbaya na wewe ukifika hapo. Kwa mfano, most of us hata wenye tuko hapa tume overspeed, waambiwe sasa twende kotini hapo Naivasha, ni wewe mwenyewe tu ndio unasema mkubwa tumalizane. Yani you are leading the police officer into temptation. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio Robert wa Maina. Na ndeto ĩyo tũkũmũrĩka na ũriku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na menyo nawe ũrĩ na itemi rĩa gũkĩheana mawoni maku hihi na riboti ĩyo ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ kamĩtĩ ya EACC kana kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie honge ngũrani cia thirikari nĩ ikoretwo igĩkuruhania na wĩtia wa mahaki na rũhonge rwa borithi. Gũtirĩ kũroneka rũhonge rũngĩ rũkũruta namba-inĩ ĩmwe no rũrũ rũkoretwo rũkĩho rũgĩtongoria harĩ ũrĩi wa mũrungura. Ũguo nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩyo wega wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere, mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya thothaitĩ ma kũramata marĩhi ma kahũa na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ no mathiĩte na mbere na gũtongia ũragani mũnene nĩ arĩmi a kahũa. Na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi kuma ithĩi-inĩ 14 iria ciĩ rungu rwa thothaitĩ ya Othaya nĩmareganĩte na rĩendekithia rĩa kũrũgamagĩrĩrwo nĩ amwe ao ũkinyanĩria-inĩ wa matua makoniĩ thothaitĩ, magĩthingata minista wa thothaitĩ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya ateanĩrie rĩendekithia rĩu kaimana hamwe na rĩendekithia rĩa kũmarĩhaga mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa ministry ya mathathaitĩ gũkorwo ĩrũgamĩtie gũkinyanĩrio kwa mamwe ma mendekithia sekta-inĩ ya kahũa, arĩmi a mũmera ũyũ nĩ mathiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ mendekithia macio marĩa maragweta gũkorwo mathugundĩtwo kũmahinyĩrĩria. Twauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarega mũcemanio wa andũ 15 nĩ tondũ rĩrĩa tũratua kahũa mũgũnda andũ acio matiũkaga gũtũtuithia kahũa. Ithuĩ twarĩ ta arĩmi nĩ twarega nĩ tondũ kahũa nĩ gaitũ na nĩ ithuĩ tũtuaga, ũguo nĩ ithuĩ tũrabatara tũrĩ arĩmi ithuothe tũgoka mũcemanio nĩgetha tũtue cira witũ ũrĩa tũkwenda. Hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa ithĩi 14 iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Othaya, arĩmi mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra minista Wycliffe Oparanya nĩ marĩhi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na rĩendekithia rĩa ũrĩa matua ma thothaitĩ marĩkinyanagĩrio arĩ mendekithia marĩa maratetio makĩria. Rĩu ũkĩte Ũkeiguĩra na ũgeka na ũgathikĩrĩria na ũkona. Ũguo ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũcemanio rĩ, ithuĩ nĩ twarega gũkũ nĩ andũ 15. Nyũmba citũ tũrĩ nacio Nairobi, twaingĩ Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, ndatũmĩrwo mbeca nĩ mũthuri ũyũ rĩ, ngamenya no andũmĩra. Ũkoria ũ? Kiro ciaku itũrĩte na rĩ? Ũkoria ũ? Na ũndũ ũcio ndaigua ũmũthĩ, niĩ nĩ wanjĩkĩra kĩeha kĩnene mũno atĩ mũcemanio ta ũyũ wa delegate ũgokwo nĩ andũ 15. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno, thirikari nĩ ĩkũbatara gũkuruhania mũrĩmi wa kahũa harĩ ũthugundi wa mawatho thũgũrĩ-inĩ ya kahũa, kwaga ũguo mendekithia ma thirikari marĩgũthaga ihiga o hĩndĩ. Minista Oparanya ona gũkĩrĩ ũguo arauga mogarũrũku maya nĩ marabatarania. Nĩ andũ mathiaga magaikara harĩa magathondeka kabuku makauga mawatho nĩ ũndũ mũna, na tũngĩũria akorwo kwĩna changes ikũgĩa kuo, tondũ rĩngĩ no ũkĩgĩe, we as the coffee farmers tũgatuĩka included, na twatuĩka included, we as the society tũkandĩka maũndũ marĩa twahĩtũkia, no ti marĩa mahĩtũkĩrio nakũ, tondũ maũndũ maya mothe DSS ti rĩu Oparanya aragwetire yokĩte kabere o hĩndĩ ya minister ũgwĩtwo Kĩunjuri nĩrĩo arehirwo, na tũtũrĩre tũregete ithuĩ ta machairman ya cooperative societies, no still they are just pushing the same. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na atongoria mwaho wa thirikari no mathiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matũũra-inĩ. Na akĩaria mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra ikundi cia mũingĩ njeki, mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte mathĩna marĩa atwarithia boda boda mwena ũcio matemanirie ũmũthĩ nĩ mekũneanwo kũrĩ President William Ruto nĩguo matangĩkĩrwo, agĩtĩtĩrithia wĩheani wa thirikari harĩ gũtangĩkĩra mathĩna marĩa maragũmĩra mũingĩ. Ũguo mauga rĩ, nĩ ndandĩka nĩguo cira ũyũ ndũkanatwarwo kwĩ president. President we nĩ ciaca cia gacoki, ũhoro ũyũ ndũkanathio mbunge kwĩrwo nĩ ciaca cia andũ a nduthi a Kĩrĩnyaga. Ũguo mwaria rĩ, mwarie nĩ ũndũ wa nduthi cia Kenya ng'ima, ti inyuĩ mweyarĩrĩria. Mumenye ĩyo nĩ petition twaneo nĩ andũ aya tũtwarĩre mũnene wa bũrũri. Tũgũikara thĩ na atongoria arĩa ndĩmorie, nĩ mũiguire kana mũtinaigua? Twarĩre mũnene wa bũrũri, tondũ nĩ ndĩrariboti o mũthenya ũrĩa njiguire. Tũraugire tũgũcoka kũrĩ andũ aitũ, tondũ mũriũ kũra ndatũraga wa ndũgũ. Rĩu tũmwĩre ũhoro wa mũra tũngĩhota kũmwĩkĩra, ũrĩa tũtangĩhota kũmwĩkĩra rĩ, tũmwĩre tũtikũhota. Bara cianyu tũ ici mũrakĩrwo gũkũ, kwĩ bara yumĩte Marũa yũkaga ĩkamũkinyia Sagana, no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo nĩguo makaririkana. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ, ũrĩa nĩwe ũgũthaganĩtie mĩhang'o ĩyo ya kũhũra mũingĩ njeki gĩcigo-inĩ gĩake, nĩ atũgĩrĩtie thirikari kũrũmĩrĩra tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria irathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio mwena ũcio. Barabara ya Kĩrũgũya ĩnegereire Kagumo, na bau ndĩ ndĩrarũgamia ivoya waziri, nĩ ndandĩkĩte na ngĩũria kĩũria mbunge, tũkĩũria bump nĩ ũndũ ciana citũ nĩ irakua. Nĩ sawa sawa? Nĩ ĩreka sport parking no Kasongo. Barabara ya Kĩaga Kĩrĩmunge Mũkindũri nĩ ĩrekĩrwo ithaka nĩma no Kasongo. Aya barabara ya Kĩrũgũya ĩthiĩte People's Church bau nĩ ĩrekĩrwo rami no Kasongo. Nĩguo tusonge na Kasongo ama tufanye nini? Mumesema tusonge na Kasongo. Ũngĩtũrorera barabara ũcoke ũhutie maguta, ithuĩ nĩ tũkuona wĩra witũ to kũrutĩka wega. Mũthenya ũrĩa kwarĩ na maandamano rĩ, nĩ kũrĩ na andũ aitũ manyitirwo ona ndagĩka ĩno marothe-inĩ. Sisi tuko nyuma ya serikali yenu, lakini hao watu ningeomba tafadhali tu waachiliwe. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ magathĩrĩirie mũbango wa thirikari ya kaunti ĩno wa gwĩkĩra matawa ma sola icigo-inĩ itiganĩte, makiuga atĩ nĩ magũteithĩrĩria mũno harĩ kuoerera ũgitĩri. Makĩaria gũkũ Eldoret maugĩte atĩ matũũra-inĩ mamwe ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte mũno kumana na wagi wa matawa ma barabara-inĩ, na atĩ matawa macio ma sola nĩ magũkorwo marĩ na ũteithio mũnene. Ũguo thirikari ĩrenda gwĩkĩra matawa ma sola nĩ ĩteithagia mũno, tondũ nginya nĩ ũndũ wa security. To andũ kũndũ ta Ranga, Cukuru, Makamu, Kũnji, Mũnyaka, andũ gũkinyia thaa ĩmwe mũndũ arĩa mainũkaga na thimũ nĩ anyinyi mũno. Ũkaigua thitima mwena ũyũ ndĩraruta, mwena ũyũ ũngĩ ndĩraruta. Tunaomba MCAs, tunaomba governor waweke pesa kwa budget nayo kuja kwamba hiyo mradi inaweza kuendelea na kuweza kusaidia watu, hasa kwa mambo ya wizi, kwa mambo ya usiku na kwa mambo ya street light. Tunaona kwamba itaweza kusaidia sana. Nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũcio nĩ wagacĩra. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arĩmi cianda-inĩ cia Marura na Matanya Laikipia irathĩro nĩ marakaya kumana na gũthĩnio nĩ therũ iria irahithũkĩra mĩgũnda yao ciumĩte rũnyanjara-inĩ rwa Olpajeta. Therũ nĩ itũrĩrĩirie irio biũ, kabebe gagĩthiĩ gũkũra no kunwo karaunwo. Tũthĩnĩtio nĩ therũ mũno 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 gũkũ raini-inĩ ya rũĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa tondũ raini ĩno ya rũĩ yothe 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 therũ itũthĩnĩtie biũ. Tondũ nginya mboco gwitũ iria irabuta kũbuta mboco na waru na mĩanga na kĩ rĩu tũgwĩka atĩa ithuĩ. Morĩtie thirikari kũgerera rũhonge rwa KWS kũhũrana nacio nĩ amu nĩ irahotomia magetha. Na wona twaria tũtirona nginya KWS magĩtũteithia na thirikari magĩtũhe ũteithio, na twathiĩ matuka-inĩ nĩguo irio ciongereirwo tũrakĩrigwo tũkũrora nakũ, kana okorwo therũ nĩ igũgĩthiĩ ona mbere gũika thirikari ĩgĩtũhe iriribu. Andũ aya a nyamũ ici matiũke matũteithie nĩ wajameni. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Atwarithia bikibiki kaunti ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoragwo makĩvĩtũkĩra na marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora. Ona tukua majani na gũkũ gwitũ rũgongo ũngĩambata ũkinye mũtũma we barabara ĩtarĩ yarĩkio, barabara ĩyo yũragĩte anake amwe matũraga thibitarĩ. Ithuĩ andũ ma bikibiki SHA ĩ igũrũ mũno, gĩtũmi kĩrĩa tũruga SHA ĩ igũrũ mũno tũrerwo tũrĩwe mwaka, na kĩrĩa tũrathũkũma gĩtingĩbota gũ sustain family na ĩrĩwe mwaka. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Unaona? Kitu ingine, angalia hizi maspare za bikes zetu tunabuy. Kila kitu imeongezwa, uchumi imepanda, pesa ndio hatuna. Si tunaenda bado tunafinyiliwa, ama ukweli ama uongo? Kitu ingine, security ya maboda imerenda chini, ukweli uongo? Bikes zinaimbiwa each and every time. Tulikuwa na incident ingine pale hivyo, si ni ukweli maboys? Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Kamũirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Mkumbushe yeye mwenyewe. Mnakumbuka 2013? Mnakumbuka 2013? Ile njia ya Kiaritha. Ngĩribotera ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩa Mbũyũ wodi-inĩ ya Rĩcaũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ barabara nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ gũkorwo ci njũru, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra na njĩra ya gũciaka werũ, makiuga nĩ njũru cigakĩria njano. Aikari aya ũũ nĩguo matarĩirie, maihũirwo nĩ marakara maingĩ ma makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra gavana Dr. Moses Kiarie Badisha kũmatangĩkĩra na njĩra ya gũciaka werũ, makiuga nĩ magiĩkĩte kũigana. Gũkũ gwitũ bara nyingĩ nĩ thũku, tũtirahota gũthiĩ. Tunaomba serikali kaunti, barabara ni mbovu, tunaomba na heshima sana wakuja watutengenezee barabara. Kũngĩ nakuo aikari itũra rĩa Riverside gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua no mathiĩte na mbere gũcakaya igũrũ wa barabara nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ gũthũkanga mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura. Ngĩribota ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũtheremete honge-inĩ ngũrani cia thirikari, na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ kamĩtĩ ya EACC yonanĩtie ungumania nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, na honge iria itongoretie harĩ gũtheremia ungumania ũyũ, na tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩtia wa mahaki nĩgetha ũheo motungata ma thirikari. Rũhonge rwa borithi nĩruo rwĩ harĩa gacũmbĩrĩ biũ, rũtirĩ ruona rũhonge rũngĩ rũkũruta hau, na nĩruo kũratuĩka maabitha a borithi nĩo makoretwo makĩũngania mahaki na njĩra nene mũno, na twanona maabitha a EACC makĩhithũkĩra imamo cia maabitha acio, na makahithũria tũ 50 tũingĩ mũno twĩkĩrĩtwo mĩnyore-inĩ. Kuma hau nĩ rũhonge rwa ũthami immigration, Na rũhonge rwa gatatũ nĩ rwa civil registration, kũrĩa ũthiaga kuoya ibandĩ kana kuoya birth certificate. Honge icio ithatũ cia thirikari nĩcio itongoretie harĩ wa wĩtia wa mahaki nĩgetha mũkenya aheo motungata ma honge icio cia thirikari. Na kũratuĩka ũngĩbatara kuoya birth certificate, ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ EACC, ũngĩbatara kuoya birth certificate no nginya ũbatare gũkorwo ũkĩruta tũbeca tũigana ũna. Na kũratuĩka rĩu mbeca iria nini, average rĩ, mbeca iria andũ makoretwo makĩruta cia kũhakana nĩgetha maheo motungata ma thirikari nĩ kuma ciringi 5,000 gũthiĩ na igũrũ. Icio nĩ cia motungata. Kũrĩ na kũndũ kũngĩ ũraigua mbeca iretio na njĩra nene mũno, especially ũngĩkorwo hihi mũndũ nĩ wĩra arenda. Na riboti ĩno ya EACC yonanĩtie ũthuthuria wao umanĩte na interview mekire kuma kũrĩ famĩlĩ 5,960. Icio ti famĩlĩ nini, na andũ acio rĩu nĩo mateithĩrĩirie kũmenya ũrĩa ungumania ũhana gũkũ bũrũri-inĩ. Ta reke ngĩkwĩre ũhoro wĩgiĩ wandĩkani. Ũngĩbatara kwandĩkwo wĩra ũmũthĩ ũyũ, ũbatare kwandĩkwo wĩra ũmũthĩ ũyũ, nĩ ũkũneana mbeca nyingĩ. Average rĩ, ũgũbatara ũkorwo ũkĩruta kuma ciringi 243,651 nĩgetha ũheo mweke wa wĩra. Na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC, ũngĩbatara kwandĩkwo warimũ nĩ TSC, nĩ ũkũbindwo ũthwathwe mũhuko ciringi cia kinya 72,665. Na ũngĩbatara tenda ya thirikari ũtarĩ na rĩa njomo 100,000 ndũngĩmĩona. Na ũthuthuria ũcio ningĩ wonanĩtie atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa Kenya marauga ungumania ndũngĩthira kũringana na ũrĩa kũhana. Nĩwona kũhana ũguo, na tondũ mauga ũguo, mbeca iria average, mbeca iria andũ makoretwo magĩtio cia mahaki nĩ inyihĩte kuma ciringi 11,625 mwaka wa 2023 nginyagia 4,878 mwaka ũcio ũrathirire wa 2024, tondũ riboti ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ ya 2024 na ĩrarekereirio mweri mwaka-inĩ ũyũ. Na ũreciria mbeca ici cia mahaki maya inyihĩte nĩkĩ? Ti tondũ andũ matirenda mahaki, aca. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya EACC ndagĩtarĩ David Oginde augĩte mbeca ici kana mũigana wa mbeca ici ũnyihĩte nĩ gũkorwo andũ matirĩ na kĩndũ mũhuko. Thirikari nĩ mahinyĩrĩirie biũ, andũ nĩ mararengwo magoti mũno, mathiĩ mabiacara-inĩ nĩ magathĩkĩirwo mĩtaratara mĩingĩ mũno, matirahota gũthũkũma mbia. Ũguo na arĩa marametia mbia nĩ marathiĩ makabagaini ihaki rĩrĩ maretio, makauga ĩhĩ niĩ ndingĩona ici nĩ ũndũ nĩ ũrona ũrĩa bũrũri ũikaire, magakĩamũkĩra tũnini. Yeah? So ũguo nĩ kaũndũ gakoretwo kuo na ungumania ngwĩciria ũkoragwo wĩ kuo, na tũtikae kuonwo maabitha a borithi kana honge ici cia thirikari. Ungumania wambagĩrĩria kuma level ya harĩa mũciĩ-inĩ. O ũrĩa warera mwana, ũrĩa tũrarerwo noguo tũkũraga tũkĩmenyaga mũrungura nĩ mwega, ũkerwo ĩhĩ weka ũna nĩ ũkũheo kĩna. Ndũrona tarĩ ũigĩrĩrĩki waku gwĩka kũruta wĩra ũcio ũhetwo nĩ mũciari ũtangĩheo kanyamũ. Na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao na mũhunjia nĩgetha tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto kuma harĩa pulpit-inĩ mahunjagia, tondũ ahunjia nĩo mabatiĩ kũ instill good morals hĩndĩ ĩrĩa marahunjĩria andũ na magakĩmera mĩgendere mĩega ĩbatiĩ gũthiĩ atĩa. Hihi marona ungumania ũyũ woete njĩra ĩrĩkũ? Na oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Kenya aikari a gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nao matwĩre hihi ungumania mahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ, na hihi ũhotometie ũrahotomia economy kana ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ. Ĩndĩ mbere nene ngwamba thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha ona ndacokereria tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa tũnyitane na mwandĩki witũ Francis Mandi atũrehere mũtungatĩri atũteithie ũrĩa tũngĩhota gũtorania mbara ĩno ya ungumania nĩgetha tũkĩmenye kana ũyũ nĩ thĩna wa gũciarwo naguo ĩ, kana nĩ thĩna wa kwĩigĩrĩra ĩ, kana mũtugo ũyũ waumire kwa atĩ mũndũ nĩ ararĩhwo mũcara no mũkenya athiĩ gwetha services wabici-inĩ ya thirikari arenda ambe amũne mbeca ingĩ, na mũndũ ũcio andĩkĩtwo na mbeca na igoti rĩrĩa mũkenya ũyũ aratinio nĩgetha akorwo akĩruta wĩra wabici-inĩ ĩyo, no arenda arutĩrwo mbeca ingĩ cia kando anengerwo nĩgetha mũkenya ũyũ mũrĩhaga rĩ amũhe services iria arabatara. Anyway, reke twambe tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Mombasa kwĩ Francis Madi. Corruption cannot end in our country. Ũcio nĩ ng'ang'a wa Suzana kuma kũrĩa Naivasha Karate. Dad, corruption in Kenya and Kenya's leadership is a national disaster. Ũũ nĩ awa mũthee Mwangi Njogo kũrĩa Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahoha Murang'a, ungumania bũrũri-inĩ wĩkuo tondũ ũkĩenda ũhingĩrio ũndũ no mũhaka ũrute kĩndũ. Tuache ufisadi tujenge nchi yetu. Asante. Hi Jeff, andũ arĩa manyitagwo na ungumania magĩrĩirwo kũbutwo wĩra na magatacũkĩrio makinya mahiũ magatwarwo igoti-inĩ magatuĩrwo nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Mũnga, kwaria ma ungumania nĩguo ũthũkĩtie tabarĩra nyingĩ nĩ Maina wa Ngara kuma Othaya. Aha, everyone is correct in, corrupt. Everyone is corrupt, including matatu sector, where they give 50 bob without being asked by anybody. Ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Ngendore ndũmĩrĩri ĩngĩ haha ũguo, he ndũmĩrĩri ĩngĩ nguonete ĩgereire mwena ũyũ ũngĩ. Ndeto cia ungumania kũrĩ honge ngũrani, thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya mũico tondũ nĩyo ĩtĩkĩrĩtie ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũcio nĩ njamba wa makutano. Na tondũ waigua ũguo, by the way, no igua mbunge nakuo kũrĩa nakuo nĩo mehĩrĩirie kũrĩa mũrungura. Maretie magavana magĩthiĩ metwo kũrĩa kamĩtĩ-inĩ, magetie ma minister, magetia arũgamĩrĩri a honge cia thirikari. Na twanaigua nginya ona nĩ kũrĩ hĩndĩ maheagwo gakũmi kũrĩa korido-inĩ cia cioro. Nĩ gĩconoko angĩkorwo atongoria arĩa matũrũgamagĩra kũrĩa nĩo matongoretie na gwĩtia mahaki, na nĩguo marĩhirwo mĩcara mĩnene ona ũgakĩrigwo kandũ makĩendaga atĩa. Ndĩrenda tũthiĩ kwĩ Mandi nĩgetha atũrehere mũtungatĩri nake atũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno, mbara ĩno tũngĩhota kũmĩtoria na njĩra ĩrĩkũ, tondũ ngwĩciria ungumania gũkũ bũrũri-inĩ ũhana kĩronda kĩa ndĩra. Mũndũ wothe ona mũndũ aragia ingĩandĩkwo thirikari-inĩ kana ingĩona kanya ga kũiya, nginya arĩa makũmithagia ungumania angĩheo kanya ga kũhota kwĩtahĩra indo icio nĩ etahĩra. Na ndĩkĩonaga bũrũri witũ twĩ thutha ũguo, mabũrũri marĩa mangĩ ta Malaysia mahotire kwarahũka, matũkorire o tũrĩ o haha, magĩthiĩ na magĩthiĩ na magĩtũtiga na tũtingĩmona rĩngĩ. Mandi, ndehoka nĩ wĩharĩirie na mũtungatĩri tũrehere nĩgetha tũteithie kũmenya ũrĩa tũngĩnina thĩna ũyũ wa ungumania nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na gĩtĩo na ũhote gũthiĩ na mbere. Karibu sana. Thengio mũno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega na ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, na haha ndĩna bishofu etagwo Bishofu Ndagĩtarĩ Paul Mwaũra wa kanitha wa Faith Center Ministries, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake rĩngĩ. Bishofu, nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hihi riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo ya ungumania ĩrĩa ĩigire maabitha a borithi mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa ungumania, ũkũmĩona atĩa? Ĩyo riboti nĩ ya mabi, tondũ rĩu borithi rĩ, ona ti kũhongwo mahongagwo, nĩ haki yao, na marokaga kĩroko tene mũno thaa 11 na gũtirĩ ngari aranyita, nĩ matatũ cia thoko. Ũkona rĩu ona ti kũhithwo ĩrahithwo, ona arĩa aheani nao no makona no ndĩmũhe, tondũ ona waga kũmũhe nĩ ũkũnyarirwo. Kanitha ĩbatiĩ gwĩka atĩa igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ungumania? Tũĩ na tuona kamwene ta kamwanya ta kau mũratũhe ga kwaria, tũkoiga ũũ nĩ mahĩtia. Borithi ona tũtionaga, niĩ rĩrĩa ndakũrire ngĩona borithi hĩndĩ ya ũkoroni, nguo cia borithi itiakoragwo na mĩhuko na mekĩraga batiri nginya iru. Na rĩngĩ ungumania ũyũ ũkoretwo ũkĩiga bũrũri njĩra-inĩ hana atĩa? Corruption ũrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ta mũrimũ wa cancer, no gũtirĩ mũrimũ ũtakoragwo na ndawa, tondũ ona cancer ĩngĩmenywo ĩ nini nĩ ĩkoragwo ĩkĩhonio. Nayo mũrimũ ũyũ wa corruption no ũhone angĩkorwo nĩ tũkũnyitanĩra atongoria othe, tũũkomie tũũkũme kuma rais nginya kamũndũ karĩa gathĩ. Honge cia makanitha oro hamwe na makanitha na atongoria makanitha rĩngĩ mena itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa kũhukia ungumania? Atongoria niĩ nĩ ingĩmoria makorwo mena ũigĩrĩrĩku kuma rũgongo nginya thĩ. Politician, tũtikwenda mawatho mangĩ, mawatho meho na nĩ maiganu ma kũnyita andũ arĩa mareka corruption. Empower raia, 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 onao nĩ mekũnyita andũ arĩa mareka corruption. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ, ũkuga atĩa? Ungumania nĩ mehia. Akorwo thirikari nĩ njũru, tiga kũrũgama mathabahu-inĩ kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩ njũru. Ũkũmĩthũkia, nĩguo hĩndĩ ĩgũthũka makĩria. Thengio mũno. Ũcio nĩ Bishop Dr Paul Mwaura kuma gũkũ Mombatha. Ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Francis Madi na mũtungatĩri ũcio. Ndĩrenda tuoe thimũ igĩrĩ peke yake nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kwĩ Sam Njũgũna akĩaranĩria na aikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mũtungatĩri ũcio andirikania ona nĩ harĩ na proposal atĩ maabitha a borithi mekagĩre nguo itarĩ mĩhuko nĩgetha makaga kwa kũhitha tũ 50 kana kũhitha mũrunguro ũrĩa marogota barabara-inĩ. Na ndikĩũĩ rĩendekithia rĩu rĩathire atĩa. Ndĩrenda kwamũkĩra thimũ na nĩ 0722 200 720. Ũngĩhũra ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria, twaranĩrie na andũ erĩ nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa gwĩ Sam. 0722 200 720. Aya, hello. Weje. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ ũhoro. Ti mũru ona hanini. Na nĩ njokokia indo gũkũ mwena wa Maitho 6 Bahati na Nakuru County. Ehe, na ihenya. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania tondũ ndathikĩrĩria ndereti we. Nĩguo, my brother. Ta rĩu ũngĩkora ũngĩrora kũringana na ũthuthuria ũkoretwo ũgĩkwo, no ũkore rũhonge rwa borithi nĩ rũkoragwo na ungumania mũno, na mũno makĩria barabara-inĩ, tondũ nĩ tũkĩonaga ta rĩngĩ ona tũgĩthiĩ barabara ũkoraga rĩngĩ ngari nĩ ĩkĩrĩtie, no ũgakora makinya hau ũguo he handũ mahatĩragĩrwo ta 50 ũguo mathiaga macomorete. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga niĩ na njĩra nguhĩ rĩ, korwo thigari no citumithĩrio uniform itarĩ na mĩhuko rĩ, niĩ haha no nyone hangĩkorwo he hegega mũno makĩria. Namo maũndũ maya mangĩ akorwo rĩngĩ metagwo a KRA, tondũ nĩ maũndũ marĩa tũraigua ungumania kũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka rĩ, thirikari ĩkĩre mĩtaratara atĩ mũndũ angĩnyitwo agĩka ungumania, mũndũ gwĩtwo Jeff rĩ, agatacũkĩrio makinya macacu ma kĩwatho. Gĩa na ihinda rĩega nĩ kĩa. Asante sana. Thimũ ĩngĩ, 0722 200 720. Hello. Thimũ ĩngĩ ĩmwe tu nĩ kũigana. Hello, 0722 200 720, ĩyo nĩyo namba. Hello. Haya, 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 tuone kana nĩ kũingĩra ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthiĩ gwĩ Sam. 0722 200 720. Hello. Dadi. Kwerwo atĩa, mũnene wakwa? Ũyũ nĩ mũthee Mwangi Njogu kuma Tetũ Nyĩrĩ. Nĩguo, awa. Nĩ ũndũ ungumania gũkũ Kenya rĩ, niĩ ndiũĩ kana ona ũngĩthondekwo. Kwĩ mũndũ augaga kaha no ũthire, ndũngĩthira. Aya, ndũgũthiraga. Waingĩrire nginya mahĩndĩ-inĩ. Angĩkorwo MP wakwa wa Tetũ nĩ aheirwo kĩgĩna kĩrĩa mahĩtũkagia kĩrĩa nyamũ ĩno ya 2024 2025 kĩrĩa finance bill rĩ, arĩ ũmwe wa arĩa maheirwo na arĩ namba 240 rĩ, ũngĩtuĩka ungumania no ũthire atĩa na mahakĩtwo kuma na igũrũ? Ndũngĩthira. Thengiũ mũno, wawa, asante sana. Rĩu tũtikuoya thimũ ĩngĩ, reke tũthiĩ gwĩ Sam Njũgũna nĩgetha tũrehere aikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi nao matwĩre ungumania ũmahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ na hihi nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ungumania ũhote gũthira. Karibu sana, Sam, na ageni aitũ ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ mwega, Jeff Mũgawa wa Ithĩra, na nĩ mũhoto ũguo watarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ya tabarĩra ya ũtaũku ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩragĩkwamũkĩra ndĩkĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ ngũkorwo ngĩgĩkĩaranĩria na onjoria erĩ oro ũndũ ũmwe na mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ wa kuma rũhonge rwa community policing, rũhonge rwa gũkĩrehe ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi, nĩgetha tũgĩkĩigue kuma kũrĩ ikundi cia andũ aya erĩ rĩ igũrũ rĩgiĩ riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩgĩkĩrĩga gũkĩrekererio ĩgĩkĩonania rũhonge rwa maabitha a borithi nĩruo rũgĩtongoretie harĩ gũtororokia ciĩko-inĩ cia ngukumio. Nĩ manyite ũgeni gũkũ ceceni Inooro FM, o mũndũ ageithanie na agĩtarĩrie mũthikĩrĩria witũ marĩtwa make. Nĩ wega, Inoro, nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrehe kĩbindi kĩa ũtaũku. Niĩ njĩtagwo Dan Wandu kuma gũkũ Nairobi, kĩrĩ mwonjoria. Nĩ thengio mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Inoro ũtaũku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jimmy Kĩrũhĩ na gwitũ nĩ kũrĩa Ng'arua, no ngĩthũkũmagĩra gũkũ mwena wa Nairobi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Macneil Quincy Njoki Kĩgeca, ndutaga wĩra na community policing ndĩ mwena wa Kasarani. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ rĩ, hakĩrĩ na riboti ĩno ĩragĩkĩrekererio na ĩragĩkĩonania rũhonge rwa maabitha a borithi nĩruo rũhonge rũrĩa rũgĩgĩtororoketie makĩria. Harĩ ciĩko cia ngukumio. Tũkĩambĩrĩria nawe Bwana wa Ndurĩ, ndeto ĩno nĩ ũretĩkania nayo? Borithi training yao nĩ ndigagwo kana mathiĩ kĩganjo kana mathiĩ Mbakasi kana mathiaga kwamba kwĩrwo mauma thiĩ mũcarĩrie mbeca. Nĩ tondũ tũbataire kwambĩrĩria atĩ mũtĩ ũngĩambĩrĩria atĩ ũrũngagwo wĩ mũnini, no tũrona atĩ mũtĩ wa borithi gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũngĩka nĩ tondũ kuma o mĩri nginya kũrĩa igũrũ othe makuĩte mũrigo ũyũ wa corruption. Ona ndimenyaga ndagĩka ya mũico rũkaumĩrĩra kũ tondũ ungumania harĩa wakinyire wahanire tarĩ guo kwagĩrĩire kana tarĩ kĩhoto gũkorwo makiungumania. Ũguo ndingĩtĩkania naguo nĩ tondũ borithi niĩ njũĩ matikoragwo me corrupt, nĩ tondũ nĩ tũrutithanagia nao wĩra na wĩra wao tũkona nĩ mwega. Kuona rũhonge rũrũ rwa maabitha a borithi rũkoretwo rũhakĩtwo ndaka kwa ihinda iraya kumana na ciĩko ici cia ngukumio, hihi nĩ makinya marĩkũ mangĩgĩkorwo magĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩgĩcokia thiritũ yao na mũingĩ? No nginya mangĩrutithania wĩra na andũ a community policing, nĩ tondũ andũ a community policing nĩo me ground, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground, nĩ ithuĩ tũkoragwo close mũno na andũ, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩrehe confidence ĩyo gatagatĩ ka borithi na raia. Mũingĩ nĩ wakuire ngoro tondũ nĩ mũĩ mũborithi akũnyita kĩrĩa arenda no ihaki, mahaki maya nĩrĩ magathira, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũkauma thĩinĩ wa meciria ma mũingĩ nĩ tondũ mũĩ mũborithi nĩgetha agũteithĩrĩrie no nginya ũmũnengere 500 kana 1000. No wega tondũ nĩ magĩcunjũragĩra mwena ũrĩa wagĩrĩire, no narĩkorwo no hagĩe na ũtheri hatige ungumania ũyũ narĩ ũgĩthire, tondũ ũira wa ma kana nĩ mwena wa crime kana nĩ mwena wa traffic kana nĩ mwena ũrĩkũ wothe wathiĩ cira ũyũ mũgĩcira nĩgetha ũtuĩke kana nĩ ngari wanyitĩrwo he cash bill ũigaga na wona waiga cash bill ũguo mahanaga ta manyita mbeca icio cikana tarĩ nĩ ciao. Wanyitĩrwo ngari kaũndũ kanini ũkerwo ũige ngari cash bill ya 5,000, wona waneana 5,000 ũngĩgatuĩka nĩ mũkũiguithania kana ũhoro ũcio nĩ wagĩthira, mbeca iria ciaku no kũrĩra ciũragĩra. Angĩkorwo no hagĩe na ũigĩrĩrĩku mũikinyanĩru wa gũtuĩka atĩ mbeca ici ciaku gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩkora. No tũthiĩte oro wega na mbere thĩinĩ wa ndereti itũ. Kwĩragwo gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria, na rĩrĩa rũhonge rũrũ rwa maabitha a borithi rwagĩcukĩrwo gũgĩkorwo rũgĩgĩtongoretie harĩ ciĩko cia ngukumio, matigĩkoragwo marĩ oika hĩndĩ ĩrĩa maragĩtabania ciĩko ici. Akenya rĩ, ona nĩwona ta makoragwo magĩkĩnyita itemi harĩ gũgĩcangĩra maabitha aya gũgĩkorwo magĩtororoketie thĩinĩ wa ciĩko ici cia ngukumio. Tũkĩambĩrĩria nawe Njoki rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wĩgiĩ raia gũkorwo makĩrehe makĩhe borithi hongo, nĩ ma andũ ona nĩo matũmaga borithi moe kĩrĩa kĩnini mamaheaga rĩmwe, nĩ tondũ gĩtũmi andũ matiendaga kuoya jukumu ciao mũndũ rĩrĩa mahĩtia-inĩ. Rĩu ona rĩngĩ mũndũ atarĩ mahĩtia-inĩ, ona mũborithi ageciria mũborithi nĩ mbeca arenda. Rĩu nĩo raia nĩo matũmaga kaingĩ mũborithi akorwo akĩoya kĩrĩa kĩnini araneo. Otherwise borithi matikoragwo me corrupt, community nĩo corrupt. Nĩ tũĩ magoti maitũ namo watwarwo baini nĩ nene, kũ mũborithi akorwo gwĩtagia 1,000 kana 500 no mũkũmũnengera nĩgetha mũtigane nake. Ningĩ nĩ egũkũ time tondũ he wĩra ũgũthiaga agakũrũgamia uma na shughuli ciaku ũkona handũ ũtinde ũgĩte mathaa, nĩkĩo kuona mũingĩ naguo ndwendaga gũte mathaa mao. Ningĩ andũ aingĩ matiũĩ mawatho mao, koguo mũndũ ambaga kũmakio nĩ borithi nĩgetha atĩ arute mbeca na ihenya. Hihi nĩ mũrona maabitha aya borithi ta mangĩhota kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia gũthũrima ciĩko ta cia ngukumio oro ũndũ ũmwe na kũthũrima ũruti wacio wa wĩra? Hana ta kuga atĩrĩrĩ, mbũri ĩthiĩ ĩcirithio nĩ hiti na ngarĩ, IPOA na EACC acio nao bado marona ungumania thĩinĩ wao, koguo kĩrĩa megwĩka ona mangĩnyita mũborithi angumaganĩtie kĩrĩa no mbeca mekũmwĩtia nĩgetha atĩ marĩe me hamwe. Ũguo nĩ nguona arĩ wega nĩ tondũ nĩguo gũkũrehe maũndũ ta transparency. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu gũkũ gwa ceceni Inooro FM. O mũndũ ndũreke ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe akorwo agĩkiuga ũhoro. Niĩ ndiũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩgerera no kuma rũhonge rũrĩa kũrĩa igũrũ, kuma kũrĩa igũrũ na ikorwo no hagĩe na ũigĩrĩrĩku atĩ maũndũ maya ma corruption mawe mathire. Koguo andũ aingĩ nĩ mabataire gũkorwo magĩthomithio nĩgetha mamenye mawatho mao ũrĩa makorwo makiuga. Korwo no maheo mĩcara mĩega na mathondekerwo kũrĩa maikaraga maikare wega, ũguo nĩguo ingĩona ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ borithi nĩ ega na nĩ tũrutithanagia wĩra wega nao. Jeff Mugo Waithera no agĩkĩigua acio nĩ onjoria gũkũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, oro ũndũ ũmwe na gũkiuma rũhonge-inĩ rwa gũkĩrehe ũiguano gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩruo rũgĩkĩũĩkaine ta community policing. Na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Jeff. Ngatho cia mwanya Sam na Akenya acio nĩ maheana o mũndũ mawoni make, na ndaigua othe ta maraiguithania bũrũri nĩ borithi nĩ maungumanagia kana mamũkagĩra mahaki, no ona wa Kenya nĩ manyitaga itemi inene nĩ tondũ Nĩo maheanaga ihaki rĩu. Thengiũ mũno Francis Madi kuma kũrĩa kaunti ya Mombasa kwa, na Sam Njuguna kuma gũkũ Nairobi na Robert Wamaina kuma kaunti ya Nakuru nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Ona Ngai atũkinyanĩrie tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga.